boarding na thukuru cia day uhoro wege maine na arutwo riu gukorwo tukigia na transition ire tukorwo tukiuga ya 100% waya gukorwo uri hatikaini ni tondu aciari aige maya kuigwa murigo no waritoha muno na maremo ni gutwara ciana ciao thiini wa mathukuru ma secondary no uhoro wege maine nario icera ria Kalonzo atongoria aikambaini ni maugite ni meguthie kumagaria kana gukorwo magicakaya na family ya Raila Amolo Odinga na ni maugite ni mabangite rugendo ruria ruguthio ni andu makiria 500 nigetha mathie makauge ithue ni tuoka kuga pole ni kuri family ya Raila Amolo Odinga tugitigana na ndeto icio nyokabi hari undu watumakia rucine muno right na Fidelis Wang'ang'a Udura watumakia ni atiriri thiini wa senatary kana thiini wa senate gukoragwo na andu 47 aria acagure officially ni gukoragwo na andu angi nominated othe matarwo ri mokaga 67 68 muthenya wa ira tariki 5 November 2025 kurari na senators eri thiini wa giikaro gia senate tariki jokere ringi tariki 5 November tariki 5 mweri wa 11 senate ya Kenya iria tongoragio ni Kingi irari na andu eri tu mundu wa mbere etagwo nominated senator Karen Nyamu ucio ngeona ngenake no nominated wetagwo Ledama Olekina kamarakiri to ko marare ground nere wira one guthi ukirora no ko ni marathie riri ko ngari ni wira one wa guthi kurora ground kuri account korwo ni pesa marai tukagia mishara yao korwo kurari na impeachment magiraro kete kuutha igiri cia rucine korwo ni mishara yao marehitukagiria magirari kuutene nikieha muno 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 andu marihagwo ni ko ni cikaro irateretio kale ni na ria maraga memo aya ni sawa atithina ketukiumiriria aya ne tha kana ne thinacara hitukitie ndagika 16 muthikiriria reke twambe turore uria gugikorwo gugitinda kundu gutiganite na tukiroraga uria gugutinda kundu gutiganite ni tugukorwo tukiaria ciegie uria mundu egukorwo agibanga wega rucine ona kiriaga ngima ya kuma kuria kwa andu megwitwo nice mbere da muthikirire reke twambe tumenye riu ne thinacara hitukitie ndagika 16 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Urathi warira ukireherwo ni Inoro FM. Ni ngatho we warahukite ke twambe turore guku Nairobi ra gugutinda ni kwaroka matu no ni gugutoka gukorwo gukiara riua muthenya na tumatu tuthie tunyihite gutitanyitwo mbura thiini wa county ya Nairobi oro ndomwe na Kiambu na matura mari marigiceirie urugari utanyitwo wambate nginya 27 wikuruke nginya 16 andu akuria gwa iturware kuria Kirinyaga oro ndomwe na Murang'a kwanyu gukuroka matu na heho no ni gugucoka kuriura mbura no urugari wambate nginya 27 no ni uricoka wikuruke nginya 14 kuria nakuo mwena wa Naikuru na matura mari marigiceirie ni mwara ukathayo kwanyu gukuroka kariua no ni gugucoka kuriura mbura iri korwo yumanite thutha na marurume urugari wambate nginya 25 wikuruke nginya 14. Riareka na yure Inoro FM turiobere. Bas thinacara hitukitie ndagika 17 muthikiriria riu unduria wina fata niguo uyu ni twarokereria kana ni twaroka nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria mundu eguikara ngeithi riu ni icenjetie Nice na Nice mutu wa Nice muthikiriria uthiagirwo kuria Nice na wathirwo kuria Nice mena maundu maingi muno maria makoragwo menamo ungienda kuria irio mena mikawa muthikiriria ciana cia thukuru ciana cia kanitha ni
rũmbũĩtio na njĩra njega. Ũngĩenda kũnyua maguta nĩ gũkoragwo na Shell mũthikĩrĩria, ũngĩthiĩ ũnyue maguta hau. Mena mũcere wa Pure Pishori na mathiaga 50% ya mũcere wa andũ akoragwo gwĩtwo Mwea. Mũtu ũyũ wa ngima wa andũ megwĩtwo Nice nĩ mũtu mwega, na nĩguo tũrenda kũhe ũhoro waguo nĩ Nyox Wakata. Kuma hau tũke tũthiĩte moja kwa moja kũrĩa andũ arĩa makoragwo makĩenda kũrĩma. Wahe ũhoro wa mũcere, wahe ũhoro wa inyuĩro cia maguta, na tũrakwĩra nĩ kũrĩa Nice Digital City. Aya mendaga magakũrũmbũiya wholesomely. Rĩu mena mũtu ũrĩa tũrakwĩra wa Nice Extra Premium, ũrĩa tũrakwĩra wa geithio ũkageithĩka Nice na Nice. Nĩ ũkwenda gũthĩrwo mũcere waku mũikari wa Mwea, githĩ matigethĩaga gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100. Koguo nĩ mendagia grade 1 Pishori ĩrĩa ĩthĩtwo kuma kũrĩa Mwea, na magatuĩka atĩ thogora wao nĩ mũbacĩrĩre. Mena accommodation, swimming, oro ũndũmwe na modern fun park, kũrĩa we no ũtware ciana cia kanitha kana thukuru na no ciringi 100. We wĩna ngari kĩũmbe kana matatũ na no ũnyue maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol station, kũrĩa ũtungata ũrĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. We ũrathiĩ bara ya kũrĩa Nairobi Meru highway, amba ũrie ndereba ngari ĩno nĩ kũingĩra harĩa Nice Digital City nĩgetha ngorwo ngĩbanga. Rĩu we wagua nĩ ĩragera kuo-rĩ, ĩyo nĩyo kũingĩra. Mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Mahũrĩre thimũ 0729 661667 ona kana 0755 200 197. Nice Extra Premium, Nice na Nice. Thimo igĩrĩ mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkuga ũũ Nyokabi. Mũrũ wakwa, akorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra ciugo ciakwa na mamathani makwa ũmaige mũthitho harĩwe, ũgĩtuĩke atĩ ũũgĩ ũrĩa wama nĩguo ũrĩtegagĩra matũ na werekagĩrĩrie ngoro yaku njĩra ya kwĩigĩra na ũtaũku-rĩ. Akorwo nĩ ũgũtuĩka wa kwanĩrĩra ũũgĩ wa kũhota gũkũrana maũndũ, ũgakĩoyagĩrĩra mũgambo atĩ ũheo ũtaũku. Akorwo ningĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũgacĩrithia o ta ũrĩa fedha ĩgacĩrithagio-rĩ, no twĩkĩragĩre kana ũtũikarage na kĩo ta ũrĩa gũtuĩragio managĩ marĩa matharu-rĩ, maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Thĩinĩ wa thimo igĩrĩ mũhari wa ithatũ na mũhari wa kana. Koguo kwĩna mwĩhoko, no nginya mũndũ akorwo agĩbanga na thiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, na maũndũ make makorwo nĩ makĩagĩra. Na rũcinĩ nĩyo ihoya rĩa athikĩrĩria aitũ atĩ maũndũ mao nĩ megũcenjia. Rũcinĩ rũkũria andũ arĩa mena ihoya rĩu rĩa Ngai witũ arwo tũcenjeria-rĩ, maũndũ maitũ magĩre-rĩ, mũtũrĩre ũgĩe cemania ingĩ na tũmere ũrabatara gũikara wĩyohanĩtie na Ngai nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Tũmere good morning, mũndũ aingĩre nduka athiĩ agũre mũtu ũrĩa tũrakwĩra Nice na Nice. Nĩ tondũ nĩ wega atĩ agũtuĩka atĩ ũrarĩa mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũrĩa ũthondeketwo kuma kwĩ mbembe iria ndore itarĩ na thĩna wa aflatoxin, mbembe njega nyũmithie. Koguo nĩ mũtu wĩna mũcamo mwega, ũgekĩrĩrwo mũtu ũyũ vitamins, wĩna minerals. Koguo rĩrĩa mũrarĩa ngima mwĩna nyũmba yaku mũkamenya mũrĩ andũ arũmbũiye. No ũgũre mũtu ũyũ thĩinĩ wa supermarkets, wholesalers ona kana matuka-inĩ kũndũ guothe bũrũri-inĩ. Thogora waguo nĩ mwega mũno. Mũtu to mũtu, mũtu nĩ Nice Extra Premium. Ndũkae kũreka mwendia akwenderie mũtu ũngĩ, we mwĩre ũrenda wa Nice Extra Premium. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa arĩa nao marendia mũcere, nĩ njorua Nice Pure Mwea Pishori grade 1, na nĩ makĩrĩ na mũtu kana mũcere ũrĩa mathĩagĩra arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 kĩa arĩmi othe. Tonya mĩkawa yao we kũrĩa Nice Digital City ũrĩa ngima ya mũtu wa Nice oro ũndũmwe na irio mũthemba ũngĩ ona mũcere wa Nice. Rĩu nĩ wega tũkwĩre mena conference accommodation na mena swimming na modern fun park, na we no ũtware ciana ciaku kanitha, mathukuru na no 100 tu. Okuo no wĩingĩre supermarket wĩgũrĩre mũtu na bei njega oro ũndũmwe na indo ingĩ Nice na Nice. We wĩna ngari kĩũmbe no ũnyue maguta thĩinĩ wa Nice Shell petrol station. We na ũrathiĩ thabarĩ na matatũ, morie kana nĩ mekũgera Nice Digital City. Angĩkorwo ũrathiĩ Embu Meru no ũcoke ũmerewe nĩ mũkũbatara kũingĩra kuo. Nĩ tũrakwĩra mũtu to mũtu, ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ. Mahũrĩre thimũ ya 0755 200 197. Nice Extra Premium, Nice na Nice.
hatiri ndogi muthikiriria Green Life Crop Protection Africa Limited nio matongoreti hari uthondeki wa dawa cia kurua na tutambi oro ndomwe naria na tumirimu turia tukoragwo tukigumira mimera yaku muthikiriria mari na dawa igwitwo Benzoron 110 ME eno ikoragwo ikinina kaimana fall armyworm DBM tutab soluta na tutambi tungi thiini wa bebe we nawe murimi wa nyanya ni turakurehera billionaire 500 WP eno tonyaga thiini kanina white flies, thrips, aphids, scales, fruit flies, mealybugs thiini wa bosho ciaku dego oro domwe na miji mira muguka domwe na citrus na nawe ukoragwo kiriithi kana we ukoragwo ukihanda maembe. Green Life no ikurahagira lavender total kana lavender total ino ikoragwo ri foliar fertilizer NPK 24-24-18 no mitumire thiini wa mimera yothe stages ciothe muthikiriria na no makoragwo na dawa ya kunina kindu gigwitwo ria riothe thiini wa bosho meshiri oro domwe na miji. Bentagran ikoragwo ikinina kana ikoragwo ikinina ria riothe oro makiria 0797090396 ukahota gukorwo wikaire wega twire cia Wigo nigetha tuke tuthie kwa Jipange na Viusasa. Wigo turaugire kuona ufashiriri kuona kirathi kuo kenete ni tondu Wigo ni njira njeru we ungihuthira riria waingira app ine yaku kuria gwa Play Store kana App Store uka download Wigo wa download Wigo ni ugucoka wifange ugakuo ni thabari ya ndege ya guthieko tukwiraga no wandike kiugo Wigo utume gwi 20425 na ni ugutwika wa gukuo na ushamba tugiraga Wigo let's go. Muthikiriria Jipange na Viusasa kuri na shiringi 50,500 na shiringi milioni 2 ndeto no imwe tu thie gwa 724177 pay bill account wikira namba yaku ya thimu no ririkane gukorwo kigura voucher kuma shiringi 50 guthie guginya shiringi 100,200 na nehitukine BCLB license number 0000276 ni rushini rwega thinashara ehitukitie ndagika 25 tugucokerie ngatho ni tondu gukorwo we hamwe na ithwe rushini rwa umuthe thinashara ndagika 25 tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo warahukite na ugatwarana hamwe na ithwe rushini rwa umuthe. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana kai magiuka na mutu mutheri eni nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice thiri ni mutu wa Nice Extra Premium ona matingia kirehe kamucere ona gutu na guo wa bishori kuma Nice Rice Millers mwea we mugori wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni biaga na ibenya iri shama na ne kuheaga nutrients na cio sabati cia Nice Extra ngano citiomaga ona singirara ne huthu na cie sama mutu tiongi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ire gumeire urimi waku wa irio ikuraga na ihenya ta nyeni na igitagira mimera yaku kumana na mirimu ta down mildew na ingi mingi. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25
community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Shabaha Cancer Center. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbere gũkorwo na njĩra ya kũrigita mũrimũ wa cancer, yani Volumab Immunotherapy Program. Tũrigitaga cancer na njĩra cia ũrigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care, na ciothe nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na no ũrĩhe na insurance. Mũrimũ wa cancer nĩ ũrigitĩkaga ũngĩmenyekana kũrĩ o tene. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 187 574. Mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩkĩo twĩ haha gũgũteithĩrĩria. Nĩ thinacara hĩtũkĩtie ndagĩka 28 nĩ twacokereria twathiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Green Life Crop Protection nĩ makoragwo na ndawa ĩtagwo Trinity Gold. Ĩno nĩ kũgirĩrĩria na kũrigita mũthikĩrĩria maũndũ megiĩ fungal early na late blight thĩinĩ wa waru na nyanya ciaku, powdery mildew, leaf spot, oro ũndũ ũmwe na we ũrarĩma nyanya na ũkarĩma cucurbits, oro ũndũ ũmwe na legumes, we nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrĩma indo itarĩ na gĩthĩna. Tathikĩrĩria nĩ tũkoragwo na Optimizer. Ĩno ĩkoragwo biostimulant, ikanina stress thĩinĩ wa mũmera waku na igatũma magetha maku maikare wega, kumo kũhandwo gũkũra kuongerera hinya mũthikĩrĩria na ningĩ gũkorwo arĩ na hinya. Tũraria horo wĩgiĩ kũgitĩra mũmera waku kumanagia na ria. Weciria horo caria Optimizer kuma kwa Green Life Crop Protection. Green Life Crop Protection, your growth, our growth. Uhoro makĩria nĩ 0797 090396 ukahota gũkorwo kĩrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Nake mũndũ ũrenda gũkorwo akĩrora ciana ciake na mũtumia wake na andũ ake hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩa, areke marĩe kĩndũ maikare wega. Maria ngima ya mutu wa Nice Premium na tucoke tumwire ati riria athie shopping ndakae guthie tukugura o mutu o uguo aca ni agure mutu mwega, mutu ugukenia family yake, mutu ona mekuria maigwe mari arumbuye, mutu wina minerals, mutu wina vitamins, mutu muthie wega kuria kurari uhoro wa Nice Extra Premium. Mutu uyu turakwira utheirwo kuria itheini cia Nice Digital City kuria ungithie no twike ni uragura mutu wa thĩinĩ wa supermarket yao. Wathiĩ barabara-inĩ ya Mwea Embu Meru Highway, tigĩrĩra nĩ mwarũgama harĩa Nice Digital City, mũrĩe mũnyue na mũkorwo ona mũgĩkĩra, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na fun pack wĩna ciana ndũcitware igakene kũrĩa Nice Digital Fun Pack. We nĩ ũkwenda kũnyua maguta, makĩrĩ na petrol station ya Nice Shell petrol station, nĩ ngari yaku kĩũmbe kana nĩ matatũ. Na tũcoke tũkwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa we wakorwo mũgĩthiĩ thabarĩ, ũria ndereba waku kana nĩ ekũrũgama kũrĩa Nice Digital City nigetha wigurire indo mena supermarket thogora mubacirire. Mutu wa Nice Digital kana Nice Extra Premium riu we wa ugura ni ukugura supermarket ini ko na thogora mubacirire. Na tukuririkania ati we no ukorwo ugithie na mbere kugura mucere ni tondu ni mari na mucere wa grade 1 Pishori uria ona ni matheagira aremi gicunji kia 50 ari igana kia mucere wao wothe. Riu twauga cia mutu tukauga to mutu etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium umuthi 0729661667. Nice Extra Premium, G Nice na Nice. Ikihande wega thaa ĩmwe nĩ tũgũtambũrũkĩrio mohoro na njĩra ndaya, no reke tũigue marĩa tũraharĩrĩrio ithaa-inĩ rĩrĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Makiria ma family ngirinya gwetha mwigitio thutha wa mĩciao kũbanĩrio nĩ maĩ kuma iria rĩa Naivasha mwena wa Kihoto. Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania gũikara na hahũ kũrũmĩrĩra ngũĩ cia thutha wa ithurano. Na ciĩko cioha gũkuo ũgitĩri kuongerereka mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia
cia akaunti-inĩ yaku ya bengi ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. no rwa gutwambiriria rwa kiroho andu a disciple majine tumariganagirwo muno bakiwa kwanja tawe ni umariganagirwo muno ndwe ne ndumire ndirakinya Omothe ndina thayo muingi muno. Dinauga nduri na thayo. Omothe ri. No ngejikia kara ritho. Guikara ngone riu ringi. Digana na. Victoria mwega omothe. Wa Victoria. Ni kururia. Ngondete. Hana wa Kyle. Ona wa Kyle araruritie kururia. Very nice. Katubie twabe turore Fidelis, karibu sana. Thank you muno Jeff Mwenanyox. Yes, riu ri twabe turore gatheti gitwegea standard ri kirauga tuteithie ithue ni gukua turakua ni ihoya kuri president wa bururi wa Kenya gitwika ati aciari aria mena ciana iria ciatumirwo kuria Russia bara-ini ni iratwika riu na itironeka kuria ire ingi ni ikwite ingi ikagurara ingi ikonja ni marauga woi tuteithie ni gukua turakua. Ugithi gatheti-ini ya Daily Nation horore wikirirwo orito kuri arutwo milioni 1,336,669 aria mareka CBE na nimegukorwo magithie senior school kuratwika aciari mwihariririe gukorwo mukiriha school fees ya besha nyingi. Ndona kuri kundu marirehaga nginya ciringi 53,554 orocio ni wikirirwo muno gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti karatathi ka mbere gatheti ya Taifa Leo na ne ihoya ria muciari uretwo Angeline Juma uria nyitete mbica yake gatheti-ini no mwarimu uretwo John Ogutu urari murutani kuria bururi-ini wa Tanzania na kurerikana ati ni ahurirwo rithathi hindi ya mirurungano iria irakoretwo igikika thutha wa ithurano ciao iria ciatwikire ni ciagia na thina na riu ni arauga mwiri wa muri nduri uroneka. Mwarimu John Ogutu atwikire ahurirwo rithathi ni borithi cia kuria bururi-ini wa Tanzania athiete itura ria kuria athomithagia na riu family yake ni rauga ithue ni turoria ministry ya maundu manja wa bururi maingirire nigetha tureherwo mwiri wa mwana witu tuhote gukorwo tugithika. Mundu ogwetwo Okoth aratwikaga ati arathomithagia cukuru wa Sky School kuria bururi-ini wa Tanzania mwena wa Dar es Salaam na akoretwo kuo miaka 4. Riu family yake iratariria ati Okoth ni wa ukuru wa miaka
33 arerikana ati aumite nja wa kuria aikaraga na niho macemanirie na andu na borithi iria ciauraga rurungani na niho manyitirwo magikomithio thi na magicoka kuhurwo rithathi. Riu ici cia katathine ga mbere na ga kere marahoya ihoya tu mwana wao mwiri wake ucokio guku bururi-ini mahote gukorwo makiuthika. Ndikatathine ga kenda na iria cia katathine ga kenda ni cia dondo za hapa na pale, na iria cia ni cia Pastor ashambuliwa kwa kunywa kipana, kumnyima kipana demu aliyemrushia mistari. Pastor mwe ni amenereirie muiretu urari kana urendaga makoro na ndugu yao ya kiwendo, aramwirire nie ni ngoragwo na mutumia na ciana, nake mutumia ucio kana muiretu ucio arakimuria atiriri, wendo uyu ndi naguo urenda ndi utware ku, nie ngukwenda kia hinya, akorwo ni kunjuragithia unjuragithie, akorwo ni kuhoera uhoere nyone uru, no nie ndigutiga gukwenda nginya mwisho. Paulo aganda katika uhusiano na demu aliyemtesa akisema kisura ana mvuto wa kipekee. Mundurume umwe wirigite kwendana na muiretu umwe na magitigana arauga ni aremetwo ne kumutiga kaimana tondu amutigaga agacoka kwa mutumia wake, no aikarite thi na ciana ciake akaigua kiundu kiramwita kimuroretie na kuria muiretu ucio akomborete nyumba. Cia ngatheti-ini ya Taifa Leo page 1 ya ngatheti ya Business Daily irauga ati utonga wa shares kana utonga wa thoko ya wendia wa shares ni ambatirite igakinya ciringi trilioni 3 kuma ciringi trilioni 2 na milioni 473 mweri-ini wa mugwanja nginya gukihinga muthenya wa ira trilioni 2 na milioni 991 twatigaria o mbeca nini muno nigetha tukinye ciringi trilioni 3 kurarikana a Kenya aingi mabetie gukorwo makeigithia mbeca ciao kuria thoko-ini ya shares, magatigana na bonds, magatiga kugura migunda na magatiga gukorwo makeiga mbeca kuria mabengi-ini. Na ni kurarikana kuri kundu kumwe kuri horagio thitima gatagati ga thaa 11 cia hwaini nginya thaa 4 cia utuku. Uhoro ucio uraheanirwo ni president kuria bururi-ini wa Qatar. Ndaiga thi ngatheti ya Business Daily na tuingira thiini wa ngatheti iria Fidelis araturorera na ni ngatheti ya Daily Nation. Karatathi ka mbere karauga uhoro wigie arutwo a senior schools kana senior school na mbeca iria megukorwo makiriha. Fidelis na ni ati kuringana na mutaratara mweru uria urakorirwo kirekererio ni thirikari, riu arutwo kana aciari arutwo aria maraingira thiini wa senior school ni megukorwo na nditi ya kuriha fithi makiria, na ni thutha wa thirikari kurengarenga kigina kirera rekagiriria gia kurugamirira mathomo ma secondary kuri arutwo a mathukuru ma day. Arutwo milioni 1,330 nio marari a mbere gukorwo magika kigeranio gia KJSEA aria riu matanyitwo mweri-ini wa Januari kuingira mathukuru-ini ma senior school aria nio arutwo a mbere fio a mutaratara wa mathomo wa CBE uria woikaine ta CBC. Indi kuringana na mutaratara uria urarekereirio ni ministry muthenya wa ira, kuri rita ria mbere kuma mwaka-ini wa 2015 arutwo aria mathomagira mathukuru ma day riu ni meririhaga marihi ma tuition ma ciringi 9,300 nao a boarding maririhaga mbeca ciganaine gutekumakania kana mundu arathomera thukuru wa national kana wa county kana uriku, othe maririhaga ciringi 53,500 hari mwaka. Na arutwo aria marakiingira kirathi kiu gia senior school megukorwo makiingira Januari mwaka turorete wa 2026. Na mutaratara uyu urarekereirio ni ministry ri ni urataririe ati riu marihi maria thirikari iraheanaga ni macokete thi na gikiro kinene muno. Tariu hau kavereri aciari mararihagira ciana iria iraingira mathukuru-ini ma boarding kurigana na thukuru iria metwo, kuri maretagwo national, kuri maretagwo extra county, kuri maretagwo mathukuru-ini ma county. No riu mutaratara ucio ni ucenjetie na muciari wothe mwana wake ekuingira senior school utekumakania thukuru iria aingira akorwo agithagathaga ciringi 53,500 hari mwaka. Mahinda-ini maya ri arutwo aria mena
thukuru iria cietagwo national nio mararihaga muigana ucio, no aria me thukuru iria ciukaine ta extra county marihaga ciringi 40,000. Aria nao me thukuru cia sub county marihaga mbeca cia thi makiria, no riu kuma mwaka ukite othe mekuriha mbeca ta iria irihagwo ni mathukuru ma national. Kuri mutaratara wikaine ta Free Day Secondary School uria urarugamagirirwo ni thirikari na muigana wa ciringi 22 hari o murutwo. No kuma mwaka ukite kigina giki ni gicokete thi na ciringi 10,000 na riu thirikari iririhagira o murutwo ciringi 12,000 ithenya-ini ria ciringi 22,000. Ni takuga icingi ni muciari uria cokaga muhuko na agakorwo agikiriha, na kigina giki ona ni kinini ona gukira iria thirikari irarihira arutwo aria me junior school, ni amu thirikari marihagira 15,000 no riu ya senior school maririhagirwo o 12,000. Arutwo aria makoragwo na mabataro ma mwanya kana special needs aya nio maririhagirwo kigina kiria kinene tondu maririhagirwo ciringi 32 hari o murutwo. Mathukuru maya ma senior school riu megukorwo makigayanio na nyamu iretwo cluster. Gwe cluster 1, gwe cluster 2, gwe cluster 3 na cluster 4 ithenya-ini uria maretagwo national, sub county na county. Na riu mundu aririhaga kuringana na kana thukuru ni wa boarding kana ni wa day. Na rianirira riri ria ministry ya githomo ni rithingithitie aciari ni amu ni marakoretwo magikaya ni garama ya iguru ya mathomo nginyagia mathukuru-ini ma university. Na to uguo hari mutaratara uyu ri ni utaririo ria mathomo maretabanagio thiini wa mathukuru mau ma senior school maria marethiagwo ni arutwo agatagati ka miaka 15 na miaka 17, grade 10, grade 11 na grade 12 magathagathagwo niguo makorwo makiingira mathukuru-ini ma githomo kiiguru. O kirathi kirikoragwo na arutwo 45 na mugaru no ria kurakoragwo hau kabere. Kirathi thiini wa senior school kiriambagiriria thaa 2 cia rucini na kio kirathi kia muthia kirithiraga thaa 9:30 hwaini kuma Monday nginya Friday. Gutire murutwo uritikagirio akorwo kirathi mbere ya thaa 1:15 mugaru no ria tuonaga mahinda-ini mayo, na ni ugukora thaa 10 cia rucini ciana ire bara. Ni ati senior school kirathi kia mbere kiriambagia thaa 2 na gutire murutwo ubatie kuingira mbere ya thaa 1:30. O kirathi kirioyaga ihinda rinini muno na mwaka hari kiumia kimwe kurikoragwo na lesson 27. Gukire na maingi muno matariirio megie mutaratara ucio wa senior school, na ni ndirona thiini wa page 5 ya gatheti ino minister wa githomo Julius Migos Ogamba akiuga ati mutaratara uyu urarekereirio ni ministry ni ugutigirira ati mathomo thiini wa senior school ni megukorwo magitwarithio na njira ikiri njega, gukiririkanagwo ati aya nio arutwo a mbere a guthoma rungu mutaratara wa CBE. Thank you Fidelis. Nie na nie ndakiingira thiini wa karatathi ega akere ka gatheti ya Daily Nation, na ici no cia githomo tutwarithie na mbere. Riu touma kou ni tuguthie ma university-ini na thutha wa hakwe mieri 2 ya migomo ya arutani thiini wa ma university maitu muthenya wa ira ni kurageire na kamweneni na marauga ni megucoka wira thutha wa gukorwo ni maraikarire thi na marekiranira agreement njira ya gucoka wira. Maratuika ati riu mugomo ucio wao uria urari wa thikũ 49 ni uratumire arutwo 600,000 aria makoretwo ma university-ini magithoma makorwo makirigwo ni kurana kunamwe nginya ni mainukite. Grimiti ino irokire o riri arutwo marakoretwo magikaya ni tondu wa gukorwo matete ihinda ria hakuhe nuthu ya semester ni tondu arutani ao ni maagomire. Riu kuratuika ati wasu thiini wa thukuru cia university ni kiama kiao orondumwe na ministry ya githomo National Treasury kana thiini wa ministry ya tukigina orondumwe na kanjo ya mathukuru ma university ni marekiranire grimiti ya kunina mugomo ucio. Thiini wa grimiti ino ni maratuikire ati mishara iria maretagia na mbeca cia njoherera maretagia muigana wa bilioni 7.9, no ni ndakora John Badi ni araugire na arauga kuria thiini wa ministry ya treasury gutire na mbeca cia kuigana kuneana kigina kiu rita o rimwe, na nikio maraike iguithaniirie marauga ati o ni mekwamba kuneo muigana wa bilioni 3.8 ni gugikinya
Dithemba mwaka uyu tukiri naguo mwaka tuthiete wa kigina ugikinya Julai makorwo makinengererio muigana wa bilioni ingi 3.88 riu arutani aya ni maracokire gukorwo makiguanira ngirimiti no ya mwaka wa 2025 nginya 2029 ici riu nicio marauga ati ni megukorwo makirikiria thini wa thiku 30 na ndakora ati mbere yo ngirimiti ino no irageretie gukorwo makiguithanio nao ni mundu gwetwo deputy president Professor Kithure Kindiki undu uria maregire no maracoka gwitikira ira thutha wa kuingirirwo ona kwaririo ni abunge ici cia katathine egaka agakere na riu kwina gitumi gia gukunguia ni tondu arutwo riu a university aria marendaga ku graduate aria marari na wira marabataire gukorwo magithoma aria marabataire gukorwo makirikia riu ni kuri na kamweneni ni tondu ni macoka athukuru ici cia katathi ga gatatu nacio no cia githomo ndakora minister wa agithomo onake ni amurikitwo muno akirwa atiriri inyue ministry ya githomo maugire ati ni turi na arutani kana arutwo a maigirira aria makoretwo makireherwo mbeca cia capitation muigana wa arutwo 50,000 rekereria maritwa ndakora gikundi kimwe kiria kireita Tunza Mtoto Coalition kugerera mundu ugwitwo Aisha Mogire na Nkatha Advocate ni marauga ati ni marabatara gukorwo makirutirwo maritwa macio na magakiuga ati mundu ugwitwo Julius Ogamba niwe CS wa githomo ni agereirwo ni gukorwo akiuga atiriri arutwo aya maugire mararihirwo mbeca ici ri meku cikatathi ga gatatu ona cia gatatu a kianda ni cia uria arutani na orondo mwe na nyitite mi angi aria marageragia kurina mugomo uyu wa university marakoragwo makiruta wira ginya utuko gatagati nigetha gutigirira ati mugomo ucio ni wathira icio ni cia githomo katathi ginya ga gatatu tuthie turogereire muthikiriria ici cia mathukuru ni twamenyithio ni Fidelis Mena Nyox Wakata cia Kalonzo guthie kuria Kango ka Jaramogi na andu angi 500 kuma magovernors na andu a kiama kia Wiper cia karatathi-ini ga gatandatu karatathi ka mugwanja ni uria kuria kwa Ruto akoretwo akigeria kumaneja muthuri ugwitwo Professor Kithure Kindiki thutha wa kiama kia ODM gukorwo kiugite ati ni kirabatara gitigubatara kindu kingi otiga giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi ende andu akoragwo gwitwo Mount Kenya East oronao marauga ni mekuiga miro yao thi na ni magakorwo kana ni gagakorwo na ihinda iritu ya gukorwo akimaiguithia akenya gukorwo mamurikitwo kura bururi-ini wa Tanzania marataririo guo hari mutumia wetagwo Rose urauga ati aragia na miheho mandika message magatharia ni tondu thirikari ya Tanzania ni koretwo igicarania nao ndaguthuka ginya karatathi-ini karia tugaga ni gagatundi ka muthenya wa umuthi na gatundi ka muthenya wa umuthi kari haha ni gatundi kega guku ni bururi wa Nigeria President Donald Trump ni akoretwo akimurika bururi ucio na arera president wa bururi ucio uria wikarire giti giki na agekora mwaki-ini urore bururi wa Nigeria waga kurora wega nitugukorwo tukiwingirira na twawingirira gutithiaga wega ni ndahinga ngatheti iyo ya the ngatheti ya Nation karatathi ka mbere ka ngatheti ya The Standard ni horo wigie aciari maranegena thutha wa ciana cia gukorwo ihenereirio ni ma agent guku Kenya magathie bururi-ini wa Russia mathie bururi-ini wa Russia magabundithio maundu megie bara uria mekurwa na gruneti na mishinga na indo ingi ta icio ta ifaru hari mutumia twakora hau aretwa atia nyina wa mwanake ucio ndakora ni family ya John Kariuki na mutumia wake uretwo Rahabu Muthoni aria ni aciari a uria wari muborithi wa KDF guku bururi-ini ugwitwo Samuel Maina waumire guku agithie kuria Russia riu kuratuika kwa ihinda ria mweri umwe ndoekaine kuria ari mararia me mucii kwao Kirima Mbogo kuria Kiambu County na marauga ati riu ni maroria ona thirikari ikorwo ikiingirira nigetha guteithia ona gucokia bururi-ini ciana ciao riu ni kuratario gatuika ati cabinet secretary ogwitwo Musalia Mudavadi riu aratuika kana prime nyafara wa minister ni akorirwa kiria na kauga ati ithue ni turenda kuingirira nigetha tuteithie na njira iria tungihota narua muno nigetha ciana citu iria cie bururi-ini wa kuria Russia ikorwo igicokio guku no kuratuika ati thutha wa miario iyo ni gwakirirwo na riu ni marauga Mr President tiga gutwihungurira ni turakubatara ithue ni gukua turakua cia katathi-ini gaka kambere orondo
umwe na katathi ga gatandatu na ka mugwanja ona ni gukiri na mbica haha katathi gaka ka mbere ya aciari acio manyitite mbica ya mwana wao na wa kianda ni mbica cia borithi icio kana thigari icio ira irakirwa kuria bururi-ini wa Russia hari amwe na aria maratuika maumite guku bururi-ini wa Kenya. Katathi kau ka mbere na ni itaririo muno cia mugomo guthira wa university. Katathi ga kere cia muthaki kana mutongo metago influencers socialite ni influencer ketuthire ritwa riegega mundu gwitwo Aziad ni agurite nyumba na ni baratuika mena ngucanio na kambuni ire ya muteithiririe kugura kindu gigwitwo nyumba iyo no iria ikireha ngucia ni cia andu aria atana Fidelis na tuthomeire muno uhoro wa aria maraikirio ngoro ni tondu wa gukorwo ati magitua na magaikarira agete nigetha mekeigeranio metuite arutwo cia ODM gutuika ni maraugire no nginya maheo gitura kia DP riu ni itumite mundu ogwitwo Kithure Kindiki na ikaria kirima-ini gukorwo makiita kamucemanio na kuria turorete kututhiete ko na kura ni tukamuhe ithu turia kirima-ini mungiruturura mundu ogwitwo Kindiki mwaka wa 2027 no ciuria ironanio bas muthikiriria ni tondu woria maundu maikaire hari na kanhi ka ukuru wa miaka 4 karoragirwo ni mwanake kana ni twana twa miaka 12 na miaka 10 maramuohire maguru na moko maracoka maramuikia kana mai-ini kana rũĩ-inĩ na kana kau karacokire gukorwo kanyuite mai na gakarera ci hau karatathi-inĩ kau gakenda reke tuhingire ngathĩti citu hau tondu kuria kwa IBC marathi na thibindi ĩrĩa tugaga nĩ ya nguru makiandikithia aikia a kura na maraugire marenda gukorwo mandikithĩtie andu milioni 6.8 na nginya rĩu thaa ici matikinyĩtie andu 100,000 nĩ thaa imwe ĩtigarĩtie ndagĩka 7 na mamathaa kwa Inooro FM tukaririkanio nĩ twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inooro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Ndagika ino tuendia iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima ukegumire na kurimi muda wako no aike emo iria uganie maita mana. Murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuoreo ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira kaunti namba 19 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni kaunti ya Nyeri. Murimi thuthuria wonanagia ti andu aingi makoragwo meigĩire mbeca nyingĩ bengi. Gĩtũmi nĩ tondu andu aria makoragwo na mbeca irĩ baribari maciga thĩinĩ wa Money Market Fund na Money Market Fund ĩrĩa ya mwanya mũno ĩtagwo CIC Money Market Fund. Ũngĩkorwo wĩna mbia ciaku na nĩ kuma ciringi 5,000 no ũkorwo ũgĩciga thĩinĩ wa CIC Money Market Fund na wega wa kũiga mbeca thĩinĩ wa CIC Money Market Fund ũgũcokerio wacienda oro ndagĩka ĩyo na iciaraga interest o mũthenya o mũthenya. Kuma hau no uthio kiongagirira kirio kuona kuma ciringi 1,000 wona na guthie na iguru. Reke ngikwire we wita murimi wi gitonga na itonga ni cio kuria mbeca cigagwo na guku ni thiini wa CIC Money Market Fund. Ndirenda gutuma thiini wa thimu yaku utume kiugo MMF kuri 22471 na kuma hau ukorwo kiigithia mbeca ciaku thiini wa Money Market Fund na guku nikuo andu maigaga mbia. CIC makwiraga we keep our word. Murimi riria njirigite kimahuri ni kuri andu macokire kunjira ati ti wega ingiuma kimahuri itaranĩirie na muthuri urimaga na njira ya mwanya, muthuri utiikanite, muthuri witagwo master. Na tondu ithuĩ twathikagira mugambo wa muthikiriria umuthi ndi guku kimahuri
kwa muthuri wetagwo master. Aritwo njira Michael Mwangi Maina andu ingi manjui master ndi magera guki mauri kabaru ni magawaru oga karati bitiruti indo ta icio. Master urimire wanjiriirie atia? Ira nyanjie kurima ndari broka atuagira andu mboga ngianjiririe uguo ngianjie gutwara mboga Nairobi angware Gikomba Kongu Agureti coka ngiona thoko rimwe nirathie igathuka thoko kaingi thia na season ngianjie kurima kombora tumigunda ngianjirie na kanuthu thie ngiongagirira ngithia thoko ngianjirie kurima mwaka 2000. Master riu urimi ukinyetie ha? Kuma mwaka 2000 ngithie nyongeire migunda itha injiria gitaika kuma 20 ta mboga nina ikata inya arudi na ikata 5 tatu akurima ni maga ta ikata inya kindu kimwe yakuranira kiu kiehera gakoro mweri ungi ninge he kingi kirakura kaingi cigana ona u nakuo ngahanda kindu kingi u ngathie ngirota etaga ugu ni hinya muno o mweri ka wiki ni ndiaga kindu ndiroya mbeca. Master ni akoretwo akirima muno kabici na waru. Kabici tari ikoretwo itari njega muno no kihinda giki ni improve ile tatu turatema na ciringi 30 40 tafai ngumugunda iyo ni njega muno ariru ona ni ndironeka no ina bei njega tondu riuma 3,000 na matano migunda mingi ni ya gukombora rugo scheme ni kuri mai maumite kuria kirima-ini mahuthagira na sprinkling na ni inde yakwa ya kuigurira ni maga yakwa ya gukombora na yakwa na ya gukombora kuria kuri mai ndungire motari mai guko no kirimire na season ndungikore ndungihota gutaima ri indo cina mbeca wega. Master gugu kimahurire we no uge ni kwega mwena-ini wa urimi? Kimahurire ni gukora indo wega tondu ria ti hiu muno tondu nyitanite na mutito wa Mount Kenya na kirima ni kirehaga hehu nginya ria kuri season ya riua ni kuhitukagira mbura uguo riu kuri ndugiaga kanyamu ni kaingi burivaga mboga tondu mboga ni ndingihota gutwara nginya thoko iria njui ona utika waru no njega to thoko yayo ni nyingi waru ndeiganaga bitiruti riu andu aingi ni manyuire juici karati ni indo riu cietukire cia gutumika ni andu muno. Master urimi ni ukoretwo uguteithitie? Ndeithikite tondu ni migunda yo ndigurire na urimi ni ciakwa ithomete ona urimi yani ndeithikite ngiringithania urimi no broker ngino wa bata ungitua ni wira. Master riu aria na mbeu njithi kedemire wina kamugunda kanini na kena mai tungiaga mbeca tondu maira ma bici ni magithirire muna atige kwihoka bici iukarime mugunda kau kena mai ni mabata ndanjirie na kanuthu ngiuka ika ithie igiri nodiaga ikata 20 ndiaga o ikata inya ndirendio mweri kindu nodiaga kindu muhuko ngienda gaingira urimi-ini andu no nginya mariria nginya we hau uri no uriria irio urare ni cia kurima no nginya irimo ni hau ndikuongerera tondu urimi wa Master na muno ucio wa mboga wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 no itanauma guku kimahuri njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa indo cia mieri 3 ona to guku kimahuri no ni Kenya yothe hando ya roma ngiamukira muthingi wa urimi kuma guku kimahuri njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Kugerera CIC Money Market Fund turanyitana nawe guciarithania mbeca ciaku niguo hote gukinyaniria mabataro maku mothe ma kimbeca. Urambiriria kuiga ciringi 5,000 thimu-ini yaku na wina mweke wa kuongerera mbeca ciaku kwambiriria ciringi 1,000 guthie na mbere ihinda riothe uria urona mbeca. Urabatara ku download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri namba 22471. CIC Insurance Group, we keep our word. muthikiriria ni twarikiriria itha ria mbere ria tabarire no ya kuhagaria twaingira itha-ini ria keri ria kuma thaa 1 nginya thaa 2 cia rucini na tondu Fidelis Wang'ang'ani okite nigetha tumenyithie maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi tugucokerie ngatho muikari wa kuria gugwitwo Mombasa Road, Lang'ata Road, Jogoo Road, Kiambu Road na kundu gugwitwo Thika Road ona waiyaki wi muthikiriria ndumiri yaku ni ranginyira ya kuria ungikorwo kwamite kwitukira 22989. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rucini. Makiria ma family ngirinya gwetha mwigitio thutha wa mĩciĩ yao kũhobanirio nĩ maĩ kuma iria rĩa Naivasha mwena wa Kihoto. Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Tanzania gũikara na hahũ kũrũmĩrĩra ngũĩ cia thutha wa ithurano na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Maana huwa tunalilia serikali ni kwa sababu serikali ipo kusaidia majanga kama haya. Niki hakinene muno kuona ati cukuru imwe citire na mbeca na mwana ucio ringi ni araga guthoma wega na cukuru iria ingi ni iratumirwo mbia na itire ho. Niruona ni runene na rikoro marokie tu mawia kindu mangiarane nakio hethiri arane naguo ona tikaba tungiragika harambe tukire hethiri ucio ukira kumuruta muoyo fiu kwala toyo ole kai woi ni ndiga kuvenie tiga no oriwe giku kia manaku mwana kio sio bati kuthikwa indirect. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Githagathago kinene ni kigumeire family ngirinya iria ihutitio ni kiguo kia maĩ mwena wa Kihoto Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Maĩ maya maria matuite kuma iria-ini ria Naivasha marahite mĩciĩ-inĩ yao na kumatiga matari guikaro. Na ruhonge rwa guthaitira mogwati rwa mutharaba mutune rukoretwo mihango-ini ya guthamia aikari aria mahutitio. Ni thina uhutitie nginyagia mihango ya mathomo. Riu aciari makiambia gwetha gwa guthamiria ciana ciao tamu-ini turorete ya mwaka mweru. Mwandiki witu Naivasha Aningige wa Nyamu no urarumanirira na ici. Thina uria munene ugumeire aikari a Kihoto thutha wa iria ria Naivasha kuna na mai kuingira mĩciĩ-inĩ yao ni uria meguthama kuma nyũmba-inĩ iria maraikaraga iria ihobanirio ni mai kuria makiri ma aikari mahutitio gugicunirio family itanyiheire ngirinya nio mahutitio ni thina uyu. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia ruhonge rwa mutharaba mutune o undu umwe na ruhonge rwa guthaitira mogwati ikoretwo na kiumia kiritu gia guthamia aria mahutitio ni muiyuro uyu aingi a aikari magicakaya wagi wa mbeca cia guthama thutha wa mathogora ma gukombora nyumba kwambatirio na igithingatwo ati aingi a aikari guku ni aria marutaga ciebarua na kuoguo uhoti wao uri thi. Ninalipangwa 10,000 mali penye ninaenda kupata nyumba ninapata nyumba ya 20,000 deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Kenya tunapitia shida. Sasa tunaishi kwa sewage. Hii government yetu ya Kenya tunaomba tutafadhali mtuhamisheni kutoka kwa maji. Tutengenezeni hata kama ni mahema. Uyu ni Joy Sese kuma ruhonge rwa guthaitira mogwati kaunti-ini ya Naikuru. Kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4,000 ambao wako affected. Most of them hawaweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. Tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4,000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha, wale wako ready, wale wamepata manyumba. Thina uyu ukiguciriria maitho ma muingi kuma matura-ini maingi gicigo-ini giki kia ubunge kia Naivasha. Riu atongoria marenda thina uyu wanirirwo ta ugwati niguo aria mahutitio makinyirwo ni uteithio wa naihenya na uria wagiriire. Thina uyu gitanywo gutamburuka nginyagia mathomo-ini ma mwaka ukite kuona macukuru maingi ni mahingitwo itura-ini riri thutha wa mukobanĩrio ni muiyuro wa mai. This is a national disaster. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Maana huwa tunalilia serikali ni kwa sababu serikali ipo kusaidia majanga kama haya. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Wazazi kwa mashule yote ambaye wataweza watoto kwenda kujiunga nao next year, wale wamekuwa affected na maji, ningeuliza au wasimamizi wa mashule kama sub county director aongee na walimu ili wasiweze kusumbua hao watoto wanajiunga na hiyo mashule, whatever the grade watakuwa wanajiunga naye, kwa sababu sio kupenda kwao. Hii ni natural calamity ambayo imeweza kuaffect watu wa Naivasha. Ado-ini Hainoro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Jetago Aningige wa Nyamu.
Riu kurekwo kwaya gukorwo na Akenya morageirwo ona kana makaguraririo bururi-ini wa Tanzania kurumirira ngui cia thutha wa githurano bururi-ini ucio. Ni riboti ya gikundi gia kuhuranira ihoto kia Amnesty International ruhonge rwa Kenya ikiuga gitimenyete namba ya Akenya aria marahutirio ni ngui ici. Umwe wa aria marahutirio ni John Okoth Ogutu, Mukenya urari murutani mucini wa Dar es Salaam na uria woragirwo akiuma wira. Na umwe wa Akenya aria mari bururi-ini ucio na uria waritie na methaitu ya mohoro na njira ya thimu augite riu maraikara na wagagu ni amu maroneka kurongorerio ni honge cia kiugitiri. Maya magiuka riri ndumiriri ya ujumbe wa athurimi kuma urumwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AU yugete ithurano icio itinathingatithia mithingi ya demokrasia na waragania riu ikiendekithia mogarũrũku ma watho na ũgaciru wa wiyathi wa muingi. Mwandiki witũ Wainaina wa Kamukwa ni aratariria. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba walitoka shule na wakakutana nao waandamanaji walikuwa wanaandamana. Katika hiyo harakati naye risasi ikamshika akaanguka na hivyo ndiye alikufa. Ni nyina wa John Okoth Ogutu urari mwarimu mucini wa Dar es Salaam Tanzania na uroragirwo na njira ya kuhurwo rithathi indi amirurungano na ngahiha cia thutha wa githurano gia bururi ucio. Amwe a Kenya aria mari bururi-ini wa Tanzania augite miturire yao iri hatikaine na riu maraikara na haho. Wakorwo uri wa gukuri ukarekererio ugie wakorwo nduri wa gukuri na maratathi maku no megari ni marakugia hanini magacoka magakurekereria na guku ritu aria gwetwo foreigners aria makoragwo magitangĩtwo ni Akenya yuko riu bidii yaku newe gutuma uhote kuma kana ndukahote kuma. Kwahotekeka kuongerereka kwa riboti cia raia a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa aria makuĩte kana aria mahingĩtwo njĩra-inĩ cia bũrũri ũcio kũrũmĩrĩra ngahiha iria ciehereire mĩciĩ-inĩ ya Dar es Salaam, Songwe, Arusha na Dodoma. Rũhonge rũu rũkĩenda mabũrũri ma ũrũmwe wa Africa AU gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya ya gwĩka ũthuthuria nĩgetha kumenya aria mahutĩtio nĩ ngahiha icio. Kuna watu ambao wameshikwa kwa sababu ya kuandamana. Tunasema ya kwamba watu kama wale waachiliwe mara moja. Tunataka serikali ya Kenya pia isupport ya kwamba African Union itengeneze fact finding mission ambayo itaenda Tanzania na ifanye uchunguzi juu ya mambo ambayo yalifanyika. Na gukire uguo rũhonge rũu rugete ati wagi wa namba ngindireku ya aria moritwo ni mĩoyo yao kumana na ngahiha icio ucũngĩrĩirwo nĩ ihĩngĩca cia wagi wa hinya wa thitima matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ũcio, kũhorerio mĩtambo ya internet oro hamwe na kwĩnyĩrĩrio kwa wĩyathi wa andĩki a mohoro na honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia kĩũmũndũ. Kuzimwa kwa internet nafanya vigumu sana kufuatilia na kuchunguza, kufanya uchunguzi wetu kujua mambo ambayo yaliendelea. Ndio na picha haziwezi tumwa na wale watu wetu ambao wanatusaidia na uchunguzi. Watu sasa wamehofia kuongea na mashirika ya haki za kibinadamu. Riu kiama gĩa kĩmabũrũri gĩa gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ Human Rights Watch ikienda thirikari ya Tanzania gũtĩa na kũgitĩra ihoto cia kĩũmũndũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Ministry ya githomo o ringi ni korete igitungio mbukirira ni a Kenya thutha wa ndeto kumbuka muigana wa ciringi bilioni 1.1 ciatumirwo mathukuru-ini ma maigirira. Ni ndeto iraumbukire riria minister wa githomo Julius Migos Ogamba arekinyitie giikaro-ini kia bunge akiremwo gutariria abunge uria kigina kiu giatumirwo ministry tari no menyo. Na riu a Kenya mathiete na mbere na gukumithia ungumania munene uri uroneka ministry-ini ya githomo makienda aria makoretwo makuruhanite matacokerio makinya mahio. Kuma mwena wa Molo, Joel Kimani wa Njuguna no ri na riboti ino. Hindi ya giikaro bunge-ini ya bururi kiria minister wa githomo Julius Migos Ogamba arekorire haceke akiremwo gutariria itumi cia kigina kia mathukuru ucererwo gukinya mathukuru-ini mamwe aria mathukuru maingi marahingire matakinyeirwo ni kigina kiu. The Office of the Auditor General reported that some of the schools that had received capitation from the Ministry of Education were non-existent
Christian. Oho nĩ hithũrĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi bilioni 1.1 ũrĩa citũmĩtwo mathukuru-inĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa nĩ amaigĩrĩra na ingĩ igatũmwo kũrĩ mathukuru ma maigĩrĩra. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte marakara kũrĩ Akenya aingĩ. Twĩna system ya ciana ya gĩthomo, kwĩna marĩtwo marĩa moĩkaine atĩrĩrĩ atĩ thukuru ĩno data ciao ĩna ciana 1,000 ĩno ĩkĩrwo data 5,000 rĩ cirauma kũ na mbeca ici rĩ ithia bengi rĩku ithe ndũkĩona ũici ũrĩ igũrũ mũno wa bũrũri witũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ cukuru imwe citirĩ na mbeca na mwana ũcio rĩngĩ nĩ araga gũthoma wega na cukuru iria ingĩ nĩ iratũmĩrwo mbia na itirĩ ho. Aikari mwena wa Moro makomithĩtie gĩkĩro kĩnene kĩa ungumania ministry-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Kĩriga kĩnene arĩ ũrĩa mbeca icio ciothe itumĩtwo kũrĩ arutwo a maigĩrĩra hamwe na mathukuru ma maigĩrĩra. Ministry ya gĩthomo ĩtarĩ na ũmenyo. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ macio mothe me mathĩna atĩ gũkorwo he mwana ũtũmĩirwo mbia na mũndũ ũcio ndarĩ ho na ũngĩ nake eho na thukuru ĩyo ĩna ciana na nĩciũĩkaine nayo ndĩnona mbeca. Nĩkĩ thirikari ĩrathutũkania macukuru mamwe? Honge cia kũhũrana na ungumania ciũrĩtwo ikorwo ikiambĩka ũtuĩria wa kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũici ũyũ na makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Thĩna ndũrĩ macukuru, bodi nĩ tũraruta wĩra wega, bodi cia macukuru, management ya cukuru nĩ njega, no rĩu thirikari na ministry nĩ ĩrore maũndũ macio wega nĩgetha ĩrore thĩna ũcio ũraumĩrĩra kũ. Mũndũ ũrĩa wĩ kũu thirikari-inĩ ministry-inĩ nĩ atuĩrio ũcio ũraigĩrĩra ararehe ciana iria itarĩ ho, ũcio ũrakirieti cukuru ĩtarĩ ho, nĩgetha anyitwo na atwarwo watho-inĩ amũrĩkwo nĩ watho nĩgetha maũndũ macio mothe magĩrĩre. Tũrenda na tũrahoya thirikari na makĩria William Ruto korwo anyita mĩkora ĩno tuone rĩ no tũmenye ona nĩ ũraruta wĩ no rĩ mĩkora ĩtanyitĩtwo rĩ tũkiuga atĩ nĩ ũrakĩruta wĩra mũnene witũ. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na ciĩko cia gũkua ũgitĩri nĩ ciĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ma Olteyani, Kiserian, Kajiado ya ithũĩro. Ica ikuhĩ andũ erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũthecwo na tũhiũ nĩ ekinaĩ arĩa maracoka gwĩthara. Wa ica ikuhĩ kũragwo nĩ Margaret Muthoni, mũtumia wa mĩaka 28 ũrĩa wathecirwo na kahiũ arĩ mũgũnda-inĩ akĩruta wĩra. Na rĩu mũthuriwe David Njenga kuma itũũra-inĩ rĩa Thome atigĩirwo mũrigo wa kũrera ciana ciao arĩ wika. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ici cia kĩeha. Kiugo kia mũico kiria kĩnjĩra rora ciana nĩ ndathiĩ na gũthiĩ gwake gũtiarĩ na gũcoka. Rora ciana ici nĩ ndathiĩ. Ici nĩcio ciugo cia mũico cia Margaret Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na mami wa ciana 2 iria erire mũthuriwe David Njenga kuma itũũra-inĩ rĩa Thome Olteyani. Njenga akiuga ndamenyaga mũtumia wake ndegũcoka na mũciĩ. Muthoni aumagarĩte kĩroko o ta mũtugo wake kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya na mũthĩ ũyũ wa gatatũ kiumia kĩhetũku athiĩte mũgũnda-inĩ kũhanda na ndagĩka nini kuma auma mũciĩ mbu yake nĩyo yamwĩtanĩire kuona nĩ aumĩrĩirwo mũgũnda-inĩ nĩ mwĩkinaĩ na gũtiga athecangwo na tũhiũ na mũgeri ngero ĩno agĩthara. Nĩ ũndũ warĩ na ruo namenya ona kabe ugage atĩ mũndũ arĩ mũrwaru ugage atĩ nĩ ma tũrageririe kũhondanahona no rĩu nona mũndũ atiga kũharĩria mũndũ wĩ sawa cokia athiaga gũcoka. Nĩ ũhoro warĩ na ruo gwĩkwo guo nĩguo ndonire ngiona nĩ mũthece ona niĩ ndiambire kuona ndonire nĩ mũthece Ngai ngĩũria Ngai ũyũ nĩ mũndũ wanyũnũhĩra mwana wakwa nĩkĩ hihi ĩka. Thutha wake gũkinyio thibitarĩ-inĩ nĩ arĩkirie gũkua ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ciũria kĩũndũ rita. Matinanjĩka wega nĩ marekire ũru biũ nĩ ndĩraigua ũru biũ kũnjũragĩra mwana oro ũguo biũ Ngai temaka nĩ ruo na nĩ rũnene narĩ korwo marokire tu mauge atĩ kĩndũ mangĩararĩ nakĩo he thirĩ ararĩ naguo ona ti kaba tũngĩragĩka harambĩ tũkĩrehe thirĩ ũcio gũkĩra kũmũruta muoyo bamũruta muoyo biũ mwana ta ũyũ rĩ Ngai woi Ngai. Aikari gũkũ makiuga maya mothe macũngĩrĩirio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere o itũũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ ona macakaya mangĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ ngero ta ĩno. Guoya tũgĩthiĩ ona ũguo tũgĩthiĩ na bara twĩna guoya tondũ tonete mũndũ mbere yaku rĩ ndũngĩka atĩ nĩ ũraigua cirũrĩ ona guoya. Magerie kwambambatĩria thogithi nĩgetha mahote kũgitĩra mĩoyo ya andũ tondũ nĩ ũru mũno mĩoyo ya andũ ĩkĩũra mũndũ e wĩra-inĩ tondũ nauga ta ũyũ ũkuĩte akorwo wĩra-inĩ wake mũgũnda ũrĩa ũngĩ wakuĩte kiumia kĩhĩtũku nake ũrĩa wathecangĩtwo hĩndĩ ĩyo nake aumĩte gũkũ kĩrĩma
agikuruka na githiria. Na riu aikari makienda ugitiri kugacirithio guku niguo maurwo murigo uria makoretwo mari naguo wa guikara mari na hahu. Ngiribotera Inoro FM kuma Olteani, Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Inoro rucini. Thukuru wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũhe arĩa makoragwo na ũgĩ na ũtaaramu wa mĩako maratathi ma kũmahotithia gũtambũrĩka. Mũmbunge wa Gĩcũgũ Wokiri Gĩcimo Gĩthĩnji augĩte mũbango ũyũ ũkũrũgamĩrĩra arutwo 100 ũkĩhũrwo njeki na njĩra nene nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Ĩgũkorwa ĩgĩtethereria andũ arĩa mena ujuzi mekire kosi ciao matari magĩa certificate na nĩ matũrĩte marutĩte wĩra mena ujuzi wa kũruta wĩra no mate certificate, na nĩ ũndũ wa kwaga certificate nĩ makoragwo makĩaga tũmweke tuingĩ mũno twa kũruta wĩra, especially wĩra wa thirikari, nginya wĩra ta wa affordable housing, wĩra ta wa hostel irigo ikorwo igĩakwo gũkũ na mbeca cia housing. Andũ ta acio no mwage tũmĩeke tondũ matena certificate cia kũruta wĩra. Thĩna ũngĩ makoragwo mena nĩ atĩ kũrĩa mararuta wĩra NCA ĩtĩ mabeaga thayũ. Guo gaka nĩ kamweke kega ga gũkorwo atĩ thirikari ĩno twĩnayo nĩ ĩreciririe andũ acio nĩ maririkanwe tondũ no gũkorwo mena ujuzi munene na mena uboti munene. Nake mũrutani munene wa thukuru ũyũ Joseph Kimemia augĩte marĩkoragwo magĩthiĩ kũrĩa andũ aya marĩ kana arutwo makoragwo makĩrutĩra wĩra. Augĩte mũbango ũyũ gũteithia arĩa matũrĩte marutĩte mawĩra maya ihinda iraya na makagacĩra ĩndĩ matirĩ mona maratathi. No twacecere mwana gũkũ na no tũmwacecere kũrĩa yo twacecere waka gũkũ oke gũkũ cukuru tũmwacece na no tũmwacecere kũrĩa field kũrĩa ararutĩra wĩra. Koguo ĩno tũratageti ĩgũkorwo ĩgĩkombaini maũndũ mau merĩ, kũrĩ marĩũkaga gũkũ tũkamacecera gũkũ, kũrĩ marĩkoragwo kũrĩa field kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra tũkamũkorwo hau nĩgetha ndakae gũtiga wĩra wake. Riboti yo kuma Kirinyaga niwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tuhanyuke iharo-inĩ. Nie njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Endi a mathako hamwe na kambuni citiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthaka kagi mwena ũyũ na njĩra ya kũrũgamĩrĩra irabu cia mĩbira kĩmbeca nigetha gũkũria iheo cia athaki ta ũrĩa Patrice Mbili aratũtarĩria. Athaki aya na arĩa mathakagĩra irabu mwanya cia mũbira wa magũrũ nĩguo football kũhĩtũkĩra atongoria ao mũciĩ-inĩ wa Kathau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩũria na makihinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua na andũ a wendi mwega hamwe na kambuni kũmakwatha na maũteithio mwanya nĩgetha mathiĩ na mbere gũkenerera iheo ciao cia mũthako ũyũ wa mũbira wa magũrũ nĩguo soka kana football. Unaitwa Joel Kimani, mchezaji huku Nyandarua. Ningehimiza pia wafanyabiashara wengi wajitokeza kwa hizi sports, wa brand company zao, at least wainue mpira ya Nyandarua juu so far mpira imerudi chini sana juu hakuna sponsorship, so tungewahimiza wajitokeze at least wainue mpira ya Nyandarua kidogo. Naitwa William Ng'ang'a Kariuki. Tungetaka wahisani wema wajitokeze ili wakuje tuinue vipanzi vya wanamichezo. Malaria hidendere mbeũ njĩthĩ aingĩ na mũno arĩa matanahĩirwo na kĩheo kĩa mũthako ũyũ makoretwo magĩteanĩria na kuonekana makĩingĩria ciĩko-inĩ njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Thĩna matikoretwo magĩteithĩrĩrio. Ngĩribota Inoro mathako kuma kaunti-inĩ Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na muthia tumurike maumĩrĩra ma ligi ya gĩkombe kĩa matũ manene kĩa UEFA Champions League kũrĩa kĩrabu kĩa Barcelona kĩrahonokire gũtũngio igũtha rĩa bao 4-3 kĩrĩ ũgeni-inĩ gwa Club Brugge
bao ya ũhotani ya Club Brugge ĩgĩkanjwo ndagĩka-inĩ cia mũthia nĩ VAR. Manchester City nao maracainithirie marĩ kwao mũciĩ kĩharo-inĩ kĩa Etihad makĩhahama Borussia Dortmund na bao 4-1. Newcastle United nao nĩ marandĩkithirie ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na Atletico Bilbao gĩa Spain. Inter Milan ĩkĩhatĩrĩria Kairat Almaty na bao 2-1. Na mũthia njorua cia thĩ yothe kĩrabu gĩa Chelsea nĩ kĩraremirwo nĩ kũhũra kĩrabu gĩa Karabag na kĩrauma na kũgayana pointi 1-1 thutha wa ngucanio ĩno kuma draw ya gũbungana bao 2-2. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa 1:22 no nĩ ceceni hakuhĩ nawe na mathako Inooro FM turaririkanio mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation irathondeka Kenya ina marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23 nĩ ceceni hakuhĩ nawe na ndigwĩciria kana harĩ ũndũ mũtigaru rĩu ũma nĩ atĩ no nyende gũkũririkania ũndũ wa njĩkĩra kĩeha mũno. Ndakwĩrira haha ũkĩona ndiũĩ kana nĩ wetĩkirie ũhoro ũcio. Ndakwĩrira atĩrĩrĩ atĩ harĩ mwanake wahũrĩra thimũ anjĩra nĩ maroywo nĩ agents makaheo mbeca down payment magatwarwo Russia makinya kũrĩa rĩ na agent ũcio gũkũ Kenya ndaragia na thimũ ya kũhũra aragia na WhatsApp mwari nake na WhatsApp rĩ agagĩkwĩra ũgatũmĩrwo mbeca na ũgathiĩ akĩnjĩra we amenyeire arutaga wĩra wa taxi amenyeire Jomo Kenyatta International Airport atĩ atwarwo Russia athiĩ akarũe mbara. Kurathikaga atiriri ni maraugaga kwena mawira ma mikawa mawira ma office guthambia no mawira ma manual jobs riu matiamenyaga ati uma maratwarwo muhari-ini wa mbere mathie makarwe na nĩwagua ni ũhoro wakia bara iria rwagwo Russia ri na Ukraine ri ti bara ya imwana ti bara ya borithi ati cia trainwo wiki imwe ti bara ya ici thigari citũ ithiaga na tũmĩtĩ ũguo ni bara ye koragwo ya kufa kupona ya nduthoki na ikoragwo ya mabataire gukorwo mena training ya kirathi kia iguru muno. Uhoria mekite yo ni tondu matiri na bata na kwanja ngothi eno njiro ri ni kuya maroya nyauthi citu nginya kuma mabũrũri mangĩ ta Nigeria na kuria kungi na magatuika maramaiga mwari wa nĩ igwaga Human Shield inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩmbere koguo nĩ inyuĩ mũgũkua nĩ inyuĩ ngo ya kũmagitĩra na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno nĩ tondũ na ithuĩ wa wagi witũ thina witũ no nyoteru witũ wa kwenda gũcenjia mĩtũrĩre itũ nĩkĩo rĩrĩa kwagĩa kanya ta kauma ciana citũ iraumũrũrũka ona itirenda kũmenyeka gwereke ngakuĩre na kũu gũkĩra andũ ũrĩa gũkũhoyaga magathiĩ na wĩingĩ mũno na nĩkĩo agents nao metongetie tondũ nĩ kũrĩ metongetie makĩmenyaga pi o rĩu tũraragia cia Myanmar rĩu ningĩ nĩ twaria cia Saudia rĩu ningĩ nĩ twaria cia kũrĩa Russia na ngwĩciria thirikari itũ ya Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩ ũkũririkana Ruto nĩ augire ta president wa Britain nĩ gũkũgĩa na mĩario gatagatĩ wa bũrũri witũ na bũrũri wa Russia nĩgetha gũtiketio na mawĩra marĩa andũ aitũ marathiĩ kũruta rĩ nĩ mawĩra marĩa mangĩtuĩka nĩ mamahe ũtũũro mwega. Rĩu rĩ maũndũ macio nĩmo twĩtaga atĩrĩrĩ maũndũ ma PR
nijirigite kuigwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi akiaria aciari makamakaira makamera ciana ciao cieko itirahota gucoka na kwao itire na passport itire na bia cia gucoka na Prime Cabinet Secretary akiuga ni agukorwo akirumirira horo ucio kwitukira President William Ruto na ginya riu ihinda riri aciari no kurira mararira aciari no kugire kamaragirika aciari no githagathago menakio aciari ingi ni a kindu gigwitwo pressure na maundu mangi ta macio thirikari nirore ciana citu icio ciumaga guku ikahenio na agent icio hedi cirigite kuhingwo hedi cirigite kumurikwo hedi cirigite kumurikwo ni andikia mohoro na ikihana ningi ta cia thirathira wero wathi Saudi Arabia kana kuria kungi ugathie gutwika ngombo wero wathi Russia ugathie gutwika wewe bara-ine wero anga wathi nako airetu itumoka guku makwite agimarwarite ni tondu wa hihi bururi bitu kuga kurumira na ndirwo tiri na iretu amwe ndahurire mahurire thimu wathie kwira ubarothi wa Kenya ri uragio wathiete atia ungithi kure mabarothi acio Kenya agent ni ahingire ni acenjirie ritwa no reke ngwira atiriri ni tuturatuka uhoro wa gwetha tu muturire mwega gutire mundu thiaga ku ati agakue Jeff gutire mundu thiaga ku ati athira kagane gutire mundu thiaga ku na reciria ati ni guthie akue kana acemanie na mutino atuike ati we ni oka egombo na kiria kiragwa ni ati ni uhoro wake na ministry ya aja wa bururi ni murikitwo muno maundu maria makomeru nguru wa Prime Cabinet Secretary mundu gwitwo Musalia Mudavadi ni ukuririkana kuria Tanzania no twambiririe Uganda ni tondu riria kurathietwo ni Bob Njagi na mundu gwitwo Oyori nginya muthi uyu tutiri twamenya kuria mathire maria kuri tutiri twaigwa riu makiaria na utiri turaigwa ni matuma andu mathie makaria na thirikari uma negotiate ni tondu icio ni ciana citu Tanzania andu ni gukua marakua moragitwo ni tondu wa rungano no marahoya matwike ni materirwo na kugia ndege ingitwika ni ya mahonokia ni kuri nacio turaria aria makoretwo Saudi Arabia aya twaririe na tukiaria nginya riu tukinoga aya nao nera marakire kuria Myanmar nao ni maratwika ni marahoyaga maingirirwo na matwike ni mateithio riu nako guku ni Russia no thina witu naguo ni atikuria as we are talking tukiaria horo wa mathina na moritu maria aria angi maragera na marenda gucoka kwina omerke haro kia ndege magithie Russia niki hamuno no andu memenyerere twiria agent ucio ragutwara nja wa bururi agutwara ko wathie gwikatia na ungeigwa wina njikari tiga gutinda ugithi ni twi mathina ni maingi muno bururi-ini witu wa Kenya no kabokoro wina mathina wi guku gwitu Kenya no ume Githurai uthie kwanyu Murang'a no ume Murang'a uthie Nyeri no hote gukorwo ukigariura wi mwena uyu no wi mabururi manaja waya gwikora wi handu haoru muno ciana nyingi muno ni ikuite ingi ikonja ingi itiri cionekana ni tondu wa ma agent akoroku ma agent aya akoroku aya makoragwo na mawobici guku town wira wao no kuya bia moya bia horo cio kariganira makendia ciana ciao bia ciringi 100 200 500 ciana ciao cikare wega matware ngari njega maikare wega nake muciari wa mundu ature ariraga ature na githagathago ature na mirimu ya ngoro ature na mirimu ya pressure ature na mirimu ya gutengera thakame no nawe no gwitongia uretongia urothurwo ni tiri uronyitwo ni kirumi kiuru muno nawe oro nawe ndukanagie na thayo muthenya oro na umwe ni tondu wa guturoreragia andu aria angi ni tondu wa mbeca iria nacio tuiguaga ciendirio ciringi thendi ithatu ciendirio muro wa Ngai ni thaa 1:29 muthikiriria tukwamba guikiria ro hanini tugicokereria tuthie kuria gimaine wa mwiri no tugukuririkania ati kuria kwando megwitwo We Go ni marakwe mweke wa gukorwo kiuma point A nginya point B wina ngari ciao cia We Go ungenda gutwarwo mwana thukuru ungenda gutwarwo mundu kuria gugwitwo airport ungenda mihango yaku ikorwo kirumbuyo wina We Go we murumbuye thie kuria kwa Google Play Store kana kwa App Store o download We Go kana ningi kuria kwa 20425 no hote gukorwo wikaire wega ni thaa 1:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro Bushi watu ginotana ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu
ni ndi mwega na Ngai ni andirikanite na muno makiria na kirathimo kio gima mwega wa mwiri nikio hotaga kumagara tarugo gakinya Kiambu level 5 hospital nigetha ngumathire kirira kigemaine na maundu maria ubatie kumenya na kugia na ugi megemaine na afya yako kana ugima mwega waku wa mwiri. Na Martha wa Maathai ni palliative care nurse akoragwo guku Kiambu level 5 hospital na riu muthenya umothe turenda guthie na mbere na kurora atiriri stomas cishikana marima maya artificial atwire ati no twikirwo uguo ni kuga ati ni uthinjirwo irima riri no menya Martha kurigana na urura gweta mundu no ecirie ni rihuthu aca ti kahuthu no nduratura ni guthinjwo ugathinjwo ukarutwo for example tayo ndakureta colostomy ukarutwo mara maku magatumirirwo haha nja ukambiriria guthia kioro hau yes ugakone haha uguo thiini wa mumero waku ugathinjwo ugathuruka rima ugekirwo kanyamu hau uguo ukanje kuhihagirio hau angikoro ni haria nda ugathondekwo karima artificially ugekirwo gabaifu irio cigaikurukirio hau thiini igathi direct kinya thiini wa nda nini yona mekiretwo nginya paipo ona kioro kinini the same ugathinjwo in a way that ikarutwo mathugumo makaima kuma thiini wa kanyungu kau gaku ka mathugumo gatagwo bladder gakaima gakanyitwo handu ha guthie uthugume uria wagiriire makadivertwo ugathugumira thiini wa kamuhuko-ini kau yes makaima na tuguthuguma marirehaga menyewe thiini wa kamuhuko-ini kau riu wira waku no gucenjia tumihigo tu na tumihigo tutu ni tukwaririria ici tukwaririria yes no mbere uguo ri marimo maya ni mathinjirwo ni uraturia no magi infection uracokora turia no magi complication mundu acokio thieta rita ria keri na ringi ria gatatu guthinjwo ro haria kai tauga ruo ndakwira ni undu wa kiha muno na nikio twendaga mundu ucio aima immediately aima thieta akarorwo na njira nene muno wina ugitiri munene muno ni undu wa kindu gwitagwo infection ndaka introduction infection tondu thu ya mbere ya ini surgery ndikumenya kana ni irima kana niku ona hindi ino surgery ino ya kawaida mundu athiaga either ni ya mutumia guthi kwiohora mwana kana handu wathi wathinjwo handu hothe thu ya mbere ni infection na nikiona kinya thiini wa theater ukorwo guthambitio ugakorwo kaigirirwo indo nyingi andu magakorwo mehoyanetie nigetha matika introduce any bacteria thiini wa andu hau na handu hau hakohwo wega muno nigetha hatikagie bacteria icio kana hatikagie infection so hindi ria mbere hagia infection haja kumia mahira handu hau no hage kwaga gukorwo hena muoyo ringi hage gukorwo thakame ndirakinyia hau iyo niyo complication ya mbere ati handu hau ni hajia kinya cells icio ni cianjia gukua ni tondu wa bacteria icio kana infection ino ni ukire na no hage kindu gitagwo gangrene ni kuga nyama icio ni ciakua na most icio kana ndu wake infection yako ni nyingi muno so complication ya mbere ni infection na niyo tugira mundu wagia agakwa thibitari tugathondeka ya kere tuhego tutaga prolapse ni kuga ni handu ni nyamu yo ni yagwa kana ni hatutha kana hindu ugikirwo nyamu yo tagwo colostomy mara macio manyitirirwo hagu ni gutumirwo matumagirirwo magatumirirwo wega uratuma tuone riu nginya tatu thieta yes magatumirirwo ha kando ya kiraini ya ndaini yaku riu karima kau ke hagu mara macio me hagu mena that opening kioro giaku kiriumagira hau kai mari heka muhugo to gwikira hau uguo no riu ri ugutugire horo wa no korwo ni infection yoka irie ndigicio wega ndigicio cithe mu ni kunyita kana korwo ti uguo ri ukorwo bagire ratumira ti njega ona kana ni giire giko na kunyita nyitu ona most ni bagi gakorwo ti na ngamire ya kawaida ni haratinda hakinyita uguo riga ni hatinda kinya kinyita nyitu agicoka nagio itume kinya ndigisi iregere ciaregera hari marama macokane na thiini ucio ni ugwati munene muno irikana nyama teno to ndirageria kurora uguo ratariria ri either ni nyama ino ya tracheostomy haha uguo mumero-ini kana nginya kuria guothe uratutariria ri ona kana nginya ta haha higori tutue ta haregerire na nyama iria ciahana ta cieregera ciatuikira ho na ciacoka na thiini ucio ni ugwati hindi ya kinya hau uguo yagirwo ni gwika atia gucoka thibitari nigetha uguo reiga acokio ngithieta
theater nigetha a operate arikia ku operate ekirwo ringi no ndakatego no wikaro ugo yes na o turari othe ti ciringi 2 na tutingikitha na tutiagirwo no gukinya hau tungirora wega ri tufuate maagizo uria twero tukiuma kuria kana hari ugo kiria-ini ri thibitari ri ungifuata ri tutingikinya hau niguo ithengio riu we yes ati utwirire ukoragwo kuria Kiambu level 5 clinic igutwa palliative clinic palliative clinic ya no turi ko ha muthikiriria nigetha tuguthomithie kuga palliative clinic ni kuga ati no taririkana ati we hatiri handu ati wekiritwo bagi kando hatiri handu taringi no turitwo irimo na kromori na mundu wanyu hitaringi ronake no kumuhoera na kumurora no karirikana we murathime na kirathimo gikigwiraga ni kinene na gitangigurikanie njitago Wambui wa Mutiri. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Wow.
mwira tunyitanira man kush mena Reverend Zachary wa Daro mutumia ucio etagwo Lucy Ng'ang'a ndiwe niki gitumaga njigwe rimwe akina ta Miriam wa Muthogo Miriam no gani wa Miriam ni rwa Lucy by the way no Lucy ni muini donire Miriam ri turari na Road Show Lucy ni wa kanitha wa AIPCA kana ndiwe tondu kanitha wa AIPCA ri reke tuge ni mari talent na ndecirege qualification imwe ya tungatiri a AIPCA ri ni kuina tondu ungithie mainithagia reke ngwire ni tondu ni hunjitie kanitha tofauti ri kanitha kuria thiete tukagoca nginya riu kaigwa mwathani kehuruke mareke ngwire ne kigoco kiria kiinagwo AIPCA ri ukwanza riu ta inywe ri inywe mumenyerete keyboard murungie ri wito na kwaya ri wito ona atumia matihunjagia haria mbere no wega na tutikuingira ndereti-ini yo nona inywe na bithi ino imutwaranite ithuĩ tutirugaga muno nindi riu andu maambirie ku appreciate praise and worship kora ni maina ndagika thate ithaa ni mugakirorerwo mathaa no kwa AIPCA reke ngwire kundu kungi twathire gukiinwo kigoco tukiinaina ni PCA ya Gitengera no menye na kuo kuu ri nona kwina andu a mihiriga yothe nona mainaga nyimbo cia kuria Ikamba-ini Mathai-ini makaina kuria Jaruo-ini Baruya Githii Gikuyu rira gwitwo kuhunjia PCA waherwo thari njage guka Sunday mwe wira ri ikiriria ngathie nawe na wewe ugaikara ha kigoco kuria winago gatagwo mairu kwa ati nginya wirage ngoro yaku sisi kanitha yetu atuibangi na by the way andu kanitha wa AIPCA tungigathia igoro ne joine mugakorwo mwena wa kigoco ne magererwo muno kidogo ithu anga tukatwarana gatuna ino koko ne njiguaga de bohijire ndu ithu tukimenyete kuina turugamite na mutiendaga nywe muinaga ogwa tutie ni ndona ne njigua anyway riu ri tabothikiririe kuria bururi wa Mount Kenya East andu akuti akenu nene keninge meka marakara ni tondu wa miario ya Oburu Odinga uria wirigite kuga ati President William Ruto magithii githurano kia mwaka wa 2027 matikoya kindu kingi tiga deputy president either president kana deputy president riu aikaria guku Mount Kenya East matongoretio ni ateti akuo ri ni marokirira president makiuga mahota gutiganiria President William Ruto na makoro makeikaria thutha wa gukorwo gukirikana kuri na girimiti kana gukorwo kuri na miario iretwo pre-coalition agreement iramerera ati ni makaheo giturwa kia deputy president Abuge Mugambi Redekire wa Buri Mpuru Apuri Tigania George Mutunga Dan Kiri mundu witagwo Julius Taitumu Shadrack Mweti Dorothy Muthonina woman representative wa Meru witagwo Karambo Kailemia ni makoretwo mamenereirie miario iyo makiuga ati giturwa kia munini wa mutongoria wa bururi ni kia Professor Kithure Kindiki wauga ni itura ria Mount Kenya East West marauga atia West makirite ki tondu mwana ti wao West makirite ki no mwenye na West ri ni maguraritie tondu deputy president uria wari gituro-ini Rigathi wa Gachagua ni arigite gukorwo impeachitwo kwi maita meri West kwina ndo maranyita baru President William Ruto na ni kuri maranyita baru former deputy president Rigathi wa Gachagua na makaraigua mararakitwo muno ni tondu wake gukorwo ikitio nje tathikiriria tukwenda kwira president atiriri Mount Kenya East thutha wake no ni turanyita baru Professor Kithure Kindiki wakahinda ka miaka miingi gicigo giki gitu tukoretwo tukinyitirira andu makaingira iturwa iria nene no maingira hau makariganirwo marauga ithuĩ tutikwenda guthakirwo tukwenda turocokerio giturwa kiu gitu kia deputy president na nie njario hanini njuge uteti wothe ni strategy uteti wothe ni kwibanga mundu akoragwo akiguciana gake wakahinda gaka Kindiki ni ateithĩtie William Ruto haria we angirendete guteithio truth be told ni tondu ugage kwenda deputy president utegutinda ugikararia utegutinda kinegenia ategutinda kirugamia maundu maria marathie na mbere na atekuhurwo teti na ni agire na mundu gwitwo Kindiki 2027 president
William Ruto ni ararora kirima-ini akauga ni mwaturangire kura na ni mwagire mwihoko nake na riu koguo kuria egwika ni kuhana ekuhana kungi na nikio ikura igwika taria mena hinya muno tondu already ni auhe thiini wa ngeithi cia broad based na ithuĩ gĩkũyũ-inĩ tũgatuĩka rĩu hihi nĩ tondũ nĩ twakĩmũteithirie nĩwe wakĩringa rũĩ rĩu ndaraca ngũgĩciria andũ gĩkara bata nayo ndũndũ nĩ areciria hihi ithuĩ nĩ tondũ wa ũrũmĩrĩri ũrĩa ũkoretwo wĩkuo mũrũmu wa Rigathĩ wa Gachagua aya gũkorwo hihi ndagakorwo akĩgĩa na hinya na ũrũmĩrĩri ũrĩa akoretwo naguo mwaka wa 2022 rĩu ngũgĩciria ũhoro wa gĩkũyũ gitũ na nĩkĩo tũragĩtuĩka atĩ ona nĩ mekũgĩa no camba wa kuga tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoya tiga Kithure Kindiki nĩ kuga rĩu ũhoro nginya wa ũtongoria wa Kithure haha nĩguo mũico wake wa gũtuĩka deputy president tondũ hĩndĩ ĩrĩa mauga ũguo nĩ kuga atĩ na me thĩinĩ wa thirikari mararutithania wĩra na president William Ruto nĩ kuga ithuĩ ta kĩrĩma twatigwo kũ Rigathĩ nĩ aumire Kindiki nĩ auma acoke gũtuĩkia atĩ rĩu kura igakorwo igĩthiĩ mwena ũrĩkũ tathikĩrĩria ngwĩre tiga gĩcigo kĩnini mũno kĩrĩa andũ maranyita mbaru William rĩ Mount Kenya ĩno West rĩ andũ aingĩ mũno andũ aingĩ maranyita mbaru Rigathĩ wa Gachagua wa mbere nĩ kuona nĩ erutĩire mũno gũteithia president William Ruto agĩcoka agĩikio nja wa thirikari nĩ mararora makona Rigathĩ nĩ ahinyĩrĩirio thengia gũkorwo erutĩire ũguo rĩ andũ ũguo rĩu wewe president William Ruto rĩ ũngĩgĩcoka kĩrĩma-inĩ gwĩka kĩ ndakwĩra atĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte haha no kĩona ta ndĩraria ũru president William Ruto harĩa akinyĩte rĩ nĩ wandĩkana icera rĩrĩa erĩgĩte gũka Sagana ndĩciragia rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico gũka gũkũ gwitũ ndegũtuha rĩngĩ gũtirĩ gũtuha egũtuha rĩu egũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Western athiĩ Nyanza athiĩ North Eastern athiĩ Mombatha athiĩ kamba-inĩ aya gũkorwo ena thĩna kidogo ĩndĩ president William Ruto nĩ arĩkanĩtie na andũ a Mount Kenya o ta ũrĩa mwarĩkanĩrie nake rĩ nake noguo arĩkĩtie na inyuĩ that means na ithuĩ tũtige gũkĩrĩra mũtigĩrĩre mũhorere oro ũguo anyway nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Professor Rebecca Karanja rĩu ndĩramenya mena mbeca nĩ marakĩrĩ mũgomo thikũ 49 rĩu anjĩra ngũgeithie mũno mũno mũtumia atũreheire reke ngwĩre mũtumia ũcio etagwo Professor ndagĩtagwo etagwo Miriam kana nĩ Rosemary na nĩ wageithio nĩ Miriam mbũrũ nake ekũrĩa Ruiru office nĩo manyitaga mũndũ magekĩrĩra mũndũ macegera aranjĩra mena boss yake gwĩtwo Akanga and Deputy Magi kũrĩa Ruiru office ya kũrĩa kwa Kanju acio ndirĩ na thĩna nao me sawa rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi nĩ kũgerera MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũcio ũrũmĩrĩire angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo mũruti wĩra wa thirikari MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi MyMobi civil servant emergency loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe ũtukũ weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra *531# oro rĩu KUSOT MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama ina KUSOT niĩ ngĩrĩ kwa view sasa pesa mfukoni twĩbange wĩrorere thinema tũrari ũhoro wa 50,000 2,500 milioni 2 na tũgakwĩra atĩ rĩu kũrĩa kwa jipange na view sasa mambo ni rahisi sana woyaga thimũ yaku kaingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgekĩra 724177 account name ĩkĩra namba yaku ya thimũ ciringi nĩ 50 gũkũ tũrerorera tabarĩra cia mathekania ũkene blockbusters telenovelas no coke ririkane atĩrĩ we nĩ ũgũkorwo gĩtugo na point 60 waingĩra na ici point nĩcio twathiĩ tũkĩongagĩrĩra ũrĩa wathiĩ na mbere kuona worĩrore tabarĩra na tũkũririkania atĩ nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 276 nĩ ngatho mũthikĩrĩria rĩu nĩ thaa 1:49 tũgĩcokerere nĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charles Munyui ĩndĩ wenda Wigo nĩ kũmĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store ningĩ no wandĩke kiugo Wigo kũrĩ 20425 ũhote gũkorwo wĩikaire wega
na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew, kana Sting Energy Drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũtara hathara rĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku. Hũthĩra ndawa ya Miravis kuma Syngenta ĩrĩa nĩ fungicide na ĩgitagĩra mĩmera yaku kaimana kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria mũrĩmi gũtara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro ni ũyũ ndageria kwaria Kamau ũyũ wa Highland. Ni Kamau ũngĩ wa nyina wa Njeri na Kamau rĩ ndaracenjia ndona atĩrĩrĩ tondũ mwarĩire nĩ thiko ya gatatũ rĩ niĩ ndigane nake tondũ ndũngĩhota gũcenjia mũndũ ũtarona mahĩtia make. Nĩkĩ ũkarakĩria ta wĩ mũraka? Ai ndĩ mũrakaru wa Ndaro tondũ niĩ nĩ ndĩrateire thikũ ciakwa ithatũ ngĩmwarĩria no we ndarona mahĩtia make. Toto ũrĩa twĩragwo Jesũ nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ andũ ake makoragia Ngai aregete kũraga caitani nĩkĩ handũ ha kũraga mũriũ. Haya kaĩ andũ matarĩ na mĩario itaramenya mũrute. Ukainde tina gũkũ ndĩ. Icio iria woka nacio ma. Aca mũndũ oigaga atĩrĩrĩ ngũthiĩ kũra ciakĩrwo ndĩrĩ ũgeni. Mũndũ ũtarona mahĩtia make ndũkagerie kũmũrectify. Yeah, you are going to waste a lot of your time. Nĩ ta kũhũrĩra mbũri ngita. You will annoy the goat and waste your time. Haya mbũri nĩ irakaraga kwaje ingĩhũrwo ngita. You annoy it and you waste your time. Na ndũrakinĩ na rwario rwa kĩmbũri. Ndũraria na rwone atĩ nĩ rakĩigua ciugo. Rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũgũkania rĩrĩ gũthondekaga wathi kũrũnga mũndũ rĩ no nginya arũngĩke. Haya wathi kũrũnga mũndũ rĩ to nginya arũngĩke. Nĩ we mwene rĩ ĩtĩkĩragwo kano harĩa twĩrĩga kwaria ndiĩ kana last week kana kiumia gĩkĩ tũkĩra na muonera wakwa ti muonera wake. Very good, very good. Alafu ningĩ rĩ mũndũ ũngĩ no ũkorwo ũrageria kũmũrũnga no thĩna ndũrĩ hau. Nona kaũndũ kau wakora agĩka tiho thĩna ũrĩ thĩna ũcio wĩna mĩri yumĩte handũ hangĩ. Nĩ tokĩrĩo nĩ mũtwe na nĩ ndere arehe thĩna kana blood pressure. Yes, kana ũgathogotwo nĩ nda handũ hothiĩ ũkaheo ndawa cia food poisoning thibitarĩ rĩ ũkanyua painkiller. Haya ũkanyua painkiller no ndĩneheria food poisoning. Aca nda yaku ĩrĩ ona thĩna yũkini. Nĩguo maũndũ mangĩ monaga andũ magĩka rĩ Paũlũ rĩ me mĩthingi mĩriku mũno thĩinĩ wao. Rĩu ũtanamũrũnga nĩ ũndũ wa kaũndũ kau areka rĩ amba ũrie ekumĩte ha nĩguo kĩhumo. Ũngĩhota ku address thĩna na kĩhumo rĩ thĩna ũcio nĩ ũthiraga. Wandaro rĩ kaba ũrĩa ũkĩnjĩraga atĩrĩrĩ ũhĩnjio nĩ maku. Tondũ rĩrĩ wahota kwĩgũgũma na ũndũ na ũndũ ũcio ũrĩa gũgũma naguo rĩ ndũĩ rũgano rwaruo ũguo ndũrĩ value. In fact nĩ we ũkwĩhĩnga we mwene ithe tu ũkaha wĩ mũrakaru atũgeretie kũmũkania thikũ ithatũ na ndaraigua. Koguo niĩ nĩ thĩna nĩwe wĩna thĩna. Kai nĩwe wĩna thĩna. Haya rĩu wĩke atĩrĩrĩ thiĩ ũkahorerie marakara ĩ. Niĩ ndirĩ mũrakaru nĩwe ngũhoreragia. Okay, gakĩhorerie marakara ĩ. Tuonane rũciũ wĩna thayũ. Thank you. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ro ndagĩka ithano tu ikĩhanda wega kana ikĩhĩtũkia kana itigarĩtie ndagĩka ithatũ nĩ tũgũthiĩ tũrore marĩa marĩ ngoro ya wonjoria no reke twambe twĩrwo cia kũrĩa kwa City Water and Sewerage Company. Gũkũ tũrakwĩra rĩu we ũkoretwo wĩ mũikari wa Nairobi, mũhũthĩri wa maĩ ma Nairobi, ũrakĩnyua maĩ nĩkĩ ũgacoka ũkaga kũrĩhĩra, ndũrĩhe mbiro ciaku, ũranwo na mathĩna, ũranwo na kũrengerwo maĩ. Tigai kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha motungata, kwaga gũtuĩka atĩ nĩ mũragiria arĩa mathomaga mita moke mathome, gũthongithia mita thutha na kunithia maĩ matheru nĩgetha mũthiĩ mũkamendie na connection itarĩ njĩtĩkĩrie. Rĩu nĩ tũrakwĩra wewe mũhũthĩri wa maĩ Nairobi nĩ wega ũngĩrĩha mbiro ciaku ciothe nĩgetha ndũkae kũrengerwo maĩ. Ũhoro wa gũcokerio maĩ nĩ o nginya we ũkorwo nĩ warĩha marĩhi mothe marĩa ũkoretwo wĩ namo, bills iria itigarĩte, outstanding balances, na nĩ wega tũkwĩre atĩ ũguo no guo tu no rĩhio penalties nĩ ũndũ wa reconnection. Marĩhi mothe ma maĩ no nginya mahũthĩrwo kũrĩ Nairobi City Water and Sewerage Company, nĩkuo tu ũngĩrĩha. Authorized dealers, wakorwo nĩ bengi, wakorwo nĩ pay bill number ni ya 444400. Ino turauga ni 4 turakwira Nairobi City Water and Sewerage Company, we utigere ati ni wareha thĩinĩ wa honge ciothe ciao. Bas muthikiriria reke twambe tuthie mwe kwa mwe nigetha turore maria turoreirwo kana thĩinĩ wa ngoro ya wonjoria. Ndino twambe turore cia uria murimi agikorwo agibanga wega, uria murimi agikorwo agikara wega kuma kuria kwa Green Life. Ni twaririe horo wigie gukorwo murimi ebangite wega na ni ha tukwenda guthie. Ugenda gukorwo kinina ngũnga muthikiriria Benzoron 110 ME, ugenda kunina indo ingi, ugenda kunina white flies na thrips, kuna Billionaire 500 WP, ugenda lavender total ino tumitaga foliar fertilizer NPK 242418 ne koragwo ikikirwo mimera yothe stage ciothe muthikiriria. Na ningi ni tukorwo na Trinity Gold ino koragwo ikigiriria mirimo ne gakorwo ikihonia ne murimo wa early na late blight ne nyanya ne waru. Oya na beno 0797090396 ni kuhota gukorwo ukirima urimi wina umithio. Murimi wa nyanya na waru we murombuya, murimi wa bebe we murombuya, murimi urenda gukorwo kinina ria kaimana 0797090396. Twacoka mwena uria ungi turashigie ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtĩtĩrithĩtie wĩheani waguo wa gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia wonjoria oro ũndũ ũmwe na gũkũra kwa iganda. Maya mokĩte hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũgacĩrithia wa iganda na kĩrĩa kĩrecũrania ũrĩa bũrũri wa Kenya ũkwagĩrithia sekta ta cia ũthondeki wa ngari, ũtumi wa ngora, ũthundũri gatagatĩ-inĩ ka honge ingĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩrĩirwo ona kwagĩrithia wonjoria, gũtura mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Lee Kenyanjui nĩ Minister wa iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. You may also be aware that Kenya has been in trade negotiations with different countries across the world. Some of the negotiations have been complete, including, for example, the United Arab Emirates, which is a key destination for our meat products, our floriculture and horticulture, and we have seen this to be one of our fastest growing markets. When you open markets in the European Union, in the US market, in the UAE, in the Far East, then it means as you produce from Kenya, then you have huge opportunities to participate in all the Ngorono ya wonjoria. Nayo ministry ya ugendi nĩ tarĩirie muoroto wayo gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wagacĩrithia mĩeke yaguo ya ugendi thĩinĩ wa thoko cia rũraya, na maya mokĩte hĩndĩ ya thũgũrĩ ya kĩwonjoria mũciĩ-inĩ wa London.
Minista wa ugendi Rebecca Miano niwe utongoretie ujumbe wa Akenya 30 kuria Kenya itanyite kuguciriria agendi marakinyiria milioni 2.8 kuma nja wa bururi gugikinyiria muthia wa mwaka uyu. Na bururi wa UK niguo ukoragwo uri na namba nene ya agendi aria mokaga guko bururi-ini kuma gitaru-ini kiu kia Ruraya. Mwaka muthiru agendi 180 ari nio macerire guko bururi-ini kuma bururi-ini ucio. Riu bururi wa Kenya ukihurira ndebe na njira ya kuongerera namba ya agendi aya na njira cia kwandandura thabari cia ndege gatagati-ini ka mangi. Ngorono ya wonjoria ni muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Gakwendithiria muthenya mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Ndagikeno mureke tugeithio ni Munyui Charles. Good morning. Morning to you, my brother, my sister. Ndio na muthakarite muno guku. Ndio nete Nyox athukitie muno kuria social media. Ndiamenya ni atia. Agoka na maundu akaina. Riu ndariga gwatiriri. Ndeizo guna ukimenya. Ona ndiregete ona tiga no ingiria defense ona atari accused. Arigo nige. Ni accused below the line. Nyendaga riri, nyendaga ngamba kiroro uguo. Ukerorera. Tondu ndamwirite uguo. Ngiukirirwo muno ha. Last week ri na ta wiki igiri uguo ri he kiundu kironania. Iramenya ura macinani gukihana, but God is good. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Looking sharp as always. Asante sana. It's always good to have you. Oh, anytime. Na ne tukoro turania na kuria maundu meri matatu mera tukwenda guka kurania nawe woka. Ni tondu ni turania kiuria kia is Mount Kenya really necessary for Ruto right now? Na uhoro wa mundu gwitwo ODM kwanira makauga nothing less over Deputy President. Tondu Fidelis yari tuthomirwo mohoro tugicoka munyuie guko. Asante. Thaigire rucine. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro rucine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ. Indo itarĩrĩirwo mamirioni ma mbeca nĩ ciaroka kũhĩa thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba 10 cia biacara itũra-inĩ rĩa Thamanda, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu. Supermarket igĩrĩ, nduka cia thaka na cia kwendia irio nyũmũ nĩ imwe cia iria cihĩire. Kĩhumo kĩa mwaki gĩtirĩ kĩrakũrĩkana ona gũtuĩka nĩ ũhotire kũhorio. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio onjoria a Thamanda gũtũngio nĩ mwaki na rĩu arũgamĩrĩri a mĩako marendekithia kũmũrĩkwo werũ kwa mĩako na nĩgetha rĩrĩa mĩtino teno yahanĩka ngari cia thima mwaki ikahota gũkorwo igĩtuĩkania mĩtũkĩ. Tũkũnyitanĩra rĩu na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki ũrĩa waroka mwena ũcio na nĩgetha tũmenyithie makĩria. Gĩkunga. Nĩ ngatho Fidelis toguo warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ahũri biacara a itũra rĩa Thamanda gũkũ nĩ Kikuyu na kaunti-inĩ ya Kiambu muthenya wa kĩroko kĩa muthenya wa mũthĩ marokwo nĩ gũtũngwo nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa waroka gũcina nyũmba cio cia biacara, nyũmba ta 10 iria ciahĩa cigĩtwo mabiacara ngũrani. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ mũingĩ wa gũkũ nĩguo warĩkia gũkorwo gĩteithania na macini cia kũhoria mwaki, kũhoria na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathara kĩrĩa kĩahota gũtharĩka kwa ihinda rĩrĩ. No kũringana na biacara iria ciahĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ indo nyingĩ nĩ ciarĩkia gũthũkangio nĩ mwaki na iria ciarĩkia gũtharwo itingĩhota gũkorwo igĩcokio nduka hĩndĩ ĩngĩ. No ũndũ wa magegania nĩ atĩ onjoria arĩa moka kũhoria mwaki oro ũndũ ũmwe na andũ itũra nĩ atĩ matinakorwo makĩananga indo icio na kana gũbora kana kũiya indo iria ciarĩkia gũkorwo ikĩhonokio. Ndĩna ũmwe wa arĩa makorwo magĩtũngwo nĩ mũtino ũyũ wĩtagwo atĩa, na hihi we nĩwe mwene nyũmba iria ciahĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Peter Njogu na gwitũ ndĩ mũikari wa gũkũ, nĩ nyuma na nyũmba 4 na ĩmwe ĩrĩa yuma yakwa nĩ Green Grocer, kwĩna hoteli
na ndinenge ya cuma kana nyumba ya kuiga cuma ya gwakira matirisha na mirango na kadhalika ndinenge thoko na andu acio mena hathara nene muno tondu marokwo mundu aroka gukora ndari kindu na atigite ena kindu hwai koguo no hoe ihoya rinene muno kuri mundu othe ungithikiriria uhoro uyu atuhote gukorwo gitujari na ahote gukorwo tugiteithania nake tondu ni hathara nene muno mundu akorete ni tani ndakora ndire nyumba inya rucini na ni ria mbere hihi kambino yanyu gukorwo gitungwo ni mutino wa mwaki ni mahinda ria gatatu tutimenyaga mwaki umaga ku kana thina wa mwaki uniki na mugiaka nyumba ici hi weru ri ni he mawatho mugukorwo mukirumirira mawaki wa nyumba niguo mutigatungwo ni mutino ringi undu uria tugwika ni tugurumira mawatho na tumenye uria tungihota guciaka nigetha at least uko undu ucio ona ko no uke ndungioneka munene tutauhe kaundu twekite hindi wengi na nigateithia muno gagutigithukania nyumba uguo niguo gukihana Fidelis ni ati ahuri biacara a tauni ino ya Thamanda guku ni Kikuyu marokwo ni gutungwo ni mutino ucio wa mwaki na kwa ihinda riri onokorwo mwaki no wakihora ni ati aria othe marakigite biacara ciao tauni-ini ino ni matigwo magigitara hathara iyo na nikio marakihoya uteithio wa kuyambiriria ringi niguo magithii na mbere na uturo wao andu-ini ha Inoro FM kuma guku ni Thamanda Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki ni ngatho Charles Gikunga tuthie kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ciiko cia andu kwiruta muoyo ithiete na mbere na kurigithia muthenya wa ira arumeri makigera ngero mundurume omwe arakorirwe yuragire mwena wa Gicugu nake mwanake omwe munini aramakia ingi thutha wa gukorwo ecuritie na mukanda mugunda-ini wao mwena wa Kiamutugu oku Gicugu ni mwanake ingi maugite urari murungireru na ndarari na uru na mundu riu makirigithio ni kiria kiramutindikiriirie kwigera ngero Johnson Murithi ni aratariria ciiko cia arume gukorwo makiruta muoyo no ithiite na mbere na kurigithia bururi-ini thenya wa ira arume marakorwo makiruta muoyo kaunti ya Kirinyaga umwe mwena wa Mwea akio cio ngi mwena wa Gicugu ucio ni undu uramakania muno tondu ona ni gukirite mbebo iturari na mbebo biu ni uri andu meitire mecuririe muno no ngwiciria ni mathina ma gifamily mathina nginya ma kimeciria we mwene ciiko icigiri cia arume gukorwo makiruta muoyo giko kiria kirakorwo gikimakia muingi makirani kiria kirakorwo gikionekana mwena wa Kiamutugu gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu riria mutwarithio umwe arakorwo agithii mugunda-ini kwao na gwicuriria thiini wa muti wa mukandamia ni mugunda ucio ni wa family yao ni wao riu arathire ngarecurio mukandamia-ni rucio no tumakitie muno Kiamutugu arari mwanake so good na arendetwo ni customer arendetwo ni atumia kendo ni athuria kanitwo ni anake ndareganaga mwanake ucio mwanake ndaranyuaga mwanake ndararindetwo cia waganu uri warume gukorwo makiruta muoyo ni ukoretwo kimakia muingi na njira nene riu no ndimerire atiriri mende na matige kwimena agiwa ni mutumia amenyete we wa mbere managiwa mangi maithe mao macuka mao na asusu mutumia ni aingite 12 tani tarutwa ma Jesu tani we mwethi na wina binya wina chance ya gutura na wethe muikariri gito wa Tarani kaunti ya Kirinyaga Kamau wa Mucira ni ugite kwina mbu mature-ini murithio na andu aria marecuria otore ngwiraga namba yao iria nene ni arume tondu arume ni makoretwe mena kathina ga kuremwa ni kwiaria tondu ona ungiona mundu athiete una maguru abota gwiciria meciria make ni mega no mekuraya muno ungiona mundu ungithiwire aya ni maundu aria ndirabitukira o niguo ndirona nake mundu uria urera maundu acu akire oguo akuthikirie wearie nginya ndagika ya mwiso ni binya muno gicuri na hii niki kiracungirira andu gukorwo makiruta muoyo na gutiga andu a nyumba cio bamwe na arata mari na kiriro kwira kuthi kwa Ngai direct ucu tondu buro wa ma ni ndigakubenie tiga no orirwe gikuo kiauma naku mwanake ucio abati kuthi kwa Ngai direct tondu riu weruta muoyo na niwe undiraririe we urigwa ta kongeruta muoyo weruta muoyo umenye twindo turi ona tu turikenagia andu mangi mutumia waku arikenagia andu mangi kamugunda gaku na tugombe twaku na tuburi turi ona tu turikenagio ni mundu ungi na korwo una tubeca bengi ona tu no mekwinira tigai gwituma mukondo biani kana mwembe ni iguru ukai twikarendi twaranirie tumenye ni ndu ikiraturia ngiriboti Inoro FM kuma thiini wa itura ria Kiamutugu gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi ciama cia giuteti-ini na muthia mwiri wa kamwana ka kirathi kia mugwanja thukuru-ini wa Ngarashi Comprehensive mwena wa Ngarashi Laikipia ithwiro karia kaguire na gukwira ruini rwa Ngarashi
nĩ ũrutĩtwo nĩ maobitha borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nyahururu. Kamwana gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Francis Mushiri gakuire makĩringa rũĩ rũrũ na runake kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Na komanda wa borithi mwena wa Nyahururu Joseph Matiko nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akĩũria aciari kũrora ciana ciao makĩria rĩrĩ kũraura na rĩrĩ ihingĩte mathukuru. Oho thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ũrĩtio gwaka ndaraca nginyanĩru mwena ũcio na nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino teo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana mahinda kwa mahinda. Kijana mdogo wa 15 years ambao walikuwa wanavuka hii mto, mmoja akafaulu kuvuka, lakini mwenzake akazidiwa na hii maji na akapoteza maisha. Ile kitu nataka kuambia wananchi wasione maji wanavuka bila kuangalia, sababu mtu akiangalia hii maji anaweza fikiria ni kidogo, lakini iko na uzito. Kwa hakika tulihuzunika sana kusikia mtoto wa umri wa miaka 14 akipoteza maisha, na tunawasihi wazazi wahakikishe kuwa watoto wao wanalindwa na kuelezewa wasivuke maji ovyo ovyo. Pia Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ. Dawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Kambuni ya maĩ ya The Nairobi City Water and Sewerage Company ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa marauna watho wa wĩkĩri na ũhũthĩri wa maĩ. Customers nĩ marorio matige kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha, kũgiria aruti a wĩra akwa maĩ gũthoma mita, kana kũroria maĩ matheru kũngĩ na njĩra cia ngungo. Nĩguo ndũkarengerwo maĩ, tigĩrĩra nĩ warĩha thirĩ waku wothe. Ririkana gũcokerio maĩ rĩngĩ nĩ thutha wa kũrĩha thirĩ wothe, na ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcokia maĩ mũgarũ na watho nĩ ekuoerwo ikinya. Rĩha kũgerera njĩra cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njĩtĩkĩrie nĩcio M-Pesa Paybill 444400, bengi iria manyitanĩire na kũndũ gwa kũrĩhĩra kũrĩa kũhĩtũkie. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũtungata witũ hũra *260#. Nĩ tũrutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi ĩna maĩ matheru na ma kwĩhokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya, na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca, ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Rĩu nĩ thaa 2 na hetũkĩtie ndagĩka 13. Ino nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa Thursday. Kaingĩ na kaingĩ tugaga nĩ muthenya tũkoragwo tũtigarĩtie ro hanini tũingĩre thĩinĩ wa mawikendi. Thaa 2 na ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Muthikĩrĩria wa Inoro FM, reke twambe tũkũmenyithie ndeto njega cia mũtu wa Lea kuma Palea. Tukoretwo tukiaria uhoro wĩgiĩ mũtu wa Lea nĩ tondũ mũtu ũcio nĩ ũkoretwo uhete andũ aingĩ kanya ga gũkorwo makĩrĩa mũtu na makaigua wega. Wambaga ũkaharĩrĩrio wega nyoks wa kata, mũtu ũcio waharĩrĩrio wega ũgaikara wega, mbembe icio igakonyorwo igacoka igatheo, na ciatheo nĩ ngima ũrarĩa ũkaigua wega. Ũronekana kũrĩa matuka-inĩ, supermarket-inĩ na kũrĩa kũngĩ
andu aria mendagia kindu twitaga wholesale mena mutu uyu ni mutu uria twitaga Lea wona waguthuka nduka-ini muthikiriria ni kumikora moja kwa moja na hatiri na undu tanganja. Kwina Lea wa ngima na kwina Lea wa ngano, cavaci, mandathi, keki ni mutu wa Lea. Guthuka nduka-ini wigurire Lea kuma kuria gwa Palea. Mutu ucio ni mutu mwega, ngima njega na ni wihurite wega tondu ni kilo 2 ka ungithima mutu wage gukinya kilo 2 ri hau ndwake guthwo. Nikio tukwenda uria mutu wa Lea kuma Palea. Lea premium wheat flour ni wa cavaci na Lea maize na Lea maize flour ucio naguo ni mutu wa ngima ugakorwo wikaire wega. Nina nie nyambe nyingire nigetha tukorwo tukigia na mai maitu maria mari ma muikari wa Nairobi maria wagirwo ni waheo tungata lipia maji wacha wizi. Leu kuria kwa Nairobi Water and Sewerage Company marakwira ati ni wega makiria hindira wahota kwirugamirira ugatwika ati ni warihira mai maku no kirihira mai maku uririkane ati urarihira na ofisi ona kana account ciothe cia akoko thiini wa county ya Nairobi cia mai. Ni turakuririkania ati o ringi kaingi rira twathie kuriha mai ndukae gwitikira gukorwo wina illegal connection ona kana ku divert mai ati ukaunithia nigetha wigune namo ona kana nigetha ati ugie na njira ya kwendia mai. Ni wega we muhuthiri wa mai Nairobi urihe biro yaku iria utarihite nigetha ndukae kurengerwo mai. Warengerwo mai no nginya ukorwo urihite mari imothe nigetha ucokerio na no nginya uhurwo fine. Kure kwa Nairobi Water and kana Nairobi City Water and Sewerage Company marihi no urihire kuri account ciao thiini wa bengi itiganite ona kana wi gwaku nyumba pay bill number 444400 ni 444400 na kana utwike ati we partner o the bengi ni wakorwo kirihira. Ririkana ni wega urihire mai ndukae gutwika ati ni wakorwo wina bill. Charles, karibu sana. Asante sana. Na gwiciria tukurikia na cia uteti wa kirima-ini indi hari na ne biro inyanya ugwe irakorirwo ikiro buyo kana irakorirwo igikirwo kirore ni President William Ruto. Imwe rehete mathina nino ya maundu megie cyber crimes no igoti na ndironire AG muthenya wa ira akiuria conservatory orders iria ciekiritwo ri ciambe irogame kwa hinda tondu kwina maundu maingi muno marabatara gukorwo ni numire nyoka fi njikire video cia kana maundu mangi ta macio. Hina njira nguhi no twambe turoreo ya cyber crime tucoke turorere ehutitie andu muno ino ya maundu megie migunda. Na karibu sana. Asante sana. Nyambe njuge gwiciria Kenya haria tukinyete na katiba ira twinayo andu ni mekwenda ma slow down kugeria control mikire ya maundu na thina wa mawatho ni ambiguity na gwicirio ni o thina uria munene. Na my advice to the government would be hindira wagia na trust deficit umenye andu matietekagia ati maundu mari ureka ni for their benefit. So what you need to do is regain the trust ya andu niguo na we kodo na oka na mawatho na oka na maundu mari mangi makawalk nawe and they stop becoming suspicious. Koguo the reason as to why urona Kenya kinyete hau ni undu wa freedom ira andu makoretwo nao na tukihingura space ino turahingura ri tukorwo na mawatho maingi muno. Gutiri bururi we mawatho Jeff maundu mothe makirite Kenya including kupanisha andu aria makudefame kana andu aria meka maundu criminal in nature nyundu wa these or the other reasons. So to me ona itagwitinda githie into the merit or demerits ya maundu maria me bere igoti ri taru ingiruma nyoks ndagirigwo no ria gwika nani o njirero ingimuruma nayo ni akumenya record nawe ona ingikuruma. So na watho by the way that common sense ni umenya ogiya kindu giakwa there'll be repercussions. Ugenuma there'll be repercussions. So let us not overdo it. Leke tuthie kahora na tuoku na andu leke tutige kuonekana tarithu tura restrain tarithu tura nyita andu tureka atia no nie kinya Tanzania kuhoria mtandao tikuo kurathondekire information iyo reho na maundu maria marekikire ni marekikire. In fact that control is I don't must slow down. Atira ugati gutire andu mahetagia na nikio kora gutigucia he bururi thino tari korwo na njera in the whole world. Ni kuri matari na amenaki no njera cirio kuo to no kurigia mundu rahitia. I think as a country, progressive country, ni tukwenda turore njira ya kurora maundu maya na kunyitanira na andu na tondu uhoro wigoti ni that's how it pans out. But issues of rights here do
especially on right ya communicate na kana tikuga right ya kuharia kinyaga akakoragwo ni haria yakwa ya bia, and everyone is aware of that. So beyond that we cannot say much. Itugirora is it a political step to ne tukoretwo tukiona andu aingi muno magi correct wakona andu aria me utongoria-ini na magatuika hi no ihuthirwo ta tool ya kugitira ithuĩ twĩ thĩinĩ wa thirikari? Of course, but remember ora kwiragwo power is transient. Koguo no kirugama no ndu wa politics umenya nawe no gakorwo hau rucio. So that's the way it works. Na mundu rare hoira ri na rare munene thirikari ni uko nake no ranegena muno, no korwo thirikari ni ndangirari uguo araria, but bottom line no muhaka tukorwo tura walk na andu tukamenya kuria andu marorete na tutige gukorwo ni twekira andu guoya ni undu wa kana kugiria andu makona ka freedom kam na thina uria ukoragwo ho thini wa mawatho na ambiguity ya mawatho ni kuhuthirwo uru tondu koraga he undu wahituka. Now we have a very elaborate constitution and that is gwishira challenge ira nene muno ikorwo na thirikari na ni constitution yathondekirwo andu mena after a lot of pain kugirio kwaria kugiria gwika atia kugiria gwika maundu maria mangi no ni uroraga ukaigua kinya akoni demonstration yeko for example na ni kwagia na maundu ta ma violence guti katiba yugete ati andu matuike violent rira mareka demonstration kana okuero hiu kana banga kana mushinga but gokora kwina allegations na counter allegations ona ni nyumukire maundu mana maria mangi. So it is a question of watho maratho matura ma deploy atia marahuthika atia mundu ria we mwena uria aramahuthira atia niguo gutuma mundu itagwo Jeff we mwena uria oneke ni guilty kana ti guilty. That is the biggest concern as far as I'm concerned. Yes. Ni jigwite mubunge wa kura gwitu Gikuyu etagwo Kimani wa Icung'wa. Yes. Nimerigite kwaria na makauga uhoro wigi bica cia urathoni nicio gwicirira kimuri kuna njira nene muno. President nirigite kwaria uhoro ucio, ndiregwire kanitha wa BDA wauga ni maranyita mbaru bill eretwo the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill 2024 and ndiregwire move wa motion ucio thini wa parliament agitetera maundu ma cultism, agitetera maundu ma pornography. Hihi kiu no kigwatio kana hena maana feature kana hari na undu muhithe thini wa the Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill ya 2024? Na nikio daiga taru ni diseminated na pornography tondu gwiciria algorithms na cikorwo ihana uguo ati kiria warumirira nikio igukora athi urumirire nyoks wa katakina one urithiaga step imwe agaokaningi akuinira akirikia gukuinira ri goka haria kirima-ini ndirona Jesu ugacokerio nyoks wa kata. So what we are saying is with a lot of respect with a lot of respect ukorwo ki post pornography he watho uria ukonaine na ukorwo ki deal no horo ucio. Now of course na ndirakiuga nyamu cia mitandao na cia kiri ntwahingurire space nene muno na wona maundu maingi very negative mathia na mbere thini wa mitandao. But having said that, clamping down on it na matho kwanza maronekana tame politically motivated na ajiri na kuga uhoro wa trust. The biggest issue here na nyamwira thirikari ya gono gukorwo ki wa con ni gucokia trust. Niguo riri ona wera andu guo ri matige kuona enemies in every bush makona ni mamundu uyu ri andu aya ni maramenya uria marauga and they are doing this for our sake. No ngikorwo trust yo ndiriho uriraga andu haha hena mbeca magakwira ungiona mbeca icio mbeca icio ni cia kuhoya shaitani riu wacihutia no wathira na genuinely mundu kumwira aje mbeca njega na maundu mega. So can the government work around the issues of trust and stop pushing things down people's throats with a lot of respect? Todo every time wathi wapushire na taru ndirakenire president yake admit atiriria athire kundu gwitagwo kuria US anendaga uhoro wa ne kwena data center. In fact yaraugire na mucene witu was some words to that extent. Turacokire gukora thitimerera huthika uhoro wa data center utingiota go sustain. So we abandoned it. That admission when it comes to the government is a very good admission. Niguo riri andu makamenya kumbe ha hekire uguo wega nitweranira machine ya Shavashire ukaiga twendaga ya milioni 1 Shavashi no turonire ya 10,000 kana Shavashi hena machine ingi
itagwo nyox igithondeka cabaci 50 muthenya inoge riu tutikugura eno kana ni twatiga tondu nayo hati the moment you keep admitting some of these promises igakorwo itinakinyanira ri unwajia ku regain trust ya tondu mono nawe no nima no ndungi walk blindly as if maundu marero igeteira matireho. So the point I am making is thirikari no ike maundu mega muno, no ikorwo na mitarata mega muno, no ikorwo na mifango mega muno, but as long as the people don't believe maundu ma mareko for their interest, na niguo mathie na mutaratara uria wagirire ri, there'll be a big challenge. Number 2, magoti makiriho na wanona magoti maitu make very strange decisions. Wana igitulioka kwali haha ukaigua we no ukoro we member association of killers and murderers but dukoragane. Na no igire horo LGBTQ na maundu macio ukaigua weri you can form an association yoragani na ici no please kuragana na kuyari ni mahitia make watho na yuko. So those there are a lot of dynamics, but bottom line, let the government work on trust. Ndaroraga riri maundu ma Pornography Act kona gutiri na watho ukoragwo wikuo ukana ugiritio pornography no ugithithini wa sexual offenses ya 2006 na ru Computer Misuse and Cyber Crimes Act ri no mekore ikuo. Hena report irarutirwo either Monday kana Tuesday ya andu metagwo TikTok no marabanire 592,037 posts cia a Kenya aria mekirite bica icio kuria mitabu-ini ya ukinyaniria. Uguo no tuge to an extent ona ithwe tuhayo wiyathi ni turakirukia. Of course. Aya gorire nyajira kuwe utire bururi utari njera. And I am not trying to clean people ati juge duniaga kana ne hono kuta nyoks. Mundu ajue mono kunino nyoks guku studio guku. What we are saying is the bigger picture is no na TikTok nero na tutirathi wega. But if you are to introduce a law and then explain after the fact ati no kurathina na kuroka ri, the fact that you are taking no rahuthira energy nyingi muno ku explain yuri ureka ri ni tondu andu matira trust. Harafu tukarigano ici bill ni nyanya kuguo mundu aroka kaigo uri ungi akageno egi uri ungi akaga migunda ituru ni athira uri ungi akaguo guo kuguo urakorwo we you are firefighting at the same time. Now the speed that unfortunately the timing ya signing ya bills yoko na igirana na kukiara ira. Of course there was an explanation ati no bill ne ikorwo na riago no ukoro ikinya president okumai mabuge na riago no gusaino. It has a timeline and an expiry day. No igweru explanation guti mundu ngigwa already ne saine ru andu makuona kiria mona na mona kiu nikyo igo circulate githiururuke thi before you know it ru andu marona mischief. Why is are people seeing mischief? Todo consistently ne marona no resist trust na adu. So nikyo ndo at the end of the day the intention could be the best intention, but the fact that you are taking so much time taru rocio githie uguithie magoti ugenda guithia magoti re na 50% gutigiko na issue. I would want to see mundu athi goti-ini tondu that's an issue of concern and raise consistently. So we are saying, can we build trust around issues to the extent that onaweko dura take so much time and energy kumi explain after the fact. Tondu andu ni mona wega waku na ni marajiti ni marona urawalk nao uratwarana nao. Ware he bill ya migunda ri ukaigwa migunda itu ni athii na nyamu igaikara muno unfortunately te kwa thirikari ikaga kwikira nyamu ya online in time wakora nyamu ira circulate ire kinyona mundu opinion shape ri ira circulate nyamu ire itari cio. By the time you are coming on ko explain ire because you took for time to explain wakora ndo mai movire na the fake perspective. These are the dynamics. Take tuhigire uni tondu wa be ujithi munyui witu ri taru makoretwo makiuga na makera Jeff ithui mutareke tuyandikithie ithurano online digitally o ici turari oro acio mutareke tuthurane digitally ithui tutigweka atia tutikumira na gatwika ni irakorwo nginya kiingica muno ithaburia IEBC tondu the expectations were so high. Turathomagirwo mohoro ira ni Fidelis ati andu 90,000 kuma tariki 29 September tondu marenda mauthu mothe matwike digitize no tukinya andu ithui tutwike ati ni twahemberia maundu mokinyaniria ati nginya ni turikia kura na uhoro wa mitambo yo kinyaniria. I think uhoro ithurano is a crime scene.
And I'll give you an example of Estonia. Estonia 50% ya ithurano cia ikorwo cia digital. Yes. Na tuthondeka guku gwitu atutikinyete hau. Yet identification ya voter ni kiaroigagirira. That is true. Yeah. Waigirira kiarari transmission again nduya maratathi ugatengera na all over the place. Mari andu marumanagira na na marori. Kiria gwikaga ha gatagati-ini he kaundu gokaga. Tutenda kurikia. And I'll give you a fundamental example. Twari guku tukiariria BBI. BBI tondu yari mutaratara wa andu kiumbe popular initiative no avatara signature million imwe twasainagira thimu-ini and we were amending the constitution. Yes. Kaundu munene wikirite ku amend constitution through a popular initiative iretwika subjected to a referendum, no signature wa sainira thimu-ini yaku ni cietikirika as long as ni urakimenyekana no wonekana niwe, which means not to vote. No riuri urakora atiriri mundu wa nyumba hena interest no mwanga tuthire bilioni kirundo we na bilioni icio no kaigua he mundu kana tubagi twire airport agatumite agaku tukuite kanyamuke ho gaikagio handu gagakoya kura ciothe igathira akaigua mutaratara wa guthii kuona kuria kura citu irathondekerwo ri umaga guku na mubango munene muno na MP ingi muno mugathii mukaingira ndege mugatwarwo kundu mugathii na kuri ugo kianda mukaingira karumu mugaciona ikithiururuka ugo mukaiga ni twaciona alafu mututeithia atia no bia citu ri turathondekera na hamathari. The other day we were making our money here. Delaru wedo ugithinya oxio ugithi ugu ugethika road ati no kuingira hau ugu reka he mbeca igwete hau uoe no turacithondekera Kenya our legal tender. Yes. Number 2 gimwigwete hato ne juni client yanyu M-Pesa. M-Pesa bia ciaku igeo ni mundu nitukumenya ni kuiyeya ugikia cithie kundu kungi. Yes. No kura tutikumenya kure yathi thikinyete level ya gutwika ati no tuhuthire blockchain technology ya kumenya kure yakwa ni yathi kana ndinathie kure yagirire. Why are we running away from technology? Ndio mwanake hathi other day athondekete nyamu ya blockchain ya kuga we can vote this way and it can be done. Was he given a hearing? No. But we must spend tens of billions niguo tondu haha na hori like I said hena interest na hena benefit na no ukoragwo na waganu. No when it's convenient nduraiga no muhaka wigirire kiara tumenya kana niwe transmission no muhaka yukyo na itigucenjerio gatagati mbeca ni guku. M-Pesa is transacting in how many people are on M-Pesa. Aikuru ni kinyete level yo then it means it can be done. But we invest enough in this gutire kindu kina thina taru Estonia gwire the solution ori thoma oro ori muvu no vote maita matano for the president kura higuro muthi no vote rucio cenjie mind withdraw your vote rigi no ngidecide muthenya wa muico gathie ballot to vote ru ballot yo hard copy niwe gataru. Yes. Yeah. Number 2 gutire mundu ngimenya ni undu wa encryption ni mekumenya mundu wa vote ra ukaneka atia. Thirdly ni ukumenya kura yaku ni ukumetrack na guti mundu rimenya wiu na netia. So basically we are saying it can be done, but having said that no mwaka reality sinkatire tha ici tukinyete hau go mundu ire urenda gutwika ni ara vote no muhakeke maundu maria mareko tha ici. Yes. But I also think it's not wise to assume that andu aria metagwo Gen Z matire na kura. Ugirora ona kiundu kiria kirariho kia demonstration cianjagia around colleges and universities. Yes. Ika escalate yukite andu magitike mogererekete mundu college na university ni mundu ina kibandi. Yeah. So it's likely ni million ile nyanya cia twikirite ikirie kura. Yeah. So again on a top up ino igike kagare it's good to be realistic. Akoro politician utige kuona asiva do amatiwe kati andu marokira haha magathie Nyeri na nduthi na wiki igiri ithatu later magathie Embu na nduthi kwa mama gift on a course na guti mundu mobilize te kana kama hebia na matimu ku kana mujaruo kana muikaba ru menya atiri acio no ndura thoreka matika vote. Yes. I think it would be unwise and ill advised kwa assume adocio matika ko make participate githurano-ini. Okay. Yes. Thank you. Hari na bill ira ciahitukirio hari bill itagwo the National Land Commission Amendment Bill ya mwaka wa 2023. Yes. Hau kienda wayo ni hari gietagwo the Land Amendment Bill
2024 hii wona twacokereria no tuthathaurire icio igiri nigetha tumenye uria iregwa tondu andu matiri maramenya wega uhoro wa the Land Amendment Bill ya 2024 na the National Land Commission Amendment Bill ya mwaka wa 2020. It's an act. They are acts, both of them. The Land Act 2020, Amendment Act 2025. Riu ri ni tugicokererio twire ni kuga atia uguo tondu andu ingi matiramenya ni kuga atia na hari directed daiguire ramakia muno. For example, Jeff Kuria na mutumia wake ri kana na family yake ri ni maguraga migunda magaka nyumba. Jeff Kuria na andu ao ni maguraga migunda magaka nyumba. For example, ingigura eka 50 ri renda ku develop duka no wiguite ati ma counties mamwe ni marenda hari eka icio 50 ri na ni the private developer goya eka 5 ngamanengera tondu watho uria muhitukagia ri na ni nje ndakuga ndie ndacagurwo mbunge ndarugamire rimwe ngigwa uru muno na tikura kwa kuigana ni kwa gucagurwo he watho koragwo wa Physical and Land Use Planning Act na ni yugaga ugika kama undu macio ma development CEC no agwitie kanyamu ga gwaka indo cia muingi kuhuthira mĩena-inĩ wa muingi so no matiugaga acreage regulation ini kuwa ru hau niho na account wonaga giukana mawatho mayo angikaigua maretia maingĩ metagia 10%. Do you know ameria 10% ta Jesu but many of them are going in that direction na to me it is abunge mario ho bunge tondu gutikiri kundu mathiete icon marenda ku encourage uhoro wa developers na maundu ta macio ri especially in urban counties. Those are things they need to look into tondu mundu wothe woke developer umenye hiria wa mwehereria eka 10 out of 100 karugano karia wa mwikira ni kanene muno but again that Land Amendment Act ya 2025 ni ra address kaundu gaturite ho getagwo surrender ati migode oraigwa rendwo ri andu aingi matimioyaga niguo meke maundu macio ma muingi aingi moyaga niguo acoke akagarure gatuike gake riu amendment yo erokire ri ya section 12 specifically ni akuga mugundo ucio riu rikiragwo taito mara moja na taito yakorwo mugunda no account ugakorwo na ritwa ria account akone Kiambu gako mugundo no wa Kiambu county government akorwo ni mugunda wa thirikari kana rohonge rwa thirikari incorporated direct registered igekirwo ritwa-ini riu akonta KPLC for example kana Kenya Pipeline na akorwo ndiri na t incorporated igekirwo taito igekirwo ritwa-ini ria minister wa treasury yani immediately mugunda ucio gatuika no wa muingi tondu royaga surrender no na magitia ri ti ati niguo make thukuru maita maingi with a lot of respect aingi no waganu tu niguo mundu aikare hau kamugunda kau uguo finally ri ukona nake ni akakenya mugi yake hau na ni somehow taito ni aimire na ritwa riake so those are issues that are concern na ni kwenda igikirorwo but counties nacio ciokire imwe andu ntamahirwo brief ya kuhinyiriria andu I wish counties would appreciate that ciokire tondu kwari na pressure muno andu maigaga marahinyiririo ni central government tena eta central government so counties were essentially meant to come closer to you mugenda karugano we develop our Kiambu ri na governor no waku minister ni agikuyu MP ni agikuyu board members othe ni agikuyu ri MP othe tiga hiyo mwe kaneli ni agikuyu ri how can you have a conversation itarakuria developers yo na kuria raia na kuria itora riaku na kuria county. Very good. Tugicokereria twina Charles Munyui yohagirira maundu megie mwathanire mwega maundu ma governance na nitugukorwo tugikiaria nake nitwari horo wigie developers uria marakiuga ni marahinyiririka na horo wigie gwikirwo migunda ru niri hagwo kindu gegwitwo land rates girira gukona igatuika riu wako ndurihite ri tariu kura gwitu nyonaga kura juja nyonaga tukirihio land rates o mwisho wa mwaka nyonaga ngiriha yuri koro tabe tukiri haninde kinyambe hiyo kemwe kwemwe ginya kuria tukarie ugali na twathie kuria ugali na turaria ngima ya mutu wa lea
Lea arehete gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya ĩrakũngũĩra Lea Premium Maize Meal, o nĩ mũtu wa ngima, na mũtu ũyũ wa ngima ũrugaga ngima njega, na mũtu ũyũ ũkoragwo kana ngima ĩno ya Lea, mũtu ũkoragwo ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, kũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na hinya mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ ngindi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩgwatĩre na wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Nĩ tondũ wa we wendaga indo cia ngano, cabaci, mĩkorogo, ũngĩenda kũrĩa keki, ona ũngĩenda kũrĩa mũgate wa Buffalo, tacaria Lea Premium Wheat Flour. Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa ngano wa kũruga cabaci, na Lea Wheat Flour ndũngĩtigithia cabaci ciayo. Mũtu wa Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe, na ningĩ tugaga Lea Premium Flour, nurturing the world. Nina niĩ ndaingĩra kaunti ya Nairobi twarie cia maĩ, nĩ tondũ maĩ mangĩaga mũciĩ tũtingĩkorwo na gĩkeno, tũtingĩkorwo na thayũ, na nĩkĩo tũkwenda ũtuĩke atĩ wewe ũmwe wa arĩa marakenerera ũtungata wa maĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. No ũngĩgĩkenerera atĩ angĩkorwo wewe na illegal connections, atĩ maĩ maku unithĩtie ona nĩmo ũrathiĩ kũrĩmanga namo kũaca. Rĩu tũrakwĩra atĩ nĩ wega ũtũmĩre maĩ ũrĩa kwagĩrĩire, tiga kũiya maĩ na njĩra ya kũrega kũmarĩhĩra, gũthũkia kana gũthoga mita. Na rĩrĩa watuĩka atĩ andũ obitha akuma Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ moka gũthoma mita gwaku kamagiria kana ũgakorwo nĩ ũmĩhithĩte, nĩ wega tũgũtare atĩ rĩu wewe na biru ĩtigarĩte ũtarĩ ũrarĩhĩra maĩ maku, rĩhĩra nĩgetha ndũkae kũrengerwo maĩ. Nĩ amu rĩrĩa warengerwo maĩ magĩũka gũcokio, no nginya ũgakorwo ũrĩhĩte mbeca ciothe, ona ũgatuĩka nĩ wahũrwo faini nĩ tondũ wa gũcerithĩria kũrĩha maĩ. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ kũgerera Nairobi City Water and Sewerage Company no hote kũrĩhĩra bills ciaku cia maĩ, na no ũhothie maũndũ na njĩra ya kũrĩha M-Pesa pay bill number ya 444400 nĩ 444400, ona kana bengi ona account iria ingĩ ciothe. Nĩ wega tũkũririkania atĩ kũrĩhĩra maĩ nĩ kwĩyatha, na no wega ũrĩhĩre maĩ ũtanarengerwo. Muthikiriria twambe tuikiri hanini tugicokereria nĩ njĩra njega ya gũkwarĩria rũcinĩ, gũthomithania, na nĩkĩo rĩmwe tucaragia munyui agatukinyũkithia ikinya kahora. Nĩ tũgũka kũrora ũhoro wĩgiĩ bills maita merĩ, na ti bill rĩu nĩ act ya 2025, na nĩ twerwo ya the land, kana nĩ bill ya the land ya 2025, na the National Land Commission bill ya 20 kana act ya 2025 nĩ ikoretwo ciĩkĩrĩtwo rĩu kĩrore nĩ President William Ruto. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 41 thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM ni ceceni hakuhĩ nawe. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja, na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki, 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. nĩ ngatho muthikiriria. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwamba kũrorerwo marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ministry ya gĩthomo gũtũngio mbũkĩrĩra thutha wa mabilioni ma mbeca gũkorwo ikĩũrĩra tabarĩra-inĩ cia maigĩrĩra. Indo cia mamilioni ma mbeca nĩ irokire kũhĩa thutha wa mwaki kũbanĩria nyũmba cia biacara taũni-inĩ ya Thamanda, Kikuyu, na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũthiĩ na mbere na kuongerereka Kĩrĩnyaga.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 17 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Twacokereria na Charles Munyui na twari horo wĩgiĩ the National Land Commission Act 2025 na bill ĩyo ya 2025 kana act ĩyo ya 2025 na irakiuga atĩ na twari horo wĩgiĩ nginya land rates na ndiũ kana rĩgwĩte ndereti irarĩ nginya kũrĩa gwitũ Kiambu ũgĩtuĩka atĩ hena mĩgũnda ĩmwe ĩrerwo atĩ nĩ ĩrĩrutagĩrwo igoti kana nĩ koragwo ĩkĩrĩhĩrwo igoti national ĩkĩrĩhwo gwĩtwo land rates. Andũ makoria rĩu tondũ niĩ kamũgũnda gakwa nĩ magatwaru kangĩ ngarĩma thara ti commercial hau naho atĩa. Nyambe njigue nĩtũrĩ ũkahatwaria ũhoro wa maũndũ macio ma leasehold na freehold because they are big issues. Na mĩgũnda itũ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na discussion. Mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa Kiambu ĩtagwo own in perpetuity freehold nĩ kuonania gũtirĩ na discussion. Andũ nĩ matige kũrehe karũgano kau gakuga atĩ angaki tondũ menye mũgũnda wĩma freehold wathiĩ leasehold rĩu nĩ gũkomborogwo nĩ kũneo ũkoragwo nengeretwo mũgũnda ũcio for a period of time na mĩgũnda mĩingĩ kũrĩa nĩ ya inheritance by the way for the record. Koguo rĩ nĩ tũrĩũka tũkorwo twĩ very elaborate and very clear na governor matige gwĩtia andũ magoti maria matagĩrĩire. Mbeca icio mararĩhia rĩ against the law is wrong nĩguo anagĩrĩra gũkũrĩa ũkorwo collectete mbeca nyingĩ. Nĩ ũiguĩte kinya ũhoro wa SHA ũrehaga a lot of confusion. SHA nĩ fund nĩ authority no ĩranagi fund ithatũ. Fund ĩmwe ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ SHIF, Social Health Insurance Fund, na nĩ gũkoragwo neno ĩngĩ ya ũgima wa mwĩrĩ wa kawaida ũyũ wa thĩ. Ĩno ĩthiaga kinya up to level 4 thĩinĩ wa county government na nĩ free. No na mbeca iria maheagwo cia kuma cia article 202 equitable share nĩciagĩrĩirwo nĩ gũ take care of those issues tondũ mwana yo function mwana yo mbeca no ũrakora governor akĩrĩhia andũ na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo waigua mũndũ nĩ ararĩhiaga gĩthitũ because it is true. Ona SHA na issues ciayo rĩ we nawe watuĩka no na maũndũ ndikwenda kũhũthĩra ciugo nditũ woka gwĩtioro andũ acio ona akorwo nĩ ciringi 10 kana 20 kana 50 ũrametia marute kũ. I think those are the dynamics na it pains me atĩ mũndũ ũrĩa mũneirwo ũragwo no kũmũra na ritho rĩa tha. We thirikari ya Gĩthumo nĩ ya mũjaruo nĩ ũndũ wa jaruo na karanwo nĩ jaruo na with a lot of respect. This is not tribalism, it is a reality. We Kiambu nĩ Agĩkũyũ we Ikamba-inĩ nĩ Ikamba nĩguo rĩrĩ ũrore andũ acio kuna ritho rĩa tha. Level 5 yaku ĩgakorwo na MRI ĩgakorwo na CT scan ĩgakorwo na indo iria ciothe ciagĩrĩire no karia wega na KEMSA ĩgakorwo 95% indo iria ũrabatara pharmaceutical na non pharmaceutical ĩgacoka dawa ciothe igakorwo kũu andũ aku magatritwo. Ũndũ ũyũ ũngĩgĩa na emergency ona ndũranidi emergency no ũingĩre kuo thondekwo. Nyonia governor ũmwe ona angĩgĩa kanyamũ getagwo thita no akorwo thita karĩ ruo mũno kaibagia kĩhara ndangĩingĩra thibitarĩ. No akorwo it is very sad atĩ kinya governor ũrĩkũ mutumia wake kana mwana wake ndangĩciarĩra thibitarĩ ciake na nĩmenye nĩ level 5 na ingĩ taruta nĩ mwe nĩ level almost level 6 taru gatũndũ ngĩmĩta atĩ in terms of the looks. So weri urera andũ atĩ ndũngĩingĩra ku mwana waku rĩ no na thari ũtũra ũhingũra gũkũ no ndangĩthomera ku kana mwana waku yet twacemania nawe Alliance ona no ũhũre ũkĩnjeheria raini nĩguo ingĩrie mwana waku mbere no ya mũingĩ na nĩnjugaga ũguo why are we competing kũingĩria ciana mangu na Alliance na Kenya High na University of Nairobi na JKUAT na Kenyatta no primary ri hena thina ndũngĩtwara mwana waku thibitarĩ ndũngĩtwara mũndũ gũkonie by the way ona kabao
ambulance clear do gutwara kuri you know these are the things that annoy people tondu riri we no ucio rathondekera thibitari utangithie no urathondekera nathari utangithie na wina mbia cia guthondeka nathari ingithio ni andu othe kaithio twathomagira ku na twathomaga nao kinya mego kumaretua kiria so equalize us by way of giving us services that are befitting utige gutua ati ni urathondeka no kahurwo mbica rugamite huri ati ithaka no ndungitwara mundu ku. What are you telling us? Yes. Anyway, the Land Act 2025 is very simple. Ni private members bill. Irari bill ya private member gucia ni MP wa Ruiru. Na ndiri ndungirauga ni ati migunda ria tondu National Land Commission yo yarukitagi migunda ya muingi ikaheana na ungikorwo wina bata we developer kana we mundu wa igando rathondeka igando no heo mugunda wa muingi niguo kirutire wira hau. One way or the other kana uguo tukwaragia ha surrender akoe developer ni ura tufataro unaona kama mugunda kaiganona gekiro indo cia muingi amendment yo rauga atiriri immediately uguo kuonekana ari mugunda ucio ugatuika ni wa heo title na wa gazette ona no wa heo title ni auma na euma ari akoro ni wa county ri ukaimana ritwa ria county title akoro no wa kirohogero wa thirikari incorporated kana ukiandikithitio kiwatho ukaimana ritwa riu akoro ni wa Kenya Port Authority ukaimana ritwa ria Kenya Port Authority ate hane ha Kenya Port Authority because it's a body corporate haya akoro dikinyete hau ri ti body corporate ri ukaimana ritwa ria Treasury CS na kera holding trust wanyu no wa muingi uguo andu marakorwo na migunda basically nikugiria andu maiyake migunda ya muingi. That is the amendment. Maundu macio mangi mati leasehold na freehold gwiciria meho no na go thirikari took too long to explain na no wega andu kunegena tondu anaigua kinya katiba igicenjeria gatagati no igua crossing the T and dotting the I maundu macio mako me very key hata ukora kaundu kanini tu negacenjia meaning ya provision ya watho. So it's good to make noise but also thirikari nayo gaki provide the right information in good time niguo andũ mara gena kinde makoka maka interact na ona magateithia andũ. The other act iyo niyo ni ndaigua iguru tondu ngithoma article 67 niyo establish a National Land Commission na niyo heanaga na ku land maundu makonaine na migunda ya muingi ya kana ria gitagwo ya thirikari irauga atiriri grant cio theri ciahenirwo mbere ya katiba ya 2010 grant ri ugithii kugia mugunda wa thirikari ajagi ugwe grant ukaneo icio igwa andu makiuga leta of allotment agadu icio ciothe anything that happened before 2010 tondu na warikia gukineo ri ni ukidispose agi one or the other kuguo wathura arehire horo wa kudeal na grant na disposition ciothe ciekikire mbere ya 2010 disposition ni kuga ndaneyo endenderia Jeff nake Jeff ni endeirie Nyox kuguo taitu ni ciumie ni ciajirie guthie ugucokwo na thutha kurorwo either by complaining we complain muda wothe wa muingi hanyu igua hari na thani na ne irwo ri kana hari kioro gia kanju na nike irwo ri kana kiharo kia mubira ri ndeto icio ni cikigirwo metha-ini na mena miaka 5 ku determine kana mugundo ucio no aneanirwo na njira ria yagirire na akoro ndwari neanirwo na njira ria yagirire no maheane instruction icokere muingi within the 5 years mandate githire ohoro ucio so that's a big one in short mudu wothe oire mugundo wa muingi ri riu ni raia ibeaje competition hari kaharo kanyu hari ki no hari ona kawaganu tikawaganu hari ona ka provision hau gataramenyekana karauga if you are an innocent purchaser for value without notice ne kuga we no wagurite mugundo ucio no ndwani no hoti wa kumenya ati ni kwari na waganu we drona hau no sanitize no sanitize andu maigana ona ugeni ona nidikiri innocent purchaser for value ni ona nidikiri ni mwago no kuiguira other so those are the dynamics and I hope our leaders nimeukirora how so that digatuike ni sanitize horo wa wishi wa indo cia muingi. The second aspect this is section 14 twali horo wa section 15 na werauga atiriri historical injustices cia migunda na ni kugo ndu wekikire ugituma right yaku yohoro wa mugundo yekweherere na up to now they address it on ajirere yagirire ino iracoka way back to 1895 kuheria muthungu okire guku kugo iko hena historical injustice yekikite kumanagia na andu aitu kuria gacie na rwaka
gutunywo Karura Forest tondu thitho twaigire twike Karura Forest wale mugunda witu ucio nitwagwo ni ku discuss nitwagwo ni kuigira horo cio metha-ini of course gukira andu angi ma displace ro ni wanaigua Band Forest wanaigua kundu ta Likoni wanaigua horo wa White Highlands tondu cia kirio citu ni wigwete kundu kuingi muno. All those are historical injustices. Riu andu ma petition in a big na I hope our leaders will listen to this maikarethe maje ku interact na andu tondu gukora mathaire ni mekuga Nairobi yari yao. And this is not a joke, by the way. He andu marauga ati Nairobi meguka mamio. It is not so. Tondu na atire it's option iri either to igiokenekana handu haha gwatuika Karura yari itu ni tuheo mbeca cia go to compensate ndu wa kuntunywo Karura no tugicokerio Karura, which obviously is not possible. Kana tuge compensate in other way, but bottom line, historical injustices are there. Andu aria tunege na kuma Band Forest mekiri atiari na horo cio nduru wari solve na njira ria yagirire ri andu aria angi magika maundu maria mareka ri. It is good for our leaders now to organize around this issue. Ona tutige kumirora from a negative perspective, tumirora in a very positive perspective. Turani atirire, how can we organize our people niguo moe kiundu giki na magikuwe no ritu na menye mandate ino ni ya miaka 5 again. Kuwa gikorwo ni muthungu atunyane 1895 na ikipia na kuria kungiri. Moving forward ayuka kenegera thirikari no they address really this comes all the way no igwa ni miaka mingi muno. Now there is one ya guthikiria mashira macio na miaka 3 ya gwika reparation kana kuri handu na gwika tena compensation mandate again ni gathira within 5 years. Na umenye ni horo serious watho ni ra protect Kinya County ya National Land Commission ndu wa compensate andu aya na kina bechere me ukona cio against arbitrarily kurugamagirio gwika ati account de cooperate tondu guo niguo ngikripo NLC. So it is a huge act, amendment act. Na andu ni mekwenda mamirore, leaders me organize na mete experts, mete consultants, andu maikarethi tondu ithu guthia kiundu gukera gwatiriri na ndikonire gikoma undu uguo tugikoma hanini uguo nduiguaga position ito ni issues haya ukaigua gwathi uguo ukaigua ningi ni kwa implement on this one. We have victims, huge victims from way back so rahinyiririo muno. So that's basically what the two laws are all about. Pia migunda riu ri muthenya waira former deputy president Rigathi Gachagua ni arari na gikaro kuria DCP na arauga ni maratanya gukorwo mari na mbeu njithi aingi muno thini wa DCP wabera merero horo wigi nominations. Arauga mundu wothe gukorwo agitetera kiama kuria online na kuria kungi no kuruta wira ni amekuhe nominations cia MCAs na arera mbeu njithi meyumiri na marugame na arauga ni akarugama 2027 ta president na maundu maingi muno mara ndirakwiraga waira no hari kiure tukuranagia na nyoka bia ndagika ici twatigana ndagika ta 4 hihi former deputy president I think is a politician na of course an ambition. Ambition ndogi kihurira mundu ambition na nereka maundu make ndogi muira but my biggest one is ado amureta beuji the Gen Zs. Are we really listening to them? By that you mean kiuria ni riri ona ni marenda ite kana maruga atiriri turenda corruption ithire turenda mwathanire mwega turenda mbeca cia mathomo citu cikorwo cicoke turenda mawira tondu ndungituhe wira cabinet ithuothe ona watu negera mundu mwe cabinet twina minister wa agriculture tha ici gwĩcia is a very young person gwĩcia no Gen Z dikane agriculture kana iriku ni makiraga muno na wa alimu karigwo. So PSs na give you MPs, our MPs are reasonably youthful by the way. No buge ni kuo gwathietwo. So I think the issue here should be niki andu marenda yuthi no yanyitana ri yathie Kinya Wakaluma ri ni agikuyu na marathie na nduthi ndugathake gururumia nduthi haho gathie Kinya Embu kana Nyeri no gacokoro uguo ti ati ni handu ri meigirira ngari iguru coke.
kinya ni marage na accident na kunduka na mathi makaruta mbeca ciao mathi kanitha-ini kuria kana kuria marathi mari othe. I think if you don't listen to what they are saying urikoraga ona muthuithi waku wa kiama giaku ri ndarahota kwaria mbere ya youth aya. Yes. The day ngaigua haha imana muyuthi wa kiama giki na ni aheo kanyana ni aria mbere ya kiungano gia youth ira mokite makideal na issues of their concern collectively umenye ni washida and it's not difficult. Number one, language unorari ya unity at the top at the opposition unity. Yes. Waigira mutandao uni urakora ki urane no marahura mutongorio no yungi makago ndangituika kindu so inyumo na unity haiguru no mutihotete kwa towards that unity kupamiate ukekinya guku thiini niguo na social media ri ikorania there is general kiria kuiguithania ku murarumania muratwara hari murawokuega hari iguru no guku andu anyu ri murathondeka unity kure iguru andu amurera maendeitire he mundu wa kiama kingi gukorwa agitha giti tondu thena right nake mwana kioro kana muiretu unity no yawe konekera ku at what point? Kugikinya handu ni mahathi muno nuneka campaign yake na no compel mu step down kana yake atare. How will you deal with that? If I was a party leader, for example, today, I would look at the issues. The corruption, how do we youth mukoda corruption ni diro nayo atia? Come up with a youth manifesto. Yasi amaisho sio the manyitanire koro collective. Atirauga ithu employment ituri turenda kuigua thirikari ingigirira 2 billion in startup capital. Yeah, tuge na partnership in venture capitals way ati ni mtuoka didi na tech product ni mukunegera milioni 20 kana 10 kana 5 niguo nani nyamo yako yandike andu maiganona grigasha na kiri we know we are agri country so to a large extent nigukorwa kifando na njira no for purposes of kwabatiria youth uhoro wa githomo tukudeal naguo uhoro wa health ri kumuraigua ri county ni itumesete. The truth is gutire mundu ari uhoro wa county governor the leadership at the top ikirite ki ona waigua mundu ni anyitwo na milioni ciake cigano na cie muhukori ukuigua kiuga mahitia mako na milioni cigano na we muhuko kiura na cio ni ciake. Na wewe governor kogo shiri milioni 20 akirodo mona we mundu akaida ukona mere majomo ini nikiwe na governor ali hago milioni 1 kogo ena milioni 20 na mshahara wa meri 20 muhuko. Bottom line we are saying if you don't address yourself to the issues of the young people collectively na dokamerera ite cia cabinet mere this is how I will solve the issue of education onigo gusolve uhoro wa health na governor ngania mutiratwarithia maundu wega want level 5 ya nyukoro hano level 3 hano tiga kurihia ndu guku onigo gusolve maundu maya na maria magi hau hano ukaigira cabinet na kana kiri tondu cabinet no ikori na 22 ono ngimahe othe no magaruke ayangi matuike ruona ni othu cia andu ayangi gukira wathuri na gutikiri andu akuru kwa tigikwa fundamentally they are told ona ni disconnected ni do agukura na andu. The disconnection is not about age. It is about uria turatiriti ya youth ino na maundu maria marenda na kiria maretia na ku understand na ku internalize kiria marenda na fururi uria marenda. These people need an enabler. Thank you. The youngest cabinet etago Eric Mureithi. Yes. Ena ukuru miaka 32 ni CS wa ministry wa ya Mai Sanitation and Irrigation. Absolutely. Yes. A very huge portfolio. Very good. Thank you very much Munyui. Thank you muno. Pleasure. Uka. Anytime. Ni datwa tigia riu icio igire cia maundu mariri. Iyo ya maundu ma kurihaga besha. Yes. Lease. Yes. Freehold na leasehold. Toka turute icio ciothe. Thank you very much. God is good. Asante sana. Thank you. Thai ithatu cia rucine muthikiriria ihandite wega na dagikai kana ihitukitie dagikai igiri kaidaga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni Fidelis Wanganga. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Noro Oroshine.
Ministry ya githomo gutungio mbukirira thutha wa mabilioni ma mbeca gukorwo ikiurira tabarĩra-inĩ cia maigĩrĩra indo cia mamilioni ma mbeca kuhia thutha wa mwaki kuhofaniria nyumba cia biacara tauni-inĩ ya Thamanda, Kikuyu na ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo gũthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Maana huwa tunalilia serikali ni kwa sababu serikali ipo kusaidia majanga kama haya. Niki hakinene muno kuona ati cukuru imwe citire na mbeca na mwana ucio ringi ni araga guthoma wega na cukuru iria ingi ni iratumirwo mbia na itire ho. Ndiruona ni runene na rikoro marokie tu mawia kindu mangiarane nakio hethiri arane naguo ona tikaba tungirage kaharambe tukire hethiri ucio ukira kumuruta muoyo fiu wala toyo ngai woi ni ndiga kuvenia tiga no orirwe giku kia umana ku mwana kio cio bati kuthi kwanga indirect. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Gĩthagathago kĩnene nĩ kĩgũmĩire bamĩrĩ ngiri inya iria ihutĩtio nĩ kĩguũ kĩa maĩ mwena wa Kĩhoto Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Maĩ marĩa matuĩte kuma iria-inĩ rĩa Naivasha marahĩte mĩciĩ-inĩ yao na kũmatiga matarĩ gũikaro, na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati rwa Mũtharaba Mũtune rukoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũthamia aikari nginyagia kũndũ kũrĩa gũtarĩ ũgwati, na nĩ thĩna ũhutĩtie nginyagia mĩhang'o ya mathomo. Rĩu aciari makĩambia gwetha gwa gũthamĩria ciana ciao tamu tũrorete ya mwaka mwerũ. Ani Ngige wa Nyamũ no ratwambĩrĩria na riboti ĩno. Thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire aikari a Kĩhoto thutha wa iria rĩa Naivasha kuna na maĩ kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao nĩ ũrĩa megũthama kuma nyũmba-inĩ iria maraikaraga iria ihofanĩirio nĩ maĩ, kũrĩa makiri ma aikari mahutĩtio gũgĩcũnĩrio bamĩrĩ itanyihĩire ngiri inya nĩo mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ikoretwo na kiumia kĩritũ gĩa gũthamia arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, aingĩ a aikari magĩcakaya wagi wa mbeca cia gũthama thutha wa mathogora ma gũkombora nyũmba kwambatĩrio, na ĩgĩthingatwo atĩ aingĩ a aikari gũkũ ni arĩa marutaga ciĩbarũa na kuoguo ũhoti wao ũrĩ thĩ. Ninalipangwa 10,000. Mali penye ninaenda kupata nyumba ninapata nyumba ya 20,000. Deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Kenya tunapitia shida. Sasa tunaishi kwa sewage. Hii government yetu ya Kenya tunaomba tutafadhali mtuhamisheni kutoka kwa maji. Tutengenezeni hata kama ni mahema. Uyu ni Joy Sese kuma rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru. Kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4,000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. Tukaonelea kama county tukuje tuwasaidie na transport. Wengi wametafuta nyumba lakini wakashindwa kulipia gharama ya transport. 4,000 we are trying to see this week ni wangapi tutaweza kuhamisha, wale wako ready, wale wamepata manyumba. Thĩna ũyũ ũkĩgucĩrĩria maitho ma mũingĩ kuma matũra-inĩ maingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha. Rĩu atongoria marenda thĩna ũyũ wanĩrĩrwo ta ũgwati nĩguo arĩa mahutĩtio makinyĩrwo nĩ ũteithio wa naihenya na ũrĩa wagĩrĩire. Thĩna ũyũ gĩtanywo gũtambũrũka nginyagia mathomo-inĩ ma mwaka ũkĩte, kuona macukuru maingĩ nĩ mahingĩtwo itũra-inĩ rĩrĩ thutha wa mũkũhofanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. This is a national disaster. Si lazima watu wakuve ndio watu wakuje hapa na madege. Hapa sewage imemix pamoja na maji imekuja kwa maboma. Maana huwa tunalilia serikali ni kwa sababu serikali ipo kusaidia majanga kama haya. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Wazazi kwa mashule yote ambaye wataweza watoto kuenda kujiunga nao next year, wale wamekuwa affected na maji, ningeuliza au wasimamizi wa mashule kama sub county director aongee na walimu ili wasiweze kusumbua hao watoto wanajiunga na hiyo mashule, whatever the grade watakuwa wanajiunga naye, kwa sababu sio kupenda kwao. Hii ni natural calamity ambayo imeweza kuaffect watu wa Naivasha. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamũ. Rĩu kũrekwo kwaya gũkorwo na Akenya maroragĩirwo ona kana makahingĩrĩrio bũrũri-inĩ tũriga-inĩ wa Tanzania
thutha wa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ riboti ya gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto kĩa Amnesty International rũhonge rwa Kenya gĩkiuga gũtimenyekete namba ya Akenya arĩa marahutirio. Umwe wa arĩa marahutirio nĩ John Okoth Ogutu, Mũkenya ũrarĩ mũrutani mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam na ũrĩa woragirwo akiuma wĩra. Na amwe a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio na arĩa marĩtie na metha itũ ya mohoro na njĩra ya thimũ maugĩte maraikara na wagagu nĩ amu maroneka kũrongorerio nĩ honge cia ũgitĩri. Maya magĩũka rĩrĩ ndũmĩrĩri ya ũjumbe wa thũrimi kuma ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AU yugĩte ithurano icio itinathingatithia mĩthingi ya demokrasia na waragania. Rĩu AU ĩkĩendekithia mogarũrũku ma watho na ũgacĩru wa wĩyathi wa mũingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ Ainaina wa Kamũkwa no ũrĩ na ici. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba walitoka shule na wakakutana nao waandamanaji walikuwa wanaandamana. Katika hiyo harakati naye risasi ikamshika akaanguka na hivyo ndiye alikufa. Nĩ nyina wa John Okoth Ogutu ũrĩa ũrarĩ mwarimũ mũciĩ-inĩ wa Dar es Salaam Tanzania na ũrĩa ũroragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano gĩa bũrũri ũcio. Amwe a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania augĩte mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ na rĩu maraikara na hahũ. Wakorwo ũrĩ wa gũkũ rĩ ũkarekererio ũthiĩ, wakorwo ndũrĩ wa gũkũ rĩ na maratathi maku no mega rĩ nĩ marakũgia hanini magacoka magakũrekereria. Na gũkũ rĩtwa rĩagwetwo foreigners arĩa makoragwo magĩtangatwo nĩ Akenya. Rĩu koguo rĩu bidii yaku nĩwe gũtũma ũhote kuma kana ndũkahote kuma. Kwahotekeka kuongerereka kwa riboti cia raia a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa arĩa makuĩte kana arĩa mahingĩrĩtwo njĩra-inĩ cia bũrũri ũcio kũrũmĩrĩra ngahĩha iria ciehereire mĩciĩ-inĩ ya Dar es Salaam, Songwe, Arusha na Dodoma. Rũhonge rũu rũkĩenda mabũrũri ma ũrũmwe wa Africa AU gũthugunda kamĩtĩ ya mwanya ya gwĩka ũthuthuria nĩgetha kumenya arĩa mahutĩtio nĩ ngahĩha icio. Kuna watu ambao wameshikwa kwa sababu ya kuandamana. Tunasema ya kwamba watu kama wale waachiliwe mara moja. Tunataka serikali ya Kenya pia isupport ya kwamba African Union itengeneze fact finding mission ambayo itaenda Tanzania na ifanye uchunguzi ya mambo ambayo yalifanyika. Na gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũu rugĩte atĩ wagi wa namba ngindĩrĩku ya arĩa moritwo nĩ mĩoyo yao kumana na ngahĩha icio ũcũngĩrĩirwo nĩ ihĩngĩca cia wagi wa hinya wa thitima matũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ũcio, kũhorerio mĩtambo ya internet oro hamwe na kwĩnyĩrĩrio kwa wĩyathi wa andĩki a mohoro na honge cia kũrũĩrĩra ihoto cia kĩũmũndũ. Kuzimwa kwa internet nafanya vigumu sana kufuatilia na kuchunguza, kufanya uchunguzi wetu kujua mambo ambayo yaliendelea. Ndio na picha haziwezi tumwa na wale watu wetu ambao wanatusaidia na uchunguzi. Watu sasa wamehofia kuongea na mashirika ya haki za kibinadamu. Rĩu kĩama gĩa kĩmabũrũri gĩa gũtetera ihoto cia kĩũmũndũ Human Rights Watch ĩkĩenda thirikari ya Tanzania gũtĩa na kũgitĩra ihoto cia kĩũmũndũ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩkorete o rĩngĩ gĩtũngio mbũkĩrĩra nĩ Akenya thutha wa ndeto kumbũka mũigana wa ciringi birioni 1.1 ciatũmirwo mathukuru-inĩ ma maigĩrĩra. Nĩ ndeto ĩraumbũkire rĩrĩa Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba ararĩ gĩikaro-inĩ kĩa mbunge akĩremwo gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna kĩu gĩatũmirwo ministry ĩtarĩ na ũmenyo. Nao Akenya mathiĩte na mbere na gũkũmithia ungumania mũnene ũrĩa ũthiĩte na mbere ministry-inĩ ya gĩthomo makĩenda arĩa makoretwo makuruhanĩte matacũkĩrio makinya kuma Molo. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro mbunge-inĩ ya bũrũri kĩrĩa Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba ararĩ arekorire haceke akĩremwo gũtarĩria itũmi cia kĩgĩna kĩa mathukuru gũcererwo gũkinya mathukuru-inĩ mamwe arĩa mathukuru maingĩ marahingire matakinyĩirwo nĩ kĩgĩna kĩu. The Office of the Auditor General reported that some of the schools that had received capitation from the Ministry of Education were non-existent. Oho nĩ hithũrĩtie ũrĩa makĩria ma ciringi birioni 1.1 ũrĩa citũmĩtwo mathukuru-inĩ nĩguo kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa nĩ amaigĩrĩra na ingĩ igatũmwo kũrĩ mathukuru ma maigĩrĩra. Ndeto ĩrĩa ĩtumũrĩte marakara kũrĩ Akenya aingĩ. Twĩna system ya ciana ya gĩthomo, kwĩna marĩtwo marĩa moĩkaine atĩrĩrĩ atĩ thukuru ĩno data ciao ĩna ciana 1,000, ĩno ĩkĩrwo data 5,000 rĩ cirauma kũ?
na mbeca ici ithia bengi iriku ithe ndũkiona ũici ũrĩ igũrũ mũno wa bũrũri witũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ cukuru imwe citirĩ na mbeca na mwana ũcio rĩngĩ nĩ araga gũthoma wega na cukuru iria ingĩ nĩ iratũmĩrwo mbia na itirĩ ho. Aikari mwena wa Moro makomithĩtie gĩkĩro kĩnene kĩa ungumania ministry-inĩ ya gĩthomo bũrũri-inĩ. Kĩriga kĩnene arĩ ũrĩa mbeca icio ciothe itũmĩtwo kũrĩ arutwo a maigĩrĩra hamwe na mathukuru ma maigĩrĩra. Ministry ya gĩthomo ĩtarĩ na ũmenyo. Nĩkĩ kĩratũma maũndũ macio mothe me mathĩna atĩ gũkorwo he mwana ũtũmĩirwo mbia na mũndũ ũcio ndarĩ ho, na ũngĩ nake eho na thukuru ĩyo ĩna ciana na nĩciũĩkaine nayo ndĩnona mbeca. Nĩkĩ thirikari ĩrathutũkania macukuru mamwe? Honge cia kũhũrana na ungumania ciũrĩtwo ikorwo ikiambĩka ũtuĩria wa kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere ũici ũyũ na makorwo magĩtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Thĩna ndũrĩ macukuru, bodi nĩ tũraruta wĩra wega, bodi cia macukuru, management ya cukuru nĩ njega, no rĩu thirikari na ministry nĩ ĩrore maũndũ macio wega nĩgetha ĩrore thĩna ũcio ũraumĩrĩra kũ. Mũndũ ũrĩa wĩ kũu thirikari-inĩ ministry-inĩ nĩ atuĩrio ũcio ũraigĩrĩra ararehe ciana iria itarĩ ho, ũcio ũrakirie ti cukuru ĩtarĩ ho, nĩgetha anyitwo na atwarwo watho-inĩ amũrĩkwo nĩ watho nĩgetha maũndũ macio mothe magĩrĩre. Tũrenda na tũrahoya thirikari na makĩria William Ruto korwo anyita mĩkora ĩno tuone rĩ no tũmenye ona nĩ ũraruta wĩ no rĩ mĩkora ĩtanyitĩtwo rĩ tũkiuga atĩ nĩ wakĩruta wĩra mũnene witũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Tuthie Kajiado kuria ciĩko cia gũkua ũgitĩri ciĩhĩrĩirie matũra-inĩ mamwe ma Kiserian Kajiado ya ithũĩro. Ica ikuhĩ andũ erĩ magĩkua thutha wa gũthecwo na tũhiũ nĩ ekinaĩ arĩa macokaga gwĩthara wa. Ica ikuhĩ kũragwo nĩ Margaret Muthoni wa mĩaka 28 ũrĩa wathecirwo na kahiũ arĩ mũgũnda wĩra-inĩ. Na rĩu mũthuriwe David Njenga kuma itũra rĩa Thome agĩtigĩrwo mũrigo wa kũrera ciana cia ũingĩrĩ. Wacuka wa Kĩarie arĩ na ici cia kĩeha. Kiugo kia mũico kiria kĩnjĩra rora ciana nĩ ndathie na gũthiĩ gwake gũtiarĩ na gũcoka. Rora ciana ici nĩ ndathie. Ici nĩcio ciugo cia mũico cia Margaret Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 28 na mami wa ciana igĩrĩ iria erire mũthuriwe David Njenga kuma itũra-inĩ rĩa Thome Olteiani. Njenga akiuga ndamenyaga mũtumia wake ndegũcoka na mũciĩ. Muthoni aumagarĩte kĩroko o ta mũtugo wake kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya na mũthĩ ũyũ wa gatatũ kiumia kĩhetũku athiĩte mũgũnda-inĩ kũhanda na ndagĩka nini kuma auma mũciĩ mbu yake nĩyo yamwĩtanĩire kuona nĩ aumĩrĩirwo mũgũnda-inĩ nĩ mwĩkinaĩ na gũtiga athecangwo na tũhiũ na mũgeri ngerũ ĩno agĩthara. Nĩ ũndũ warĩ na ruo namenya ona kabe ugage atĩ mũndũ arĩ mũrwaru ugage atĩ nĩ maĩ tũrageririe kũndanahona no rĩu nona mũndũ atiga kũharĩria mũndũ wĩ sawa cokia athiaga gũcoka. Nĩ ũhoro warĩ na ruo gwĩkwa guo nĩguo ndonire ngiona nĩ mũthece ona niĩ ndiambire kuona ndonire nĩ mũthece Ngai ngĩũria Ngai ũyũ nĩ mũndũ wanyũnũhĩra mwana wakwa nĩkĩ hihi eka. Thutha wake gũkinyio thibitarĩ-inĩ nĩ arĩkirie gũkua ndeto ĩrĩa ĩtigĩte bamĩrĩ yake na ciũria kĩondo rita. Matinanjĩka wega nĩ marekire ũru biũ nĩ ndĩraigua ũru biũ kũnjũragĩra mwana oro ũguo biũ Ngai tamaka nĩ ruo na nĩ rũnene narĩ korwo marokire tu mauge atĩ he kĩndũ mangĩararĩ nakĩo he thirĩ ararĩ naguo ona ti kaba tũngĩragĩka harambĩ tũkĩrehe thirĩ ũcio gũkĩra kũmũruta muoyo bamũruta muoyo biũ mwana toĩ ũrĩ Ngai woi. Aikari gũkũ makiuga maya mothe macũngĩrĩirio nĩ ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere o itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩ ona macakaya mangĩ marĩa macũngĩrĩirio nĩ ngero ta ĩno. Guoya tũgĩthiĩ ona ũguo tũgĩthiĩ na bara twĩna guoya tondũ tuonete mũndũ mbere yaku rĩ ndũngĩka atĩ nĩ ũraigua ciru ũrĩ ona guoya. Magerie kwambambatĩria thogithi nĩgetha mahote kũgitĩra mĩoyo ya andũ tondũ nĩ ũru mũno mĩoyo ya andũ ĩkĩũra mũndũ wĩra-inĩ tondũ no ta rĩu toĩ ũkuĩte akorirwo wĩra-inĩ wake mũgũnda ũrĩa ũngĩ wakuĩte kiumia kĩhĩtũku nake ũrĩa wathecangĩtwo hĩndĩ ĩyo nake aumĩte gũkũ kĩrĩma agĩikũrũka na gĩthĩria. Na rĩu aikari makĩenda ũgitĩri kũgacĩrithio gũkũ nĩguo maũrwo mũrigo ũrĩa makoretwo marĩ naguo wa gũikara marĩ na hahũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma Olteiani Kajiado ya ithũĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ indo itarĩrĩirwo mamilioni ma mbeca nĩ cirokire kũhĩa thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba 10 cia biacara itũra-inĩ rĩa Thamada Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Supermarket igĩrĩ, duka cia thaka na cia kwendia irio nyũmũ nĩ imwe cia iria ihĩire.
Kihumo kia mwaki ugitikurikanite ona gutuika ni uhotire kuhorio. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio onjoria a thamanda gũtũngwo nĩ mwaki. Rĩu arũgamĩrĩria mĩako makĩendekithia gũgĩakwo werũ matigithũkanie nyũmba nĩguo kũgirĩrĩria mwaki gũtamba rĩrĩa kwagĩa na mũtino ta ũcio. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo ithiĩte na mbere. Muthenya wa ira arũme magĩkorwo makĩgera ngero mũndũrũme ũmwe areyũragire mwena wa Gĩcũgũ nake mwanake ũmwe mũnini aramakia aingĩ thutha wa gũkorwo ecurĩtie na mũkanda mũgũnda-inĩ kwao mwena wa Kĩamũtũgũ. Mwanake ũyũ ararĩ mũtwarithia wa bodaboda, aingĩ makiuga ararĩ mũrũngĩrĩru na ndararĩ na ũru na mũndũ, rĩu makĩrigithio nĩ kĩrĩa kĩramũtindĩkĩrĩirie kwĩgera ngero ĩyo. Johnson Mũrĩithi atũtirihire na riboti ĩyo ya kĩeha. Ciĩko cia arũme gũkorwo makĩruta muoyo no ithiĩte na mbere na kũrigithia bũrũri-inĩ. Mũthenya wa ira arũme marakorwo makĩruta muoyo kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũmwe mwena wa Mwea nake ũcio ũngĩ mwena wa Gĩcũgũ. Ũcio nĩ ũndũ ũramakania mũno tondũ ona nĩ gũkirĩte mbebo itũra rĩ na mbebo biũ nĩ ũrĩa andũ meitire mecuririe mũno, no ngwĩciria nĩ mathĩna ma gĩbamĩrĩ, mathĩna nginya ma kĩmeciria we mwene. Ciĩko ici igĩrĩ cia arũme gũkorwo makĩruta muoyo, gĩko kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩmakia mũingĩ makĩria kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩonekana mwena wa Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, rĩrĩa mũtwarithia ũmwe arakorwo agĩthiĩ mũgũnda-inĩ kwao na gwĩcurĩria thĩinĩ wa mũtĩ wa mũkandamia. Mũkandamia nĩ mũgũnda ũcio nĩ wa bamĩrĩ yao, nĩ wao, rĩu arathire nkarecurio mũkandamia nĩ rũciũ no tũmakĩtie mũno, tũmakĩte mũno. Kĩamũtũgũ ararĩ mwanake so good na arendetwo nĩ customer, arendetwo nĩ atumia, kendwo nĩ athuri, akanĩtwo nĩ anake, ndareganaga mwanake ũcio, mwanake ndaranyuaga, mwanake ndararĩ ndeto cia waganu. Ũrĩa warũme gũkorwo makĩruta muoyo nĩ ũkoretwo ũkĩmakia mũingĩ na njĩra nene. Rĩu no ndĩmerire atĩrĩrĩ, mende na matige kwĩmena. Agiwa nĩ mũtumia amenyete we wa mbere, managiwa mangĩ maithe mao, macuka mao na acucu. Mũtumia nĩ aingĩte 12 tarutwo ma Jesũ. Tani we mwethi na wĩna binya, wĩna chance ya gũtũra na wethe. Mũikarĩri gĩtĩ wa Tarani kaunti ya Kĩrĩnyaga Kamau wa Mũcera nĩ ugĩte kwĩna mbu matũũra-inĩ. Mũrĩithio na andũ arĩa marecuria o torĩa ngwĩraga namba yao ĩrĩa nene nĩ arũme, tondũ arũme nĩ makoretwe mena kathĩna ga kũremwo nĩ kwĩaria, tondũ ona ũngĩona mũndũ athiĩte ũgu na magũrũ wahota gwĩciria meciria make nĩ mega no mekũraya mũno. No ũngĩona mũndũ ũngĩthi wĩre aya nĩmo maũndũ arĩa ndĩrabĩtũkĩra, ũũ nĩguo ndĩrona, nake mũndũ ũrĩa ũrera maũndũ acu akire ũguo akũthikĩrie wĩarie nginya ndagĩka ya mwico nĩ binya mũno gĩcuri. Na hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩra andũ gũkorwo makĩruta muoyo na gũtiga andũ a nyũmba cio bamwe na arata marĩ na kĩrĩro? Kwĩra gũthi kwa Ngai direct ũcu tondũ ũboro wa ma niĩ ndigakũbenie tiga no orirwe gĩkuũ kĩauma nakũ mwanake ũcio abatiĩ gũthi kwa Ngai direct, tondũ rĩu weruta muoyo na nĩwe ũndirarĩrie we ũrĩigua ta kongĩruta muoyo. Weruta muoyo ũmenye twindo tũrĩ ona tu tũrĩkenagia andũ mangĩ, mũtumia waku arĩkenagia andũ mangĩ, kamũgũnda gaku na tũgombe twaku na tũgũri tũrĩ ona tu tũrĩkenagio nĩ mũndũ ũngĩ, na korwo ona tũbeca bengi ona tu no mekwinĩra. Tigai gwĩtũma mũkondobiani kana mwembe-nĩ igũrũ, ukai tuikare ndi twaranĩrie tumenye nĩ ndũ ĩkĩratũrĩa. Ngĩribotĩire Royal FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩamũtũgũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Iniwe ati soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga. Rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting Energy Drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, tabarĩra-inĩ ya kwĩhoria na tũgĩcũacũa. Kunyua airtime na Pepsi. Shabaha Cancer Center. Ithuĩ nĩ ithuambere gũkorwo na njĩra ya kũrigita mũrimũ wa cancer, yani Volume Up Immunotherapy Program.
Turigitaga kansa na njĩra cia ũrigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care na ciothe nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na no ũrĩhe na insurance. Mũrimũ wa kansa nĩ ũrigitĩkaga ũngĩmenyekana kũrĩ o tene. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 187 574. Mũtũũrĩre waku nĩ wa bata na nĩkĩo twĩhaha gũgũteithĩrĩria. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makĩria. Rĩu nĩ G-Nice na Nice nĩguo tũrageithĩka twageithio. Rĩu nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Lea nĩ arirũkĩtie gĩkũngũĩro bũrũri-inĩ wa Kenya, Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour. Kenya nĩ irakũngũĩra Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Ngima ya Lea Premium Maize Meal na shavashi cia Lea Premium Wheat Flour ndũngĩmĩtigithia. Mũtu wa Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ũronekana supermarket na duka hakuhĩ nawe. Nataka Lea anile Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Lea nurturing the world. Gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ gĩkũrehire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour. Ũyũ nĩ mũtu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũgakũhe ngima ĩna vitamin, ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya ndũngĩmĩtigithia wa mĩcama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njororo na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa gũkuhĩrĩirie wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Thaa ithatũ na ndagĩka 24 mũthikĩrĩria, ndagĩka ici reke njoke ngũtware kũrĩa gwa Safaricom. Hihi nĩ ũmenyete atĩ Safaricom nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũgĩkenerera kana ũkũhota gũkorwo ũgĩtuĩka millionaire thĩinĩ wa Safaricom popote ulipo. Safaricom popote ulipo ũraheo mweke wa gũkorwo ũgĩtembea kana ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ moja kwa moja. Tarĩu ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ gũtiganĩte. Mũthenya wa Wednesday nĩ ira mararĩ kũndũ gũgwĩtwo makutano ma Mwea, nĩ mararĩ Mutithi, nĩ mararĩ Maendeleo. Mũthenya wa ũmũthĩ Thursday me kũndũ gũgwĩtwo Mutondore, Kangaru, Embu Town nĩ kuo megũtinda magĩthiĩ. Ĩno nĩyo twĩtaga Green Box. Ĩno nĩ mbegega ya iheo mwaki kuma kũrĩa gwa Safaricom. Safaricom popote ulipo. Nĩngwenda gũcoka na thutha hau mũthikĩrĩria nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa maũndũ mangĩkorwo magĩrĩte. Twarie horo wĩgiĩ mĩaka 25, tukarie horo wĩgiĩ we wĩtagwo we agent ũngĩkĩra kana ũngĩdeposit shilingi 1000 we merchant kũrĩa gwa pochi la biashara wĩkĩre shilingi 500. Enterprise ũngĩrenew bill kwa proposition o yothe buy in business solution wĩna one entry, na nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania ndeto njega. Kila wiki kana o wiki Safaricom ĩrĩ na mamillionaires nĩ raheana mbeca varivari ona iheo ingĩ mwaki citarirwo shilingi milioni 180 ũgũtũmĩra M-Pesa kũrĩa gwa send money, lipa na pochi, buy goods kana pay bill. Ningĩ no ũgũre bundle kana minutes, na ningĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgũra line yaku ya biashara o transaction one entry. Iheo cia o mũthenya kwĩna bundles na mbeca varivari. Kwĩna andũ 3,000 maraheo mbeca varivari shilingi 10,000 o wiki. Kwĩna grand prize ya shilingi milioni 25 na community projects 25. Thiĩ harĩa ũhũthĩre ũtungata o wothe wa Safaricom no korwo ũrĩ millionaire. Turauga Safaricom at 25 popote ulipo. Safaricom at 25 popote ulipo. Nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka wona wathiĩ kũrĩa gwa star 334 hash na star 544 hash na star 444 hash na star 555 hash kũrĩa gwa Safaricom hook. Nĩngũkorwo ngĩkũmenyithia ndeto icio oro rĩu arĩ thaa 3:26 kahinda gaka twambe tũigue o rwĩmbo rũmwe, tũigue rwĩmbo rũmwe tũke tũnyitanĩre na mũndũ ũgwĩtwo Mosens Ngige atũmenyithie iria ciĩ mathako-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mbĩtĩka cia UEFA Champions League no irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩkĩhanĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩ thaa 3:20
na mugwanja. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Etagwo Timo na Bruno nona karubuka uria agacanjamura Fidelis. Anti auga ni kahinda riake. Akiuga mwathani aroke gatho. Icio nicio tuinaga turi nyanake. I know. Tucinite muno nyimbo icio. Ithuere. Ni twakora Samido. Nyo mahinda ma Samido ni hega. No ni bona rutakire rukuru muno. Ni rukuru we ni rwa 90s. 90s ni old. Ithu atwa 70s to kuga atia. Amuthire kugira mbia. Ti undoge mugi kana mugoge kwatia riu. No gukie ni uragikuria ukakiuga ni ugithire. Ti ndauga uguo ni Fidelis wauga. By the way ri njemanagia na anake aria mathikagiriria kuihuria. Majira uria mathikagiriria gaconoka muno. Niki muthuri thiete uru. Tathikiriria mundu aikwira ati ndaguthikagiriria ngithi primary school. Uguo na minya ngoretwo ku miaka 19. Nikuga uthame. By the way miaka 19. Nikuga atiriri, it is time for you to refocus.
thieko gicagi uthie riu maundu-ini mangi nigetha riu riri uhe mweke andu anini kiu ni giconoko kiuru muno ati nilikuwa na kusikiza nikiwa primary school. It means you have been there consistently. By the way, and you're still there. I'm very nino nani loyalty yako ikoragwo ikirathi ki iguru munene na ati ni kuga ati ndigigithiite nindi na attempt ciganona we ta ithatũ ũguo kana inya no gagikorwo mwathani agakindathimira mwena mwathani agakirega ati utinde ugukiurura riu ri Kenyambe njoke kuria kwa andu megwitwo Safaricom at 25 popote ulipo. Tunaria horo wigie kila wiki kana o wiki muhotani wa mamilioni ma mbeca na toguo tu mbeca iria ndirona itarirwo haha ni ciringi milioni 180 ungitumira M-Pesa kuria gwa send money, lipa na pochi, buy goods kana pay bill, ningi ungigura bando cia internet kana ndagika cia kwaria kana highline ya biashara, transaction o yothe urakorwo ukika wina one entry. Iheo cia o muthenya kwina bundles, kwina besha vari andu ngiri 3 magakorwo makio ciringi 10,000 o wiki kwina grand prize ya ciringi 25 andu milioni 25 na ni kuri na project 25 na no kuhuthira star 485 hash kuna kwa Safaricom business wa home fiber ni star 400 hash ningine uthi kura wa Safaricom hook star 555 hash na ningine uthi kwa star 544 hash kana star 444 hash kana star 334 hash kura kwa M-Pesa app uhote gukorwo wikarite wega nake murimi ni akwenda gukorwo agikara wega tondu riu ndamutwara imwe kwa imwe nginya gwa Syngenta na kwa Syngenta ire tukwenda gutigirira ati murimi we urimi waku no wakorwo wakirathi kia iguru ndukugia na mathina ma mirimu gwata mugunda waku wa anyanya rire twaria uhoro wa urimi tukwiraga wecirie uhoro wa murimi waku ni tondu niguo faita niguo wira niguo wihayata naguo kingotore reke tufacirire twaingira kwa Ridomil Gold. Ridomil Gold ni tondu waku we murimi wa nyanya wewe na thina wa blight wakorwo ni thiini wa waru ciaku nyanya ciaku na mimera ingi ni wega tukwira atirira yatuika ni yahutia mahuti rutha kana wakorwo ni ruhonge-ini wakorwo ni mukori-ini wakorwo ni kiro riu nginya matunda maku magatuika ati ni magiire na maroro magatuika ni mathuka ugitwara itunda riaku thoko ria roro rigatuika rina thina waru igatothoka kaumagia the ta imagine riu turaria cia Ridomil Gold ni murata wa murimi ni tondu tutikwenda urimi wake utuike ni wa hathara. Ridomil Gold iukaga guteithiriria murimi kurwa na mathina maya mothe na ni ya kwihokeka ni nyitaga riria ona kwina mbura koguo wahuira ni gukorwo igithie na mbere na guteithiriria mumera waku ni ukaga niri ni mutukanio wa Mefenozam ni kana nigetha ihote gukurutira wira wega makiria riria iratuika ni iragitira na kuhonia ni ikoragwo ikiruta wira na ruwa muno ikagitira mahuti maria makuru maria marathunduka kiro giaku gikaga guitika na ikagiriria nigetha onawe ugie na magetha maingi ubataraga gramu 50 thiini wa mai lita 20 na nitukwiraga hindi iria watuika no ahuhira Ridomil Gold kimera giki gucokerithia rita riri ringi huthira Revus kuma gwa Syngenta nayo ni dawa njega muno ya kurwa na late bright na uhoro wigimaine na mirimu ingi thiini wa mugunda waku. Revus ni ya kwihokeka ni rutaga wira wega na ikarwa na mirimu iria ikoragwo thiini wa mimera yaku nayo gatuika ati ni wagia magetha maingi. Ni wega tukwire tubataraga Revus mililita 20 hari lita 20 cia mai tukania wega huhira Ridomil Gold na Revus ni cia kwihokeka kuma gwa Syngenta na ni ikoragwo ikigitira mumera waku kuma kwi mirimu na gwatamba. www.syngenta.co.ke na media associates channels ni ukumakora nono waririe Kariuki 0700340270 murie kioria ogio giothe no thiruke yakwi na kwanyu wigurire Revus na Ridomil Gold tugakwira chaguo Syngenta chaguo hakikisho usibahatishe. Muthikiriria no gukuririkania ndeto njega cia uria we ukoragwo ni urenda kugura kindu no wagura kindu wacoka woria atiriri Ngai koragurire ki aka ni kuhuthwo uraguthirwo reke tutigane na giconoko kinini angikorwo ni uraigua uru ati ni wagurire kindu goro na tiguo kiguragwo ri ni uri wageria
Jumia nĩyo number one e-commerce application na endagia indo nyingĩ, nĩ koragwo na deals cia o mũthenya na mathogora mega. Jumia nĩ mendagia thimũ, makendia TV, indo cia nyũmba, ona nĩ makoragwo nginya na grocery na ũrĩhaga wona wareherwo indo icio. Mũthikĩrĩria, honokia mbeca na drama ya ĩrĩa yũkanaga na maũndũ marĩa magũkũ disappoint. Download Jumia app 0711011011 na ningĩ no ũthiĩ kwa Jumia tuko mtaa yako. Jumia kila kitu bei poa. Reke tũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Mosens Gige. Nĩ tuva wa mathako. Safi. Karibu hanyuke iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Endi a mathako hamwe na kambuni citiganĩte kuma kaunti ya Nyandarua nĩ morĩtio gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthaka kagi mwena ũyũ na njĩra ya kũrũgamĩrĩra irabu cia mĩbira kĩmbeca nĩgetha gũkũria iheo cia athaki ta ũrĩa Patrice Mbili aratũtarĩria. Athaki aya na arĩa mathakagĩra irabu mwanya cia mũbira wa magũrũ nĩguo football kũhĩtũkĩra atongoria ao mũciĩ-inĩ wa Kathau kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua. Ũũ nĩguo matarĩirie gũkũ makĩũria na makĩhinyĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua na andũ a wendi mwega hamwe na kambuni kũmakwatha na maũteithio mwanya nĩgetha mathiĩ na mbere gũkenerera iheo ciao cia mũthako ũyũ wa mũbira wa magũrũ nĩguo soka kana football. Unaitwa Joel Kimani, mchezaji huku Nyandarua. Ningehimiza pia wafanyabiashara wengi wajitokeza kwa hizi sports, wa brand kampuni zao, at least wainue mpira ya Nyandarua juu so far mpira imerudi chini sana juu hakuna sponsorship, so tungewahimiza wajitokeze at least wainue mpira ya Nyandarua kidogo. Naitwa William Nyanga Kariuki. Tungetaka wahisani wema wajitokeze ili wakuje tuinue vipanzi vya wanamichezo. Malari ihindĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ na mũno arĩa matanahĩirwo na kĩheo kĩa mũthako ũyũ makoretwo magĩgĩteanĩria na kuonekana makĩingĩria ciĩko-inĩ njũru cia ũhũthĩri wa madawa ma kũrebia na ũnyui wa njohi cia ibango. Thĩna matikoretwo magĩteithĩrĩrio. Ngĩribota Inooro mathako kuma kaunti-inĩ Nyandarua, njĩta Coaches Patrice Simbili. Na muthia tumurike maumĩrĩra ma ligi ya gĩkombe kĩa matũ manene kĩa UEFA Champions League kũrĩa kĩrabu kĩa Barcelona kĩrahonokire gũtũngio igũtha rĩa bao 4-3 kĩrĩ ũgeni-inĩ gwa Club Brugge. Bao ya ũhotani ya Club Brugge ĩgĩkanjwo ndagĩka-inĩ cia mũthia nĩ VAR. Manchester City nao maracainithirie marĩ kwao mũciĩ kĩharo-inĩ kĩa Etihad makĩhahama Borussia Dortmund na bao 4-1. Newcastle United nao nĩ marandĩkithirie ũhotani wa bao 2-0 magĩthaka na Atletico Bilbao gĩa Spain. Inter Milan ĩkĩhatĩrĩria Kairat Almaty na bao 2-1. Na mũthia njorua cia thĩ yothe kĩrabu gĩa Chelsea nĩ kĩraremirwo nĩ kũhũra kĩrabu gĩa Karabag na kĩrauma na kũgayana pointi 1-1 thutha wa ngucanio ĩno kuma draw ya gũbungana bao 2-2. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Inooro FM. Tucoke kũrĩa kwa andũ megwĩtwo kana mũndũ rarĩma nĩgetha tũigue Syngenta ũrĩa maũndũ megũikara. Tuma kwa Ridomil Gold oro ũndũmwe na Revus rĩu nĩgetha twarĩrie mũrĩmi tũmwĩre value ya ũrĩmi wake wa nyanya na Miravis Duo na Orondis Ultra. Mũrĩmi wa nyanya, good morning. Nĩ wega mũmera waku wa nyanya wĩikare ũtarĩ na thĩna, wĩikare ũtarĩ na mathĩna ma mĩrimũ, na tũrari ũhoro wa leaf spot, tũkari ũhoro wa early blight, ũhoro wa late na powdery mildew kĩmohu. Rĩu rĩrĩa twari ũhoro wa kĩraka, tũkaria ũhoro wa
aginyagia kindu gigwitwo wakorwo ni mathina ama kindu gigwitwo ba riu turamenina na tomato ni tondu wa thini wa mimera itu ya tomatoes na Miravis Duo turabatara milita 15 hari lita 20 cia mai na iti milita 20 cia mai nicio turakwira ati watukania wega na Miravis Duo uhuhere neno ni akuma gwa Syngenta thondekia dawa mekwihokeka ihinda iraya guaranteed performance nikio turakwira ria wahuira Miravis Duo ukamenya ati we magetha maku ni megukorwo mega ni yakwihokeka na kwanja ria turari horo wa kiraka thiini wa nyanya marema mauonaga manine muno riu gukorwo horerete ni tondu wahuira thikũ 14 ndukubatara gukorwo gikondu ni tondu ni kwota gwitiria kwa ihinda riu riothe mbura yaura ni kwota kunyitirira onayo gakorwo wi mukenu na turauga ati thikũ ya gatatu Miravis Duo no ikorwo igikuhe kanya riu utengere thoko utegutinda ukimaka na warikia kuu kwa Miravis Duo kura tukwiraga kinga thabiti mapato zaidi riu ukubatara ukumenya cia Orondis Ultra ni igitagira nyanya kuma gwiki muhu orodumwe na ba na mathina maria mangi ni wega tukwire mahuti wakone mukori wakone o kindu gegwitwo kiro hindira gatunda kambia go form tiga kureka kambie kugwa ndukareke tugie na abortion ya matunda aca reke mimera yaku ikuhe magetha nigetha wathie thoko utuike we ni urakenerera Orondis Ultra ni koragwo ikigitira mumera waku thikũ 14 igatuika ati no iraruta wira kogo ndukuhuhira ati thiini wa thikũ icio 14 riria yahuhirwo ni rutaga wira wega muno no ukorwo ati ugituika ati no ikorwo ugithie thoko thutha wa thikũ 3 ciaku kuhuhira no bataraga milita 8 tu harĩ lita 20 cia mai Orondis Ultra mapato safi deal poa na nitugucoka twaria cia Ampiligo lakini wacha nikupatie namba ya Monica Nyaga 0725554416 togane 0725554416 chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe tureke twaria ciegie gwika shopping kuria online ni umenyete ciegie Jumia Regi makoragwo makiuga mundu ni athire ni anogire na ingirire matrafiki-ini agurire kindu kiria atekwendaga tathikiriria guku kwa Jumia twendagia brands original na tugakurehera indo icio nginya gwaku mucii muthikiriria no kare hawona kindu kiu ungenda gucokia kindu ni tukoragwo na thiku 7 tukuhete na twiguothe bururi-ini twina makiria ma cioero cia indo 280 tugaga Jumia ungimitumira o muthenya maundu maku ni mekwagira tugatinde ugithumbuka ugithinika wihoke Jumia ariha kindu ona kiarehwo download Jumia app 0711011011 na nikuoda Jumia tuko mtaa yako Jumia kila kitu bei poa nikwendaga kuhiuka gwa Safaricom ndagika ici 14 itigarite nguririkania ati mahinda ma thiguku mehakui kwambiriria nyokabi wa kata na Safaricom hari kindu mareta Green Box of Wonder ino tumitaga Kenya's own Father Christmas ino ni gukuhe mweke wa gukorwo kiamukira iheo mwaki kuma gwa Safaricom no ririkane no raigira thini wa kihitaitano gia Safaricom at 25 popote ulipo o wiki Safaricom ni rakorwo ina mamillionaires ero na ni turatuga customers aria mari mekwenda iheo cito kuma twina iheo cia milioni 100 ria 18 million ungitumira M-Pesa kuria gwa send money lipa na pochi buy goods kana gwa paybill na ningi no hote gukorwo kigura bundle kana minutes na ningi ni tukuririkania ati ona kuria kwa line ya biashara ni uragia na one entry o ihuthira iheo o muthenya kwina bundles kwina besha varifari andu ngiri icio o muthenya wiki ni maraheo ngiri 10 na ni kuri na grand prize ya andu 25 makiheo milioni na ningi ni kuri na tafarira 25 cia uthii wa nambere kana community projects igukorwo ikinengerwo andu kuria gwa Safaricom riu ri njira ni huthu hinya star 334 hash iyo ni ya M-Pesa kana uthi kwa M-Pesa app nikino hinya star 544 hash kana gwa star 444 hash nikino uthi kwa dubeu jithiri menda gatu bundles twa kubangaiza na hari kindu gitagwo Safaricom hook mundu hinyaga star na agekira 5 ithatu kuma u hari na home fiber ni ya star 400 hash na ningine kuri ya Safaricom business star 485 hash kura kwa business.safaricom.co.ke
ni ukuhota gukorwo giteithika na riu ri umuthi ri nigukwirite Meebu mena kumia nayo ya Ebu Ebu meterere maikare me on the look Meebu town me haria mu Kangaru me kura Mutunduri mena ku muthenya umuthi watungulie mabahati bahati Safaricom ni roka haria ungikorwo ri na nike nyambe njoke mugunda ni tondu he murimi uranjuria nyoka pia tiwaria uhoro wake ndamba ndamwira ithue ni twamwira uhoro wa Orondes Ultra na Miravis Duo ni wega tukwire uhoro wa urimi wa nyanya kimuhumba wakorwo ni makanya ugatwika ati riu mimera yaku ni mitheru ni uguthie thoko na riu turenda gukwira cia Ampiligo ni ndawa njega muno ya kurwa na tutambi thiini wa mimera yaku Syngenta mendaga gutigirira ati we urimi waku wothe we under one roof. Ampiligo ino tukwiraga ni ya kurwa na tuta absoluta thrips rhodomwe na tohuruta na riria wahuthira Ampiligo ndubataraga gwikira gikiro kiingi muno mililita 10 wikira lita 20 cia mai ma bombo yaku nigetha uthie uhuhire ina mutukanio wa gutwika ati ni kunina tutambi turia turiaga na gutanuka na turia tungi tuthecaga tukongaga wega wa mumera waku ukaritagwo ni ki mumera no kuma riu tumira Ampiligo ni wega umenye ni broad spectrum kogwe huagirwo ikanina tutambi mithemba itiganite cokerithia thutha thiku 7 kuringana na uria muringi kana uingi wa tutambi utarie aria we murimi ni wega tukwire ati tiga gwitikira urimi waku urire Syngenta marenda guguteithia makunyite guoko nigetha we nawe magetha maku mainge no gie na kindu muhuko riu kurwa na tutambi kurwa na mirimo riu turauga thina waku wothe uguthirira gwa Syngenta www.syngenta.co.ke wina kiuria we ndungienda kumenya ona mitambo-ini yao ya social media na no waranirie na Monica Nyaga 0725 554416 ni 0725 554416 tukwiraga chagua Syngenta chagua uhakikisho usibahatishe wanaigwa ici cia MyMobi ati gutire maratathi referrals pesirupa turafatara nigetha hoyo ngombo kiro gufatara ni thimu yaku tu ni ukuheo ngombo ya hina ya nginyagia ciringi 20,000 na irengagwo kuma kuri mushara waku wa mweri ura urumirira gikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira fata ni ukorwo we muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu wetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya werene kana ya kibande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda ro riothe utuko weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumirire MyMobi amukira mbeca cia naihenya ihinya *531# o riu tukusort MyMobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku MyMobi quick cash bila drama uko sorted ihinya *531# oro riu kune kwa andu megwitwo MyMobi ni gwira tutware kwa kana gutware kwa Jipange na Viusasa riu no wihotanira kimanjika kia mbeca ciringi 50,000 ciringi 500,000 na ciringi 2,000,000 ugusubscribe kwa Viusasa ihinya 724177 kune kwa paybill namba yaku ya thimu ucoke wikire ario ta account wikire ciringi 50 100 500 1,000 na wa subscribe maita maingi no guo mieke yaku irathi na mbere gukura iri maingi na hitukire BCLB license number 0000276 na ni ukuhota gukorwo wikaire wega taxi nacio tuguthia atia nacio we go we ukwenda guthie gutwara ciana holiday we urathie gicagi we wina mucemanio we wina igongona ni chama riu turakwira we go njira njega muno ire ugukuo nayo na wakuo nayo ndukwirira ni tondu mena matereva mena wigerereki matereva megutwika ati ni marakurora wega muno no gatwika ati ni uraheo cashback riria wahuthira we go woyaga o thimu yaku gathikura kwa App Store ono kana gwa Play Store uka download we go na we go tukwiraga ni WWEGO na kana tume kiugo we go kuri 20425 wona weka uguo tukwiraga we go let's go tuigire Jumia na ni twarikia riu ri ngoda koba kwemwe kyo he andu akuria gwitu thamanda pole by the way ucio waigua kiari hau ni mayanko matano anko yi nyumba ikomisho cia he ari cie mucie riu ndakimahandi gugithii nako kwina thina nako ndiramenya thina ni uriku riu ni rita ria gatatu the third time nyumba icio ikiheaga pole sana kwa my auntie na my uncles hau ndiramenya
ĩyo nĩ nditi na arĩa angĩ othe he kanda ĩtagwo Mũirũrĩ ĩrutanagĩria mũno hau na nduduka yake ndaigua nĩ yahĩa na arĩa othe makĩnyitwo nĩ mũtino ũcio nĩ pole sana. Mathĩna nĩ maingĩ mokaga gũkora andũ a Ngai okaine magĩũkaga ihinda rĩũru na ihinda ta rĩrĩ meni mũtino ndũrĩ rĩrĩ mwĩthemere ndũrĩ kwĩra reke ngwĩre ndũrĩ mwĩtheme na nĩ ũrĩ ruo na rĩmwe nĩ ũragia maũndũ maingĩ mũno ũkarigwo karĩ atĩa kũrathiĩ ũkarigwo karĩ what na igũrũ rĩa mothe rĩ tukauga nĩ Ngai. Yes Ngai rĩ ekĩrwo na hinya tukĩũmĩrĩria na tukĩrĩ andũ acio magĩe na thayũ tondũ rĩu ndũngĩmenya kĩũndũ maũndũ ma Ngai nĩ maritũ mũno kana maũndũ ma mĩtino nĩ maritũ mũno. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 8 tu na nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu kwa kina ndoa nĩ harĩ mũthuri cio wa gweta haha mũthuri ũrĩkũ mũthuri atuma nake haha Mũnyui no ririkane background tukĩambia rũgano rũrũ background ĩrauga atĩrĩ mũnene nĩ ronekana wĩna nĩ ũthitũkĩte gũkenga nĩ ũronekana ta ndĩ mũthitũku ũthiũ ndirathimba gũthimba no rĩu rĩ thutha wa gwĩka ũthuthuria tũrĩ ta arũme rĩ mũraikara thĩ ũguo ti tũraikara thĩ tũikarĩtio haha na Mũnyui rĩ nĩ twabumbũra kaũndũ fulani gakĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa na kũrĩa macinarĩ gũtarĩ kwega rĩ mũtumia ndendaga gũkũria bũrũri no ũikaire wega bũrũri nĩ mũkengu na ndarakaraga egũkĩrakario nĩkĩ ũkona mũtumia ũcio ndĩ mũkenu ũkona nĩ arethamba wega ona to inyuĩ oro na ithuĩ athuri mama ũngĩkorwo nĩ arakũrehera gĩthĩna rĩ no ambagia gwĩthamba nĩ ũthiaga ũkenjwo kagũra cati gĩcati ũguo ona nĩ ũgũcenjia nginya ngari haiya gũthitũra mama macinarĩ gũgĩkoragwo tarĩ kwega na rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa gũthumbũra rĩu nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno rĩu nĩ tũgũkĩenda gũkĩrora no nĩ tũrakĩmenya nĩ tũkũmenya ithuĩ wega wa itũ nĩ atĩrĩrĩ thutha ũyũ nĩ mũkũmenya riboti ndĩũkĩte tũtingĩthiĩ na mbere tũtamenyete andĩki a mohoro no nĩ njĩrĩgĩte gũkũhe ũhoro ũcio haha kwĩra mwenjerere ũyũ wambirie kwenjererwo gũkũ njina Ngarĩ nĩngũte mũthee na tigũte ũgũkorwo ũrĩ kũu home within the vicinity nĩ ndĩroneka kũu no ngũragia atĩrĩrĩ agĩkũyũ ndwĩ nao kaĩ mũrakĩona tũrĩa mũrenda kuona meciria manyu rĩ na nĩ ndamwĩra rĩ you only see what you want to see because why didn't you see this no before we proceed why didn't you see this atĩ nĩ wanyitirwo guoko na ngĩkwo masaji ũguo haya ogo no ndionete mũnene ndionete yo nĩkĩo ndiamenyete nĩkĩo rĩrĩ hihi Ngai ngwaga kũharĩgia rĩu rĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ nyina Ngarĩ atĩ Ngai nake nĩ Ngai maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ nĩ ũnyonagĩra mũthuri mani gathena nĩguo ngũrũgamaga nawe wĩna gĩkeno extraordinary ta ndĩna mũndũ mwerũ maica-inĩ kana nĩ biacara tokorwo nĩ ndubi ndarora rĩ ndĩrecia mũthuri nĩ mũcoku kathiĩte kũ ndũĩ atumia aitũ bekaga tondũ ithuĩ Ngai nĩ agĩtũrathimĩ tũgaka nyũmba nene rĩ ũkoraga mũthuri acomokaga bedroom yake mama acomokaga o kũu by the way athuri ona ũngĩthiĩ ũnengera athuri kamero athuri kamero mũnengere ũguo tarora kuma rĩrĩ kuria kuma rĩrĩa ndaingĩrire TikTok rĩ show me a place where ũngĩtũma yes show me ũkoretwo wĩ happy atĩrĩrĩ twaugire atĩrĩrĩ na ndũgatinde ũkĩĩgia na maũndũ mangĩ sawa sarenda on yes this life twaugire atĩrĩrĩ it's good to be happy na nĩkĩ wakanire nĩwe kĩ ũtarakena cia kĩhiko no njage kwarĩrĩria mũno tũtiraria cia kĩhiko kana cia mũthuri kũũra no nemwo kwarĩrĩria tondũ we nĩwe mora gwaitũ one receiver nĩmo mamũkagĩra rĩu arigwo nĩkĩ matarate nĩmaheaga kĩande gĩa kũrĩrĩra ho koya advice najera mũtumia ũcio wakwa nĩ toxic ona ndekaga ngamera don't worry I got you ndoĩcoka thutha wa wiki igĩrĩ agacoka wonaga mama na
na kadi ya kliniki. Huyo mama hata tunaishi juu ya watoto. Niona dimwedaga. By the way niona ndangihurira thimo. Huyo mimi hata ni toxic hata mimi umsuspect. Hata ukupika. Hata ikaigire. Ona ndaraga giteine. Ndaraga giteine. Ugacoka ukarigwa ati atumirwo na message kana ni WhatsApp. Onaga atiriri. Ati thank God with us. We have a new baby. Reure. Cio ndimugiritie maithori. Ati origetie maithori. Rugeragia ko proof ukari. Tuge maundu ma he maundu Fauro ugaga ati mamuheaga ni makorwo na problem. Maundu ma love. Maundu ma love. Na muthurire kana mundu rumeri gutiri ndu atangiuga. Gutiri ndu atangiuga. Ogetha enyitirire dada egune agacoka akauma nireke ngwire video ni ndi mwana wa ndigwa mutumia aigua guo agai kuigwira tha mimi tuko to emotional riu ni hana ndeciritie ati no ngwire ri ni mutumia otu ikaraga nake na nigita na kanona maundu maria anjikaga ndimenyaga nikithonete ta kuhingicwo ni na twi nake ni tondu wa watoto otherwise ri avukarigwa tiriri wathi ugathie thoko gacemena na atoto na ngari njeru ukarigwa mutumia akaguthenio ni kurariha angikorwo we hau na we muiritu urenda kwinyitirira muthuri wene ni kanyanga. Please, the fact is that he will always go back to his wife. Oh, absolutely. A married man will always go back to his wife. Naigua kuria uga atiriri muthuri akienda ko achieve kiria arenda ko achieve ndari undu atangikwira nginya wa ngoria ahana muteti nona muteti by the way muteti will do anything to make sure ni ona vote akamudenia akamwira atumia a thoko makahuraga thimu guo bado yathire keongerera pampers tugacunaga kou ICT centers ucio niwe muteti riu muthuri ri na ndimenyaga muthuri ndari ither era airetu atiriri muthuri ucio we ni okuraga ni akwendete ri mutumia wake ikaraga nyumba akeirwo wewe mukomboro uje 107 eko ni akwendete muno ri kama ikaya 40 million yes ekanyamu gathiaga guku mitambo ini ingagirwo nyumba ekanyamu gathiaga guku mitambo ini okinyaniria kurio bothe wira ndeto naizire egete-ini gya kansera kendekie kaire tugakera mundurume tajira I love you so ke what about your wife mwire ukejere I love you no nikukwira wakarende I love you. What about your wife? My wife doesn't love you. Uthuri wene ri fatani atukumenya aria ucoka kwamuka ukombagirwo kanyumba nginya guka access ni wina risk ya mikora tondu haria kari handu hare muginya ni guka duma kinya wakia tozi ugegia ndebe ni moi mohoro kai ni aikoroka muthake rwimbo rwa mundu gwitwo riri mundu uyu wakireta gwatia wekira murinja wa gucia kugucia mukuria wa njeri muthuri wene waikia murinja wa gucia kugucia ni kara kangenagia biu ri mutumia ucio ni muhiki wene nikawahikirie muici ona ni hari rungirine gwatiriri hena riri no koya tunyanya twaku ate ni twaku ona riu na ni mucio Ngai na muthenya mwega karibu sana team Therereka muthuri ugwitwo Simon Ibogwa wa Kamonde na wa Karede wa Ndeiri karibuni sana thainya cia rucine tucemanie rucio tene rucio ni Friday mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ Inoro
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa inya. Mwĩrĩ wa kamwana ga kĩrathi kĩa mũgwanja thukuru-inĩ wa Ng'arashi Comprehensive mwena wa Laikipia ithũĩro na karĩa kagũire na gũkuĩra rũĩ-inĩ rwa Ng'arashi nĩ ũrutĩtwo nĩ maobitha borithi na gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Nyahururu. Kamwana gaka Francis Mushiri gakuire makĩringa rũĩ rũrũ na nake kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũcio. Na komanda wa borithi mwena wa Nyahururu Joseph Matiko rĩu aroria aciari kũrora ciana ciao makĩria rĩrĩ kũraura na rĩrĩ ihingĩte thukuru. Oho thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ũrĩtio gwaka ndaraca nginyanĩru mwena ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino teno. Tulipoteza kijana mdogo wa 15 years ambao walikuwa wanavuka hii mto, mmoja akafaulu kuvuka lakini mwenzake akazidiwa na hii maji na akapoteza maisha. Ile kitu nataka kuambia wananchi wasione maji wanavuka bila kuangalia, sababu mtu akiangalia hii maji anaweza fikiria ni kidogo. Thukuru wa kothi cia moko wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wambĩrĩirie mũbango wa thirikari wa kũhe arĩa makoragwo na ũũgĩ na ũtaaramu wa mĩako maratathi ma kũmahotithia gũtambũrĩka. Na mũmbunge wa Gĩcũgũ Wokiri Gĩcimũ Gĩthĩnji augĩte mũbango ũyũ ũkũrũgamĩrĩra arutwo 100 ũkĩhũrwo njeki nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Ĩgũkorwa ĩgĩtethereria andũ arĩa mena ujuzi mekire kosi ciao matari magĩa certificate na nĩ matũrĩte marutĩte wĩra mena ujuzi wa kũruta wĩra no mate certificate, na nĩ ũndũ wa kwaga certificate nĩ makoragwo makĩaga tũmweke tuingĩ mũno twa kũruta wĩra, especially wĩra wa thirikari, nginya wĩra ta wa affordable housing, wĩra ta wa hostel irigo ikorwo igĩakwo gũkũ na mbeca cia housing. Andũ ta acio no mwage tũmĩeke tondũ matena certificate cia kũruta wĩra. Thĩna ũngĩ makoragwo mena nĩ atĩ kũrĩa mararuta wĩra NCA ĩtĩ mabeaga thayũ. Guo gaka nĩ kamweke kega ga gũkorwo atĩ thirikari ĩno twĩnayo nĩ ĩreciririe andũ acio nĩ maririkanwe tondũ no gũkorwo mena ujuzi munene na mena ũboti munene nginya wa kũruta mawĩra acu gũkĩra nginya mũndũ ũngĩkorwo aratrainĩrwe recently kana ica ikuhĩ nena certificate. Nake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Joseph Kimemia augĩte marĩkoragwo magĩthiĩ kũrĩa marĩ kana nĩ arutwo kana kũrĩa makoragwo makĩrutĩra wĩra. Augĩte nĩ mũbango gũteithia arĩa matũrĩte marutĩte mawĩra ma ihinda iraya na makagacĩra mawĩra-inĩ ende matirĩ mona maratathi. No twacecere mwana gũkũ na no tũmwacecere kũrĩa yo twacecere waka gũkũ oke gũkũ cukuru tũmwacece na no tũmwacecere kũrĩa field kũrĩa ararutĩra wĩra. Koguo ĩno tũratageti ĩgũkorwo ĩgĩcombine maũndũ mau merĩ, kũrĩ marĩũkaga gũkũ tũkamacecera gũkũ, kũrĩ marĩkoragwo kũrĩa field kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra tũkamũkorwo hau nĩgetha ndakae gũtiga wĩra wake. Twanarutĩra wĩra kũndũ kũingĩ mũno, rĩngĩ ũkona andũ ma NCA nĩ mokire mũkunĩkangaga magũrũ mũkĩetha gwa kũrĩra nĩ tondũ mũtena certificate mwena experience no mũtena certificate no mũtũgakena tondũ kuma ũmũthĩ ndĩkora rĩngĩ tondũ ndagĩakĩrĩte kwa certificate. Tarĩu tani ndĩ na experience ya mĩaka 18. Mwaka ũmwe thutha wa arwaru 150 a mũrwaru wa hani ya kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau Nyandarua, rĩu ũrigitanio ta ũcio nĩ ũtanyĩtwo gũtabanio o rĩngĩ mwaka ũyũ. Arigitani kuma Rũraya na gũkũ bũrũri-inĩ nĩo megũkorwo magĩtabania ũrigitani ũyũ kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe, mĩhang'o ĩrĩa ĩgũtwarithio na mbere thibitarĩ-inĩ ũcio wa JM. Simon Igure arĩ na riboti ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Olkalau ndagĩtarĩ Beatrice Mugure augĩte ũrigitani ũcio ũtarĩ marĩhi nĩ ikinya inene harĩ kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ arwaru, kũrĩa rĩu orĩtie mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũgĩa na hũthĩra wa gũthũrimagwo mĩĩrĩ ona matarĩ arwaru. Mũrimũ wa hernia wonekana hena ũimbo mwĩrĩ-inĩ gatagatĩ ga gĩthũri na njohero harĩa maramageragia kumĩra handũ harĩ na ũhũthũ ngothi-inĩ sana
yonekanaga ta gikonyo kana muhuko-ini wa mbegu cio ciari cia tuhi na thuri hau mara magetha njira makoneka mahana ta uimbo. Mugore augite mihango ya kiumia kimwe gukorwo igikika rita ria keri thibitarĩ-inĩ ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuria riu mihango ya guthurima na kwandikithia arwaru irathi na mbere thibitarĩ-inĩ citiganĩte cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua o nginyagia tarĩki 10 mweri ũyũ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na screen kana kurora andu aria mangikorwo magiteithika nigetha magekirwo schedule ya operation iria tureka mweri-inĩ wa November kuma mweri 15 nginya mweri 21. Turoria mundu ungikorwo ena thina uyu eyumirie thibitarĩ-inĩ yo yothe ya muingĩ ya kaunti ya Nyandarua nigetha arorwo acoke atumwo thibitarĩ-inĩ witũ wa JM nigetha ahote kwandikithio. Ciana ona andu agima mari ugwati-inĩ wa kunyitwo ni murimu ucio, na uguo akoria muingĩ ndukahũthĩrĩria kwiyandikithia mũbango-inĩ wa SHA kuona no urugamirire urigitani ta ucio. Na nĩ tura request andu othe magerie kwiyandikithia mũbango-inĩ wa SHA tondu SHA nĩ karugamirira marihi ma surgeries icio. Ndagĩtarĩ Aisha Mwatano kuma thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki augite kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ũhoti wa kũrigita mũrimũ wa hernia mũgarũ na rĩciria rĩa andũ aingĩ atĩ mũrimũ ũcio no ũrigitĩirwo thibitarĩ-inĩ nene nja wa kaunti ĩyo, kũrĩa rĩu orĩtie mũndũ ũrĩ na mũrimũ ũcio gũtigĩrĩra nĩyandĩkithia nĩguo akahota kũrigitwo mĩhang'o ĩyo yanjĩrĩria kahinda-inĩ ga thikũ 10 ciũkĩte. Kambi hii inalenga kutoa huduma za upasuaji bure kwa wagonjwa wa hernia. Mwaka huu lengo ni kuwafanikia wagonjwa wengi zaidi wanaohitaji matibabu haya muhimu. Mpango huu unalenga kupunguza idadi ya wagonjwa wanaosubiri matibabu, kuboresha upatikanaji na huduma za upasuaji bora. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amukira mohoro magiri wona ciahanda thaa 5 rũcinĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.